Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega makeria hoi nonera nangoma oroke nikyo diri kanaga makeri ganera noneva tekile wega wanyonia mahoya godo tumure kanua gaku era Ngai nĩ thengio ona nĩ gũkũhotithia kũmũthaitha na kũmwambararia mũtheru mwathani nĩtwagũtĩa Ngai mũtheru mwathani nĩtwatũgeria rĩtwa rĩaku nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku nĩtwagoca rĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra wewe Ngai mũthemba ũrĩa mwega wewe Ngai ũtahotagwo tũtingĩnoga gũkwĩra nĩ wega mwathani tũtingĩnoga nĩ gũkwambararia tũgĩkwĩra wewe Ngai witũ tũgĩkwĩra wewe Ngai witũ nĩtwatũgeria rĩtwa rĩaku nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku nĩtwagoca rĩtwa rĩaku wĩatũire tũrĩa ũtũũraga nĩtwagũtĩa mũno mwathani wĩatũire tũrĩa ũtũũraga nĩtwagoca rĩtwa rĩaku mwathani nĩtwanyihĩria rĩtwa rĩaku mwathani tũgĩkwĩra wewe Ngai witũ tũgĩkwĩra wewe mũtheru tũgĩkwĩra wewe mũthingu tũgĩkwĩra wewe mũiguatha nĩtwatũgeria rĩtwa rĩaku Ngai nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku Ngai ti-itherũ nĩwagĩrĩire ti-itherũ nĩwagĩrĩire ti-itherũ nĩwagĩrĩire ũratũgĩra mũno ũragocwo mũno ũrwambarara mũno we wambararĩtio igũrũ mũno we wambararĩtio igũrũ mũno nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku Ngai nĩtwanyihĩria rĩtwa rĩaku Ngai tũgĩkwĩra wewe Ngai tũgĩkwĩra wewe Ngai tũkwĩraga makĩria ũrĩa tũgwĩciragia makĩria ũrĩa tũkũiguaga wewe Ngai na gũtũũra we Ngai nĩtwagũtĩa mwathani nĩgũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ no kũgweta twagwetire githĩ we nĩwĩiguaga nĩ tondũ nĩtũkaire rĩtwa rĩaku igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ no gatũigua mwathani ũrogocwo mũno ũrwambarara mũno Ngai ũratũgĩra mũno Ngai nĩtũgegetio nĩ wega waku Ngai nĩtũgegetio nĩ wendo waku Ngai nĩtũgegetio nĩ mawĩko maku Ngai tũngiuga atĩa twĩ mbere itũ amũkĩra mbere ngatho Ngai witũ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku amũkĩra gĩtĩo amũkĩra gĩtĩo amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku kũneneha guothe nĩ gwaku nĩtwagũtũgeria tũgĩkwĩra wewe Ngai nĩwe wakinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ũgoci mweri 10 nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku nĩtondũ nĩwaũkinyanĩria Ngai witũ magongona nĩmararutagwo no nawe ũkarũgama ũkamaharagania nĩtondũ wĩ Ngai nĩtwagũtĩa mũno nĩtwakũgoca mũno nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku nĩũndũ wa rĩera rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩũtũnyitĩire rĩera mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci amũkĩra ngumo na ũgoci nĩtondũ nĩũtũiguaga githĩ we nĩũtũiguaga githĩ we nĩũtuonaga githĩ we nĩũtwathĩkagĩra no mũthenya twaugire nawe ũgĩtwathĩkĩra no ũraũki
mwathani nĩ ũtũgegetie Jehova nĩ mawĩko maku ũgatũgegia na wendo ũrĩa ũrehete arata aku Ngai witũ makanyitĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũgegetie nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twakwambararia mũno tũgĩkwĩra wewe Ngai witũ awe ona twĩkĩte macio mothe no tumĩte njĩra-inĩ waku Jehova ithuĩ tũrĩ o wehia no twĩhĩtie twĩ mbere yaku nĩ twĩkĩte ũru twĩ mbere yaku Ngai witũ mawĩhia marĩa mothe tũngĩthitangĩrwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ twamaherera kĩgongona mehia marĩa mangĩtũma mũthenya wa mũthĩ ndũgakinyanĩre nĩ twamaherera kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya ũrekeri Jehova nĩ twahera mehia maitũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie nĩ ithuĩ twĩkĩte ũru twĩ mbere yaku twahere mawaganu maitũ mothe twahere mehia maitũ mothe Ngai witũ nĩguo wĩtĩkĩre gũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo wa Nazarethi twaita mwaki waku Ngai wewe mwaki ũcinaga wewe mwaki ũcinaga magongona mothe marĩa makĩrutwo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo magongona mothe marĩa makĩrutwo igũrũ rĩa ndungata ciaku nĩ twamacina rĩu na mwaki Ngai witũ nĩ twamahurunja na thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahanda kĩgongona gĩaku gĩa thakame ya Jesũ Kristo nĩkĩo twairigĩra nakĩo nyũmba ĩno yaku Jehova ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku nĩ twamĩirigĩra na thakame ya Jesũ nĩ twamĩirigĩra na mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũma mũraika waku Jehova arũgame harĩa ngĩti-inĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũma mũraika waku Jehova arũgame nyũmba-inĩ yaku Jehova ũru wothe ũngĩkorwo ũkĩrekererio agakora mwaki ũru wothe ũngĩkorwo ũgĩthugundwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magongona mothe marutĩtwo nĩguo mũthenya wa mũthĩ ndũgakinyanĩre o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo gũtirĩ makania kana marutĩirwo rungu rwa iria gũtirĩ makania kana nĩ thĩ nyũmũ gũtirĩ makania kana nĩ rĩera-inĩ mothe nĩ twamacina rĩu na thakame yaku na mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakũgoca Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa riri waku Ngai ikũrũkia riri waku Jehova ikũrũkia riri waku Jehova hũi Ngai wa Isiraeli tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndungata yaku twĩnyitithanie na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũrĩa wothe egũke mũrũaru nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetio honio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa wothe egũka atarĩ thayũ we nĩwe thayũ ũrĩa wa ma we nĩwe thayũ ũrĩa wa ma o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo we nĩwe thayũ ũrĩa wa ma ũi Ngai witũ ririkana ciana ciaku ririkana ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata yaku John Gĩthire Jehova nĩ twagũtĩĩa nĩ ũguo ũrĩa ũmũhete nĩ twakũgoca nĩ tondũ nĩwe wamwĩtire nĩwe wamũthurire nĩwe wamwĩtire Jehova o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twamwĩtĩrie hinya mwerũ twaregerere magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩake o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũyũ nĩ waku kũrĩithia na kũrera nĩ twamwĩrigĩra na mwaki wa
waku Jehova nĩtwamũkama na thakame yaku Jesu Kristo twamwĩtirie hinya mwerũ no tungata wake Jehova ndũgataũkwo Ngai witũ nĩ arĩa meũthũ nawe mũgitĩre Jehova mũkame Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩtwagũtĩĩa Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Jehova Reverend Rachel Wangari nĩ thengio nĩ wendo ũrĩa ũmwendete naguo nĩ thengio nĩ wendo ũrĩa ũmwendete naguo nĩ thengio nĩ wendo ũrĩa akoragwo naguo igũrũ rĩaku Jehova nĩ akwendete Ngai witũ twamwĩtĩrie hinya mwerũ Ngai witũ twamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo twamwĩrĩgĩra na mwaki waku wa Roho Mũtheru mũkunĩke Jehova ũyũ ndangĩkinyĩrĩka nĩ tondũ nĩ waku Ngai witũ ũyũ ndangĩkinyĩrĩka nĩ tondũ nĩ waku Jehova mwĩrĩgĩra na mwaki waku mũkame na thakame ya Jesu Kristo ũyũ Ngai witũ we nĩwe Ngai wake we nĩwe baba wake mũririkane no mũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi merirĩrio ma ngoro yake we nĩ ũmũĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ wĩiguaga nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrotuĩka wa kũmũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtĩĩa Jehova nĩ twakwambararia Jehova nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa ũraigire nĩ ũgũitĩrĩria maguta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ wendo ũrĩa akoragwo akwendete naguo nĩ kũmũrora ũramũrorire na ritho rĩa tha agereire mbara agereire ruo ithuĩ nĩ kũmwenda ũmwendete nĩkĩo ũramũgereria ruo Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kũmwĩta ũmũitĩrĩrie maguta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ maguta macio Ngai matigaconorithia rĩĩtwa rĩaku maguta marĩa ũramũitĩrĩria matigagũconorithia megũtũũra magũcinĩtie rĩĩtwa rĩaku megũtũũra mambararĩtie rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũmũirigĩre na mwaki waku nĩ twagũthaitha ũmũkunĩke na thakame yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ndungata yaku Monica Nyambura nĩ twamacina rĩu twetia mwaki kuma igũrũ twetia mwaki Ngai witũ ũcina magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũirigĩre na thakame yaku Jehova ũruothe ũkĩrekereria igũrũ rĩake ũgakora mwaki ũkahe ũgathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũyũ nĩ waku ũyũ nĩwe wamwĩta ũgũtungata na mana ũthingu maguta marĩa ũkũmũitĩrĩria Jehova matigakũrehera thoni maguta marĩa ũkũmũitĩrĩria Jehova matigagũconorithia nĩ twagũtĩĩa nĩ gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ kũmũgitĩra nĩ twagũtĩĩa nĩ kũgitĩra bamĩrĩ yao nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ gũtirĩ ũru monete nĩ maraimire thabarĩ kũraihu no ũramakinyia na wendo waku amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ Saitani ndangĩrendire mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre no nĩ waũkinyanĩria nĩ tondũ nĩ mũthenya waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku Jehova mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku tũkire Jehova gũcemania nawe ndũgatũtigie ũguo Ngai witũ ndungata yaku ĩkĩamũkĩra maguta Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũkĩ ũthamaki arĩ we ũkĩ mũitĩrĩria arĩ we Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kwĩtanĩra nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ mũthenya waku nĩ twagũca rĩĩtwa rĩaku nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku tũkĩnyitithania na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ tũiguĩre tha
Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakũgoca. Nĩ twakwambararia. Nĩguo Ngai witũ. We nĩ wĩiguaga. We nĩ wĩiguaga. We nĩ ũtũiguaga. We nĩ ũtũiguaga. We nĩ ũtũiguaga. Oi Ngai witũ twahoera, Ngai witũ twĩhitho-inĩ. Nĩ ũtũcokagĩria ũtheri-inĩ. Amũkĩra ũgooci. Amũkĩra ũgooci. Nĩwe wakinyanĩria. Nĩ thengio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ thengio Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wĩ gũkũ. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ ũndũ wa gũtũteithia. Ũgatũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa Jehova. Nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ twakũgoca Jehova. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Ngai. Wewe Mũtheru. Wewe Mũtheru. Wewe Ngai witũ. Nĩ twagũtũgeria mũno. Nĩ twakũgoca mũno. Nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra wewe Ngai. Thengio Ngai witũ. Kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa omba, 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 tafute uso wa Bwana. Kwa siri atakujibu. Kanisa omba, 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 tafute uso wa Bwana. Unaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu. Usimame kamilifu mbele za Bwana daima. Kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana. Unaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana. Unaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Gethsemane Yesu aliomba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kanipa nguvu kwa shida. Nawe omba, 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 utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu. Usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Kanisa omba, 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 utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Tigawa le mwana wa Okedo elera Oshia Gora yako Neshikia Otie Tigawa Jaragi Gatera Gatere Mate Mekekaga Nigunyo Newega
mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu ngũthekereire nĩgetha kũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Jesũ wĩ gĩkeno gĩakwa Jesũ wĩ gĩkeno gĩakwa Jesũ wĩ gĩkeno gĩakwa tondũ nowe mwega ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe ndingĩhota itarĩ nawe tondũ nowe mwega Jesũ niwe thayũ wa
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũtikahumbwo kanua na yati, ĩra ya andũ othe, Jehova nĩ mwaki. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tũgathikĩrĩria Ngai na tũkaigua mũgambo wa Ngai. nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother, to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agĩcoka akĩhutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩahutio nĩ thakame na harĩa thakame he kĩgongona na nĩ athaha. Tũgathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atĩ ruoro ũguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation, just a handshake nĩ wathaha. Nĩkĩo na Israeli maugaga akonino maugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩyo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oi mwene
Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. No nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu, no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu, no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu. Nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũgĩthamaka Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũthamakĩre Alpha na Omega, tũthamakĩre Jesũ mũthamaki, tũthamakĩre Ngai mwene hinya wothe. Na gũtiana ndakwambarari tondũ we wĩ Ngai, na gũtiana ndakũnenagia mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo mũtũũra muoyo, nĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire kũnenehio mũthamaki mwega. Igua nĩ tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, harũrũka Baba witũ twĩke maũndũ mega Ngai. Anyitithania andũ aya nawe igũrũ matu-inĩ Ngai witũ, na manyitithania nawe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũcerere tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Harũrũka tu Ngai mwene hinya wothe, harũrũka rĩu ũtatũ mũtheru, harũrũka Ngai wa maithe maitũ, harũrũka we wũiyũirwo nĩ tha, harũrũka we ũtanogaga nĩ gwĩtwo, harũrũka we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Agũthaitha tu harũrũke Baba witũ, agũthaitha harũrũke ũtatũ mũtheru. Na gũtiana ndakwambarari tondũ wĩ Ngai, na gũtiana ndakũnenagia mũthamaki mwega, na gũtiana ndakũinamĩrĩra Ngai witũ. Nĩ kiugo gĩaku kiugĩte mũthamaki mwega atĩ wathurire mũhunjia arĩ o nda-inĩ ya nyina Ngai witũ. Ngagũtiana ngakũnenagia nĩ ũndũ wa Pastor Monica, agũtiana ngakwambararia Ngai mwene hinya wothe, agũtiana ngagũtũgĩria Ngai wa matu-inĩ, agĩũka kwamũrwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, ona ithuĩ ndũkae gũtũtiga mũthamaki mwega, ndũgatũtigia Ngai mwene hinya wothe, ũgatũtigia ũtatũ mũtheru, ndũgatũhĩtũke Ngai wa matu-inĩ. Guoko-inĩ gwaku Ngai witũ, guoko-inĩ gwaku Ngai wa Isiraeli, wĩgocithie na ithuĩ tondũ we wĩ Ngai. Uririkane Ngai wa maithe maitũ, uririkane tu Ngai wa arĩa marĩ muoyo, uririkane tu Roho mũtheru wa Ngai, uririkane watanogaga nĩ gwĩtwo, uririkane watanogaga nĩ gũkaĩrwo, uririkane Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũiguĩrĩre tha mũthamaki mwega, ũiguĩrĩre tha Roho mũtheru. Na gũtiana ndakwambararia, agũtiana ndagũtũgĩria, agũtiana ndakwĩinamĩrĩra. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtana. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ ta wewe Ngai, wewe
gawendwo mbirwo nene wambire mbirariri waku ndũgayana gawendwo mbirwo nene wambire mbirariri waku ndũgaya agawe nema na gotire gayo geta wewe gai imona nema na gotire gayo geta we dawe gai ai mona nema na gotire gayo geta we dhamaka Jesu dhamaka Jesu dhamaka dhamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda dhamaka Jesu dhamaka ina dhamaka Jesu dhamaka mwera dhamaka hey Jesu dhamaka mudhamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda dhamaka Jesu dhamaka ina dhamaka Jesu dhamaka Jesu dhamaka mudhamaki wa Sayuni mũrũthi wa Juda dhamaka Jesu dhamaka. O rĩngĩ Jehova Mwathani mwega, we nĩwe twĩra ũthamake rũciinĩ rũrũ wega. Thengio nĩ tondũ ũtuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ gaitũ, ngagũtĩa na ngagũkumia rũciinĩ wega Mwathani. Thengio nĩ ihinda rĩu Ngai Ithe witũ atwĩhokera kĩgoco Ngai Ithe witũ rũciinĩ na gũgũthathaiya amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩu Mwathani ndagũtĩa Ngai Ithe witũ, tũkĩambĩrĩria Ngai Ithe witũ igongona ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, twarana na ithuĩ Jehova nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Harĩa ũtũrutĩte kuuma rĩrĩa gũkĩire Mwathani, ũtungata wothe ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, we nĩwe mwene ũhoro ũcio wothe. Thiĩ na mbere kũrĩithia ngoro citũ Jehova, ĩtĩkĩra Mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩrirĩria Ngai Ithe witũ rĩa ngoro yakwa nĩ kĩũmbe, ũkorwo hamwe na nyũmba yaku Jehova. Roho waku mũtheru Mwathani nĩguo ndahoya ndũgatwagĩre Mwathani, na ndaria na Thaburi 51 Jehova verses 12 Mwathani, ndũgatwehererie Ngai Ithe witũ. Roho waku mũtheru mwĩyenderi Jehova, tũikũrũkĩrie Roho waku mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tũkĩambĩrĩria Mwathani tũrwo hamwe na ithuĩ Jehova, gĩtagatĩ Ngai Ithe witũ korwo hamwe na ithuĩ, ona marigĩrĩria mondo ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ rĩtwa rĩaku Jehova ndagũtĩa ona ndagũkumia Mwathani. Amen and amen and amen. Asante sana arĩa megũtũinithagia rwĩmbo nĩ kĩhoti, ũngĩrũina wega no rũringe ciama. Hamarĩtwa nĩ Danieli Mbũrũ, thomaga kanitha ũyũ wa Gĩthũrai 44 wa Theophilus Church. Narũgama ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmũkaribisha nyũmba-inĩ ya Ngai, ti tondũ nĩ niĩ njagĩrĩire kũmũkaribisha. Jesu Kristo nĩ amwĩtĩkĩrĩtie mũke nyũmba-inĩ yake, nĩ harĩa nĩ wega tũririkanane na tũririkane twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩ. Mwathani akumio arata Mwathani. Praise God Church. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mweri 10 kũrĩ mweri wa 12 December mwaka wa 2022,
tukite kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44 twina kiamũrano kia wa pastor ni hakwa ni my pastor ona inyuĩ o ũrĩa mwĩtanĩtio nake ni pastor wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Githurai 44 na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩraigua ngĩenda kwambĩrĩria na ũrĩa maguta ma Ngai metĩkĩrĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩambĩrĩrie ndũmĩrĩire maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Roman chapter number 13. Hau tũtigũthoma no ngwenda kũnyita kana gukorwo hamwe na ambĩrĩria akĩoneki gĩkĩ niwe chairman witũ Bishop John Githire arĩ o harĩa arĩ. Ngai amũrathime na amũririkane hĩndĩ ciothe. Ona mwandĩki niwe Secretary General nĩ Reverend Recho wa Ngarikuria. Ngai amũririkane arĩ o harĩa arĩ. Ona mũigi wa kĩgĩna National Treasury Naomi Muthoni arĩ o harĩa arĩ. Ngai amũririkane na athiĩ na mbere kũmongerera hinya. Ona member number 1 Margaret Karanja mũtumia wa Pastor Daniel wa Naikuru. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ nĩ tondũ niwe mwene hinya na ũhoti. Ona ndirikane James Gathu niwe member number 2 nĩ pastor o kanitha-inĩ wa Theophilus kũrĩa Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmaririkana na nĩ wega tũtĩage ũnene ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩkĩo naniĩ ndũgamĩte haha Theophilus Church nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩu kĩonirio ndungata cia na ngombo cia wĩra wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũririkana maitũ wa Mbui kana mama wa Nderi kuma kũrĩa Naikuru niwe cũcũ wa kĩgongona. Ngai amũrathime na amwongerere hinya na amũhe ũhoti. Ona inyuĩ inyuothe my sister pastors Ngai amũririkane inyuothe na my brothers pastors ona arĩa othe acirika mũkĩte na arĩa othe kĩgongona gĩkĩ kĩa ũthingu kĩmekaga o ũndũ makaigua gũka kuo. Ngai wa muoyo amũrathime na mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Na nĩ tondũ Ngai nĩ aheaga andũ ake hinya na akamahe wathani. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie kaũndũ kanini tũtanaingĩra maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Tũrore ibuku rĩa Atũmwo na hau nĩ tũgũthiĩ arata mwathani akumio. Rekei tũrore ibuku rĩa Atũmwo nĩguo tuone mũndũ wetĩkĩtie na kuma kwamũrwo gwake kana kuma harĩa amenyanĩire na Ngai ndatithirie wĩra-inĩ ũrĩa ahetwo. Na tũgũthiĩ ibuku rĩa Atũmwo chapter 6 tũgũthoma mĩhari 3 nĩguo tũigue mũndũ ũcio tũrenda kwaria ũhoro wake na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tũkinyĩte arata mwathani. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Githurai 44 nĩ mamũnyitĩte ũgeni na makandũma arĩa mekuo ona atumia ona ayuthi othe mũigue mwĩ kĩgongona-inĩ mwĩtĩkĩrĩtwo mũno. Rekei twĩtĩkĩrwo twĩ hamwe ithuothe nĩ tondũ ona ithuĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgeni harĩ ithuĩ no Ngai ũrĩa watwĩtire na ũrĩa tũigaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ egũtũmenyithia heanagwo mũthenya o mũthenya. Verse 2 na arĩa 12 magĩta arutwo othe mongane harĩo makĩmera atĩrĩ gũtiagĩrĩire atĩ ithuĩ gũtiagĩrĩire rekei tũcokere verse 2 o rĩngĩ nĩguo tũtwarane twĩ hamwe. Na o arĩa 12 magĩta arutwo othe mongane harĩo makĩmera atĩrĩ gũtiagĩrĩire atĩ ithuĩ tũtige kũheana ũhoro wa Ngai nĩguo tũtuĩke ndungata cia wĩra wa metha-inĩ. Na tũthiĩ verse 3 nĩ ũndũ ũcio arĩ ithe witũ thurai andũ 7 thĩinĩ wa arĩa mena ngumo njega na maiyũrĩtwo nĩ roho ona ũũgĩ o arĩa tũngĩhota gũtua kũramataga wĩra ũcio. Verse 4
no ithuĩ tũrĩrũmanagĩrĩra kũhoyana kĩo ona kũheana ũhoro. Naguo ũguo moigire ũgĩkenia andũ acio othe monganĩte, magĩgĩthura Stefano, mũndũ waihũrĩtwo nĩ wĩtĩkio ona Roho Mũtheru, na Filipu na Polokolo na Nikanara na Timoni na Paramena na Nikola, mũndũ wa Antiokia ũrĩa wegarũrĩte agatuĩka Mũyahudi. Na makĩrũgamia andũ acio mbere ya atũmwo, na atũmwo marĩkia kũhoya makĩmaigĩrĩra moko. Verse 7, naguo ũhoro wa Ngai ũgĩikara ũkĩingĩhaga, nayo thiritũ ya arutwo ĩkĩongerereka mũno makĩria kũu Jerusalemu, na athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia ũhoro ũcio mathĩkage nĩguo. Mwathani wa muoyo aheo goci nĩ tondũ wa ciugo icio ciake nini. Haha nĩ ndungata tũrona ĩgwĩtwo Stefano, nĩyo ngwenda twarĩrĩrie hanini rũcinĩ rũrũ wega o tũkĩharagĩrĩria ordination mũthenya wa ũmũthĩ. Stefano nĩ wĩra wa Ngai, tũkĩanjĩrĩria verse 1 harĩa chapter 6, nĩ wĩra wa Ngai wagĩire, na nĩ kũingĩha wĩra wa Ngai waingĩhire. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa Ngai waingĩhire gũkĩoneka arutwo aya 12, nĩo niĩ hakwa ngĩtaũkwo mũno, a bishop waitũ na reverend acio nĩ andũ, na mapasta arĩa rĩu twĩna waingĩ nĩ andũ rĩu mahetwo o wĩra moko-inĩ mao, already nĩ mamenyete iheo ciao na makanjĩrĩria kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Ti ũtungata ndanamũrwo nĩ tondũ nĩ wa bishop kana nĩ wa reverend, kana amũrwo atĩ nĩ tondũ nĩ mũirĩtu kana ena maũthĩ make, ndanarorerwo maũndũ mau mothe. Pastor witũ aramũrwo nĩ tondũ nĩ aroneka nĩ atuĩkĩte capable wĩra-inĩ ũrĩa, yani nĩ amenyete kĩheo gĩake already. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa Ngai wanjia kũingĩha, tarĩu bishop ndangĩhunjia kanitha-inĩ iria tiothe, ndangĩthi Mutaria kũhunjia kana athi ona Ikuru, rĩu kũu nĩ gũcera arĩceraga. Rĩu wĩra nĩ ũgĩte na aruti a wĩra rĩu aingĩ nĩ twĩkũranĩte, na niho mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩrore ta Stefano, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Stefano onire andũ atũmwo monire nĩ wega tũkorwo na ihinda rĩrĩ rĩa gwĩciria wĩra wa Ngai tondũ nĩ wongerereka-rĩ, ithuĩ tũgũtiga kũhunjia rĩu, bishop agũtiga kũhunjia okage agatuĩka nĩwe ũrĩũkaga kũrora maũndũ ma kanitha ũrĩa marathiĩ na mbere o mũthenya, Sunday agakorwo na Ikuru, agakorwo kũrĩa guothe gwĩ kanitha wa Theophilus, kana he andũ arĩa rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mekwamũrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Sunday niĩ nĩ ndakenire hakwa tondũ bishop atũcereire gũkũ, na arĩa twarĩ nao nĩ mwaiguire wega na nĩ twathomire o ũndũ wa hinya. Gũtirĩ kĩheo, tũgĩthoma ibuku rĩa James chapter 1 verse 17, gũtirĩ kĩheo kĩheanagwo gĩtaumĩte kwĩ Ngai. Koguo nĩ atũragia ciũria, we nĩ wĩmenyete kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Na hĩndĩ ĩrĩa aheanaga ngerekano, ndaheanire ngerekano tuona atungatĩri, aheanire ngerekano na itĩ ici tũikarĩire, he arĩa mokaga tene magacihura, he arĩa mokaga magathambia kĩgongona, ũcio no ũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na he arĩa ona matuĩkaga ushers, ona he arĩa merutagĩra maũndũ-inĩ maingĩ kanitha-inĩ. Naho ihinda rĩrĩ nĩguo atũmwo monire, tũgĩthoma maandĩko maitũ tuona nĩ kwagĩire wĩra mũritũ, nĩ tondũ andũ arĩa maciarĩtwo marĩ Ahibirania, arĩa marĩ Agiriki nĩ manjĩrĩirie gũteta. Kanitha wa Theophilus rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũciarĩtwo tũkaimang'o andũ mĩhĩrĩga mĩingĩ, rĩu nĩ tũingĩhĩte wĩra-inĩ wa Ngai, na wĩra ũrĩa tũhetwo wa Ngai nĩ mũhũthũ mũno. Rĩu Pastor Monica kanitha-inĩ wa Theophilus, na nĩ wega tũkaragia ta tũrĩa ahonoki mahonokete kũhonoka kũrĩa kũhonokagwo. Ithe tũtiratindaga tũnyitĩrĩire mũthenya ũyũ mahoya-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraũnyitagĩrĩra mahoya-inĩ-rĩ, arĩa mangĩratuĩkire ahukithia wĩra kana mũthenya ta ũmũthĩ-rĩ, nĩ hakwa nini tondũ nĩ ndĩramenya ti andũ arĩa makoragwo na kũrĩa barabara, ona ti arĩa maikaraga na kũu kũraihu, no andũ arĩa moe Pastor Monica na maramenya ko kana wĩra ũrĩa wĩ mbere yake, kana ũndũ ũrĩa araigĩrĩrwo ciande-inĩ ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa waingĩhara ta mwathani, nĩ andũ manjirie kũng'ong'ora makĩanjia kuga atumia aitũ a ndigwa matiraheo irio, matiragaĩrwo irio ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndikwenda tũrore na ngerekano ĩyo ya atumia a ndigwa, atumia a ndigwa kanitha-inĩ wa Ngai mawĩra nĩ maingĩhaga mũno na kanitha ikaingĩha. Na ithe ndiamũthondia ndamũthomera
mutaratara wa kanitha witũ ti mutaratara nĩ ũrĩa nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩonetwo nĩ bishop na tondũ nĩ akĩrũmĩrĩire na kĩũmbũri ũrĩa Matthew twĩraga Matthew chapter 5 atĩ tawa ndũngĩanjia gwaka na ũkunĩkĩre. Bishop already vision yake nĩ yumĩrĩte na akagĩa na makanitha maumĩrĩte na nĩ maingĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ Gĩthũrai 44 nĩ pastor witũ kana pastor Monica Kuria ũramũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hatingĩaga nĩ tondũ nĩguo ngwendaga tũmenye na ndĩmwĩre tũhonokete biũ na hakwa ngahonoka mũno, no nĩ ndĩramenya ti mũrebi ũngĩũka kwarĩrĩria kĩamũro kĩa pastor Monica atĩ gĩtigathiĩ na mbere wega. Ndĩrathomaga ire thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa mbere 13 ngakora he mũthuri mũthamaki wa bũrũri hĩndĩ ĩyo bũrũri mũna warĩ na maũndũ endaga gwĩka kĩgongona-inĩ, na kĩgongona kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo gĩtiarĩ kĩgongona kĩa Ngai, no mũndũ wa Ngai nĩ atũmirwo. Mũndũ wa Ngai rĩrĩa atũmirwo kĩgongona-inĩ kĩu athĩo na maũndũ matatũ tondũ nĩ arutire o wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai after kwĩhinga. No mũndũ ũrĩa wagũithirie mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũma akuĩre njĩra-inĩ no mũndũ warĩ mũthuri mũkũrũ, mũnabii mũthuri mũkũrũ, na mũnabii ũcio amwambĩrĩirie nĩwe niĩ nĩ ndungataga ndanatungata gũkũ, nĩwe niĩ ndaneka na ndanakorwo. Rĩu nĩ wega arata Mwathani rũci-inĩ rũrũ rwega rwa mweri 10 tũmenye mawĩra ma Ngai nĩ maingĩ. Pastor Monica Sunday ona ndakenire nĩ wa Reverend nĩ tondũ Ngai akoragwo agĩka maũndũ hĩndĩ ciothe. Nĩ erire pastor witũ na ndũgakorwo ũkĩona tarĩ we nĩ tondũ ona pastor Karo nĩ aramũrirwo na pastor ũngĩ na angĩ aingĩ nĩ matuĩkĩte akũingĩra wĩra-inĩ ũyũ, nĩ kuonania nĩ wĩra ũkũrĩte, wĩra wa Ngai. Na nĩho arata Mwathani ngwenda tũnyite na tũrũmie ũndũ ũyũ ngoro-inĩ citũ. Hĩndĩ ĩno mũndũ agakwĩmenya atĩ we ũke kanitha-inĩ ũrona niĩ ngakĩamũrwo nduĩke Pastor Betty, ngakĩamũrwo nduĩke mũtungatĩri rĩ, kana ordination yakwa ĩgatuĩka ĩkekwo rĩ. Maandĩko maya thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo 6 maratuonia Philip mena mũndũ ũgwĩtwo Stefano na andũ acio angĩ 7 mathurirwo hamwe. Mathurirwo ti ũtĩ mahunjagie, mathurirwo matuĩke a gũteithagia wĩra ũrĩa wĩ kanitha-inĩ. Okorwo nĩ wĩra wa irio ikĩgaywo magakorwo nĩo me hau, okorwo nĩ wĩra wa kũthambia kanitha magakorwo, yani atungatĩri nĩ meuga ithuĩ nĩ tũgũgĩtiga kũtungata tũrutage mawĩra mau kweri, na kwĩ andũ angĩ mahetwo iheo. Rĩu niĩ hakwa no kwenda arata Mwathani o mũndũ emenye thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, amenye ũguo wĩkaga kanitha-inĩ, ũguo wĩkaga kanitha-inĩ nĩguo tungata ũrĩa ũroka kwamũrĩrwo. Na nĩma nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai egwĩka, na we wakorwo ũgĩciria atĩ kwamũrwo no kwa mũtungatĩri ahunjie kanitha-inĩ. Wĩra wa kanitha, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na magetha nĩ maingĩ mũno, na no ũreherwo magetha nĩ mũndũ ũthambagia kanitha kana mũndũ ũtungataga ũndũ wothe kanitha-inĩ athiĩte na kũu nja akaiga ndware kanitha-inĩ ngeke ona nona. Mũndũ ũcio arehe akaigua wendo wa Ngai kanitha-inĩ na watungatĩri makagĩa na wĩra wao wa kũrutaga. Ciugo icio nĩ wega tũcinyite ngoro-inĩ citũ. Niĩ hakwa ndiũ ũritũ ũrĩa ndĩracigua, ona hakwa arata Mwathani, athuri atumia, arata Ngai, ndiũ ũrĩa mũrakua ciugo icio cia atĩ wĩra ũrĩa tũroka kwamũrĩrwo, nĩ tondũ nĩ maandĩko matwĩra verse 3 matwĩra na nĩ tũgũcokera wega. Nĩ ũndũ ũcio arĩ ithe witũ, thurai andũ 7 thĩinĩ wanyu arĩa mena ngumo njega na maihũrĩtwo nĩ Roho ona ũũgĩ, arĩa tũngĩhota gũtua akũramata wĩra ũcio. Wĩra wothe wa kanitha nĩ ũrenda mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku. Ndũngĩũka kũruta wĩra wa Ngai kanitha-inĩ ona wa kũinĩra Ngai kĩgongona-inĩ wĩna thimũ ũrarora maũndũ matarĩ ma kanitha na matarĩ ma Ngai. Ndũngĩũka kanitha-inĩ atĩ woka kũruta ũtungata tondũ ndũrahunjia wanjie gũtuĩra kĩgongona mata kana wanjie o gũthiĩ ũmisbehĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũcio nĩguo tungata ũrĩa ndĩrenda aratakwa tũrore thĩinĩ witũ o kĩheo kĩrĩa mũndũ ahetwo, tũrore na tũrũmie ũndũ ũcio na tũtigecirie kuordainwo tu no kwa mũtungatĩri atuĩke mũtungatĩri wa haha mbere kana wa kũheanaga ũhoro wa Ngai. Ũtungata ũrĩa watũmire mũndũ gwĩtwo Stefano atungate nĩ ũtungata ũyũ wa kũhota kũnyitĩrĩra nyũmba ya Ngai. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũrũga tũthiĩ verse 8 o hau
tuthie verse 8 nĩ tondũ ndikwenda kũrĩa ihinda rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ na ngamũtĩa mũno. Verse 8 iratwĩra atĩrĩrĩ, nake Stefano rĩ aihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ona hinya nĩ ekire morirũ manene akĩringa ciama nene kũrĩ andũ. No rĩrĩ hagĩũkĩra andũ amwe a thunagogi ĩrĩa yetagwo thunagogi ya andũ a Libertino na andũ a Kurene na a Iskaderia gwata andũ amwe moimĩte Kilikia na angĩ Asia magĩkararania na Stefano. Aratakwaratha Mwathani ona wĩra ũcio wa gũthambia na Ngai ndũgetĩkĩre atĩ nĩ tondũ nĩguo mũhũthũ. Wĩra ũcio nĩ ũtungata waku ngaũtĩa nĩ tondũ niĩ hakwa ndingĩhota gũka gũthambagia. Ngatĩa Ngai ũrĩa ũheaga andũ ake hinya. Ndũgetĩkĩre Mwathani njarie ũhoro wa gũthambia kana tũtungata tuothe ta ndĩrahũthia ũtungata waku Jehova. Ũtungata wa nyũmba yaku Mwathani nĩ ũtungata hĩndĩ ciothe. Tũhe hinya hĩndĩ ciothe Mwathani, tũtikanakorwo tũkorokeire ũtungata ũrĩa wĩna gũkũ tũtakinyĩte, tũgatiga iheo iria twĩnacio. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũka kwamũrĩrwo ũtungata ũrĩa we ũtungataga ũhoro-inĩ wa Ngai. Stefano haha verse 8 nĩ tuona nĩ akinyĩrĩirwo nĩ ihinda, andũ magĩũkĩra makĩmũkĩrĩra na makĩanjia. Andũ ndatwĩria andũ acio mamũkagĩrĩra, andũ acio othe mamũkagĩrĩra a Rebentiko na andũ a Kurene ndamarora nĩ andũ arĩa metagwo Farisa, andũ arĩa mathomete watho mũno wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, andũ arĩa maugaga ithuĩ nĩ ithuĩ athuri a kanitha ũyũ, nĩ ithuĩ atumia a kanitha ũyũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie ũhoro wa kanitha ũyũ. Nĩo manjĩrĩirie gũkĩrĩra Stefano makĩmwĩra we mũndũ wa gĩtuo tondũ nĩ ndĩrakinyĩrĩtie ũhoro ũcio wa gĩtuo, mũrori wa ũhoro wa maũndũ ma gũkũ kanitha-inĩ, wanjia ningĩ gũka na gũkũ mbere kũheana. No Stefano nĩ amenyire no korwo ihinda rĩakwa rĩa kwamũrwo tikinyu tondũ abita mekuo na andũ angĩ mekuo aingĩ atũmwo a Jesũ 12 ngũikara ndĩrĩ o rungu wa maguta mao nginya harĩa Ngai arenda nginye. Na Stefano nĩ tuona hĩndĩ ĩrĩa aingĩrĩirwo nĩ andũ acio, tareke tuone ũrĩa ekire nĩ tondũ we ndeyũrĩirio na ndatindire akĩgiana nao. Verse 10 ĩgatwĩra na makĩremwo nĩ gwĩtiria ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo akĩaria na roho. Verse 10 ĩratwĩra na makĩremwo nĩ gwĩtiria ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo akĩaria ona roho. Verse 11 hĩndĩ ĩyo makĩgucĩrĩria andũ na hitho makoiga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo makĩgucĩrĩria andũ na hitho makoiga atĩrĩ nĩ tũmũiguĩte akĩaria ciugo cia kũruma Musa ona Ngai. Aratakwaratha Mwathani tũgĩkinya hau nĩ wega twĩmenye maũndũ marĩa Stefano anjĩrĩirie gũcukĩrwo, ndanjĩrĩirie gũcukĩrwo atĩ atumia a ndigwa rĩu matinarĩa. Rĩu nĩ kuonania atumia acio a ndigwa nĩ amagaĩire indo wega, nĩ ahotire kũruta wĩra wa Ngai arũgamĩrĩire wega. Ũndũ ũrĩa anjĩrĩirie gũcukĩrwo, ndũngĩũka kanitha-inĩ ũyũ ucemanie na pastor waku mwage kwĩra na Mwathani agocwo, na ndũngĩcemania na dada kana ndugu ũrĩa ũngĩ mwĩnake kanitha-inĩ wage kũmwĩra ciugo cia Ngai. Rĩu nĩho ndĩrenda twĩmenyerere aratakwarata Mwathani hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka rĩu nĩ twaingĩra kanitha-inĩ na twanjia gũtungata ũtungata o ũrĩa wothe tũkwĩhokerwo kĩgongona-inĩ, twĩmenyere nĩ tondũ thũ ndĩgũkũhũra nĩ ũndũ wa ndũĩ gũthambia. Ona by the way ona ũngĩka ũndũ ona ũkurure kĩra-inĩ gĩtigwo, ona no age kũigua mũndũ ũrakũria, no kĩndũ kĩrĩa mangĩanjia gũkwĩra ingĩ megũkwĩra nĩ wĩiguire ũrĩa kanitha, nĩ wĩiguire, makanjia kwarĩrĩria ũhoro wa gũthũkia ũhoro wa Ngai. Rekei aratakwa na arata Mwathani tũiganwo nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo na mũndũ etĩkĩre kũrũmia wĩra ũrĩa egũkorwo ehokeirwo kanitha-inĩ wa Ngai rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ tondũ ndungata ya Ngai ĩno ĩgwĩtwo Stefano, verse 10 yatwĩra we nĩ kũhĩga ohĩgire agĩkorwo ena ũũgĩ gũkĩra andũ acio othe na makĩaga ũndũ mangĩmũria na makĩaga ũndũ mangĩmũcukĩra. Rekei tuone nĩ tondũ mathaa no megana nĩ ma Ngai. Na twĩ Theophilus Church Gĩthũrai 44 arĩa maratwĩrorera online ona TV, Ngai wa muoyo amũrathime na mũthiĩ na mbere na mũgitĩre mĩtino yothe na mogwati na mũke mũkĩinaga thaburia ĩ namba ya 89 atĩ nĩ Daudi ũraitĩrĩrio maguta na nĩguo gũgũthiĩ. Na we nĩwe Daudi mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ nĩ niĩ Daudi mũthenya wa ũmũthĩ, ona Pastor Monica arĩ Daudi ũrĩa tũkĩte kũ-witness aingĩ, ona ithuĩ tũtigetĩkĩre kuma tũtigĩtwo kana tũhana ũguo. Ndungata ĩyo ya Ngai ĩgwĩtwo Stefano, tũroge chapter 7 o yo yatũmwo
wĩra ũrĩa ambĩrĩirie nĩ mũhũthũ mũno. Wĩra ũrĩa ambĩrĩirie, ta thikĩrĩria verse 7 iratwĩra atĩa. Chapter 7 verse 1. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩũria Stefano atĩrĩ, mohoro macio nĩguo matariĩ. Verse 2. Nake akiuga atĩrĩ, ariũ a baba na maithe maitũ, ta thikĩrĩriai. Ngai mwene riri nĩoimĩrĩire Iburahĩmu ithe witũ rĩrĩa arĩ Mesopotamia o mbere atanatũũra bũrũri wa Harani. Ciugo iria mũndũ gwĩtwo Stefano anjĩrĩirie kũũrĩrio nĩ andũ, ona we maũndũ marĩa ma Theophilus ũkorio, ona wakorwo wamũrĩirwo pati ĩrĩ kũmĩri, ona wakorwo ũrũgamĩrĩire department ya na haha Nyũnjũ-rĩriko-inĩ, kana ya kũrora gate, maũndũ marĩa ũngĩgũithĩria wĩra wa Ngai, ndũkorio atĩ nĩ ũheagwo wĩra mũritũ wa kũrangĩra, kana nĩ ũheagwo wĩra mũritũ rĩrĩa kũrahunjio nĩwe ũhuraga. Maũndũ korĩrio, maũndũ marĩa ũkwanjĩria kũũrio, nĩ ũiguaga ta Theophilus mahunjagia Ngai. Taramenya arata, nĩ ũiguaga. Rĩu tũu nĩtuo ndĩrenda arata akwa, arata Mwathani, o pati-inĩ ĩrĩa mũndũ arĩ, tũngĩteithio nĩ Roho wa Ngai, tũtigetĩkĩre kwanĩka wĩra wa Ngai, nĩ tondũ atĩ niĩ ndihunjagia, kwoguo ndaigua pastor wakwa akĩarĩrĩrio, kana ndaigua bishop wakwa akĩarĩrĩrio, ngaingĩra ngakira, no nĩ niĩ ndĩ wa kũu, niĩ ona njikaraga harĩa mbere, ona ndĩ o mũthuri ndirĩ ũndũ ona ũndũ njĩkaga. Rekei tũrũgamĩrĩre wĩra wa Ngai, tarĩ wĩra wa Ngai tũrarũgamĩrĩra. Nĩ tondũ ithe ndũigua orio nĩ Stefano anjĩrĩrio ũhoro wake rĩ, ona ndarorio rĩu ciũria cia na kũu thutha ũrĩa gwĩkagwo, aroria ũhoro ũcio ũratũhe nĩ wa ma atĩ Ngai Jesu Kristo Musa Ibrahimu nĩ aumire kũna na agĩkona. Kwoguo anjĩrĩirie ũcio nĩguo wĩra wa kũhunjia ambĩrĩirie, no nĩ tondũ wa kwamba kwĩhokeka magĩcagũrwo marĩ andũ 7 makĩanjĩrĩria kũruta wĩra wa Ngai o ũrĩa mahetwo, na hĩndĩ ĩrĩa maũhinyirie, tondũ nĩ ndĩratwĩririe maandĩko-inĩ nĩ kũhota mahotire kũruta wĩra ũcio wega, na makĩoneka rĩu andũ aya ona no mehokerwo nginya kuordainwo rĩu atuĩke mũtungatĩri, tondũ nĩ amenyereire indo cia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Tũngĩthiĩ na mbere arata akwa, na ngwenda tũthiĩ harĩa verse, na nĩho ngwenda tũrore, tũgũthiĩ verse 27. Reke tũthiĩ verse 24 nake 24 twĩ chapter 7 ya ibuku rĩa Atũmwo, tũrarora ũhoro wa ndungata ya Ngai gĩtwo Stefano. Verse 24, no kũhunjia arahunjia kuma chapter 7 verse 1, arahunjia ũhoro wa Musa, akahunjia ũhoro wa Iburahĩmu, o ũrĩa na ithuĩ tũhana rĩu kanitha-inĩ wa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũtingĩthiĩ kũhunjia Mohamed rĩu na tugage tũrĩ ahonoku a Kristo, tũkũhunjia ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ, tũhunjie ũrĩa atwarire Iburahĩmu, tũhunjie nginya tũgĩkinyĩrĩra ithuĩ harĩa tũrĩ. Verse 24 iratwĩra atĩrĩrĩ arata akwa, na rĩrĩa onire ũmwe wao akĩnyarirwo, akĩmũgitĩra, akĩmũrĩhĩria ũũru ũcio ekĩtwo, akĩũraga Mũmisiri. Verse 25, na nĩ kwĩgereria egereirie atĩ haha rĩu nĩho ngũtigĩra, na nĩ tondũ nĩho Ngai ekwenda tũrĩkĩrie ũhoro wa twĩthagathaga nĩguo tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere itũ. Na nĩ kwĩgereria egereirie atĩ no gũkorwo ariĩ ithe witũ nĩ moĩ ũrĩa Ngai endaga kũmahonokia na guoko gwake, no matigana kũmenya. Aingĩ nĩ tũkwaga kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Bishop John Gĩthirĩ eciririe atĩa nĩguo andũ-inĩ Pastor Monica, kana eciririe o ũhoro wa Pastor Monica tu, kana eciririe kanitha wa Ngai wĩ wothe, kana aroka kwamũra. Niĩ hakwa nĩ ndĩranyitana ngaigua Roho wa Ngai aingĩrĩte biũ Sunday rĩrĩa okire atũhakikicĩire gũtirĩ ũndũ umĩte kwĩ Ngai, gũtirĩ ũheani kĩheo gĩtaumĩte kwĩ Ngai. Kwoguo iheo icio ciothe arĩrĩirie mũthenya ũcio nĩcio aroka kwamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Monica no ihinda rĩake, nĩwe ũrũgamĩte arĩ gĩcicio kĩnene, nĩ tondũ we nĩ akinyanĩrĩkĩte, na niĩ hakwa ndĩ mũrutwo wake kanitha-inĩ na ngamũtĩa na ngatĩa Ngai. Kwoguo arata akwa, mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria na tũkĩririe kana hakiri-inĩ citũ nĩ mũthenya ũrĩkũ tũrĩ naguo ũmũthĩ. Bishop ndaroka kwamũra Pastor Monica nĩ tondũ nĩ Pastor Monica, aroka kwamũra Pastor Monica na kanitha ũrĩa arĩhunjagĩria nĩ tondũ
kwĩna mawĩra maingĩ gũkũ arata akwa rekei twĩtaũkwo na tũmenye wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ tondũ Musa nĩ kuona onire nĩ ehokeirwo oro we nĩ kuona onaga Pastor Monica agĩtũbundithia harĩa nĩ onaga andũ aya hena ũndũ ndĩrenda kũmera andũ aya he handũ ndĩrenda kũmatwara andũ aya he handũ ndĩrenda manyite Ngai na nĩ atwĩraga ndatũhithaga atwĩraga ndirenda mũmenye ũhoro wa Ngai manuthu ndĩrenda mumĩre mũrĩ andũ matoranĩtie naho verse 35 ĩgatwĩra na rĩrĩ Musa oro ũcio maregire na rĩrĩ Musa oro ũcio maregire makiuga no gũtuĩte we mũnene na mũtũtuĩri cira niwe Ngai atũmire atuĩke mũnene na wa kũmakũra na guoko kwa mũraika ũcio wamumĩrĩire kĩhinga-inĩ koguo twĩmenyerere Pastor Monica Bishop John Gethire Reverend Rachel na our pastors othe a kanitha wa Theophilus arĩa metĩkĩtie Ngai na marũmagĩrĩra ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma acio nĩ mathũrĩtwo nĩ Ngai na twaga kũmaigua tũmang'ong'orere ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Amosi 5 mũhari wa 10 ĩranjĩraga andũ acio athingu na arĩa maragia ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ma nĩ mamenetwo nĩ andũ ona nĩ mameharagĩra makauga ũcio nĩ kwĩrehe gũtirĩ mũndũ kana kĩheo tũririkane James chapter 1 verse 17 atĩ gũtirĩ kĩheo kĩheanĩirwo nĩ Ngai gĩheanĩirwo gũkũ thĩ kana igũrũ gĩtaumĩte kwĩ Ngai koguo nĩ wega tũtikahũthie Musa ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtikaire wĩra ũrĩa ũrarutwo tũtigaikie moko mĩhuko tuge tondũ niĩ ndirĩ mũtungatĩri ndikũ ona ũndũ ũyũ no ta nĩgo past time rekei tũ past time kanitha-inĩ wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩ thĩinĩ witũ tũtigakorwo tũgĩ past time atĩ noguo mũthenya ũthire nĩ tondũ ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩguo watũmire Stefano oragwo nĩ tondũ ndoragirwo nĩ tondũ wa kwaga kũhata kanitha-inĩ kana gũteithia andũ oragirwo nĩ kũhunjia ũhoro wa Ngai na rekei tũhunjie ũhoro wa Ngai tũtarĩ na itherũ tũtekũrora pati atĩ njigana atĩa atĩ ndungataga ona nona kana ona nona rekei tũrore wĩra wa Ngai tarĩ wĩra wa Ngai nayo Matthew chapter 11 verse 12 ĩgatwĩra ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ wa kũhihinyanĩrwo kĩa hinya kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania na ithuĩ rekei tũhihinyanĩre ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ tondũ twaga kũhihinya Pastor Caro ona ithuĩ nĩ kũhihinywo tũkahihinywo na twaga kũruta wĩra wa Ngai tarĩ wĩra wa Ngai tũraruta tũrute tarĩ witũ Pastor Betty ona ithuĩ tũkahihinywo mũndũ ũikarĩte na kũu thutha ũteithagia wĩra wa Ngai atarĩ na nganja ngoro-inĩ ciake aheo ũthamaki wa Ngai na aondĩinwo nĩ Ngai we mwene thengio Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũtugi nĩ waku Mwathani thengio nĩ gũtwĩhokera nyũmba ĩno yaku Ngai ithe witũ hema ĩno ya gĩtũngano twambire mũthenya ũyũ wa Saturday Mwathani ĩrĩ Ngai ithe witũ ũkũri Mwathani kana ordination Mwathani ya ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Monica Kuria Jehova harĩa arĩ Ngai ithe witũ mũririkane Mwathani no ũkĩmũririkanaga Mwathani mwega ona ithuĩ tũkĩte nyũmba-inĩ kũ witness Mwathani ndahoya ũreke mũthamaki mwega twĩtĩkĩrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha niĩ ngethaithanĩra Ngai ithe witũ ngoro yakwa Mwathani nĩ tondũ nĩ ũhotaga Mwathani ngathaithanĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩ tondũ Stefano athiĩ na mbere nĩ aririe maandĩko-inĩ maku matheru atũmwo Ngai ithe witũ thĩinĩ wa verse atũmwo 7 harĩa Ngai ithe witũ 58 oragirwo arĩ magũrũ-inĩ ma ndungata yaku Paulo na Paulo ndamenyaga Mwathani atĩ nĩ agatuĩka kĩndũ kĩa hinya Mwathani ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtaremenya Mwathani arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũreka Stefano ambithio Ngai ithe witũ muhe hinya no mũtũme Ngai ithe witũ ũmũtũmĩre Ngai ithe witũ arutwo aku Mwathani mamwarĩrie matongoretio nĩ roho waku mũtheru nĩgetha Paulo aciarwo mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũkĩte na mathugunda ma ũru tũramarĩria Ngai ithe witũ tukiuga Mwathani na ciugo cia ũhoreri Jehova marotwĩka Paulo marotwĩka andũ a kũrũĩrĩra wĩra waku na mamenye itĩ-inĩ ciaku gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova ndũgayanaga ngumo na mũndũ ona ũgoci ndũgayanaga na mũndũ Jehova nĩwe werutire Ngai ithe witũ ũkĩreka mũrũ waku Jesu Kristo ikũrũke gũkũ thĩ tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Jehova mũthenya ũyũ ndaũhitha kũrũe Ngai ithe witũ mahoya mathaithana mathaithanĩtwo Jehova
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte Mwathani, na tondũ no tũrathiĩ na mbere Ngai Ithe witũ kũigua kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ ngoro ĩrĩa ngingitaru Ngai Ithe witũ, kana ithe maitho marĩa mengi nini Mwathani, ona matũ marĩa Ngai Ithe witũ menjika Mwathani, mahingũre rũciinĩ rwega Ngai Ithe witũ. Reke ordination ĩno Mwathani ĩtuĩke ya kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited, ona Theophilus Ngai Ithe witũ kũrĩa ithuĩ tũtarona na maitho maitũ, ũtũtũme Ngai Ithe witũ kuo nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Hũrĩa Ngai Ithe witũ tũcirĩrĩirwo hitho-inĩ Mwathani, nĩguo tũhotomie wĩra waku Jehova. Ndaregana na ũndũ ũcio Mwathani, macini ici Ngai Ithe witũ, o ũguo Mwathani ũtuĩkĩte mwagĩrĩru, thiĩ na mbere gũtũhumba na itu rĩaku rĩa wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩa mũrũguo Jesu mũhonokia witũ ndĩrahona ngetĩkia. Amen and amen and amen. Asante. Hallelujah. Ketuhourire Ngai witũ rũĩ. Hallelujah. Let us appreciate. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Thengio mũno mũtungatĩri na Daniel. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ, mwĩre wĩ mũndũ wa bata, nĩ wĩkĩte wega, nĩ gũkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ordination-inĩ ya Pastor Monica Nyambura Kuria. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi, ona nĩ ũndũ wa gũkinya tene. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Caro, nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda. Nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũndehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndirĩ ndarũgama haha, Mwathani agocwo. Hallelujah. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church 44. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho rĩrĩa nguonaga Daniel haha kĩhunjia kũrĩ ũndũ woka thĩinĩ wakwa, tondũ kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Monica, Mwathani agocwo, na nĩ mũtumia. Hallelujah. Nĩ ngũtĩĩa athuri arĩa matungataga kĩgongona gĩkĩ. Hallelujah. Athuri gũka na kũnyiha thĩ wa Pastor Monica, kũnyiha thĩ wa Pastor Lucy, kũnyiha thĩ wa Pastor Caro. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nĩ tondũ ithuothe twĩtĩtwo tungata-inĩ ũyũ, tungata-inĩ ũmwe, na gũtirĩ mũthuri kana mũtumia in the kingdom of God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Othe metĩtwo ũndũ ũyũ, metĩtwo nĩ igũrũ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaigua mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũhutia o hanini. Bwana Yesu apewe sifa. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa TV, twĩ thĩinĩ wa Gĩthũrai 44, na nĩkuo tũraigua kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciake, nĩ kwa neema tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ kwa neema, nĩ tondũ ũtungatĩri ũyũ nĩ ũrĩ mbara. Bwana Yesu apewe sifa. O ta ũrĩa twambĩrĩrio nĩ Pastor Daniel, ũhoro wa makĩrwo macagũre andũ 7. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na maihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Na makiona Stefano na arĩa angĩ. Hallelujah. Na rĩrĩa Stefano acagũrire gũkĩgĩa na mbara. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Mbara nĩ ikoragwo nyingĩ mũno ũtungata-inĩ, na angĩ magetigĩra mbara. Bwana Yesu apewe sifa. No mbara ti ya gwĩtigĩrwo ũtungata-inĩ. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩ mwaki wa Jehova ũkoragwo ũheanĩirwo igũrũ. Hallelujah. Mwaki ũcio ũtangĩhota kũũtigithĩria. Hallelujah. Nginya ũkinye harĩa Ngai augĩte ũkinye. Bwana Yesu apewe sifa. Ti ũndũ wa gũthaka, ti ũndũ wa kwĩĩta. Hallelujah. Kwanza we ndungata ya mũtumia. Hallelujah. You have a great responsibility. You are a helper na Ngai agakũhe hinya. Bwana Yesu apewe sifa. Ti hinya wa gũthũkia maũndũ, nĩ hinya wa kwagĩria maũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nigetha wĩra wa Ngai wĩke atĩa? Ũthiĩ na mbere.
tondu utungata wa mutumia akiuma kigongona-ini ena muthuri. Bwana Yesu apewe sifa. Muthuri ucio nerenda ki irio. Haleluya. No ngane kogo we mucie, we muciari, we mutumia, ciana ni igwetereire kanitha-ini, ashirika ni magwetereire, maũndũ ni magwetereire. Bwana Yesu apewe sifa. Ndirenda kuga ati athuri matire responsibility. Bwana Yesu apewe sifa. No ndenda kuga utungatĩri kana ũthĩnjĩri wa mutumia ni ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno kuĩte. Haleluya. Na kuogo kanitha wa Ngai ni wagĩrĩire kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na njĩra ya magegania. Bwana Yesu apewe sifa. Ndĩraririkanaga mũthenya wa iyo ruci-ini tene, tondu wĩra wa Ngai ũgĩkarehe mũcirika ũmwĩre ũhoro wa Ngai ahonoke. Bwana Yesu apewe sifa. Ũmũhunjĩrie ũmwĩre ũhoro wa Ngai, umwire kwa Ngai ni kwega. Mundu ucio etikire oke kanitha-ini. Haleluya. Mutungatĩri ndarakoma toro utuko na muthenya agithaithanĩrĩra kanitha wa Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Na hĩndĩ ĩyo gugakorwo tangi aya mokĩrĩire Stefano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Worageria kurehe andu kanitha-ini. Bwana Yesu apewe sifa. Na angĩ nĩ kũrutũrũra mararutũrũra andu kanitha-ini. Haleluya. Mararũa na Ngai we mwene. Haleluya. Tondu mũndũ akarogwa. Pastor Monica ti hĩndĩ araitĩrĩrio maguta, aitĩrĩirio tene. O ta ũrĩa Jeremiah oĩkaine arĩ o nda ya nyina. Bwana Yesu apewe sifa. Mũthĩnjĩri Ngai, mũtungatĩri amenyekaga arĩ o nda ya nyina, aitagĩrĩrio maguta arĩ o nda-inĩ ya nyina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wĩra ũyũ ibuku rĩrĩ rĩa Acts nĩho kanitha wambĩrĩirie, nĩho kanitha waciarĩkire, na tũkona andũ aingĩ mũno Paulo na arĩa angĩ marutire wĩra mũritũ, makĩgerera maũndũ maritũ. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai ũtuĩka wa kũrũgama, ũtuĩka wa gũciarĩka, ũtuĩka wa gũtherema. Ihoya rĩakwa gwĩ kanitha, ketũmenye atĩrĩrĩ, kanitha nĩ kanitha wa Kristo, na rĩrĩa ũkũrũgama gũthũkia kanitha wa Ngai kana wĩra wa Ngai. Tũraigua atĩ Stefano andũ aya macemanirie gakundi nĩguo makĩheana ũhoro ũtarĩ wa ma. No nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ Stefano ndacokire na thutha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nĩ tondũ rĩrĩa mwaki ũheanĩirwo igũrũ, na nĩ ndakenio nĩ maandĩko mau thĩinĩ wa James chapter 1 verse 17, atĩ kĩheo gĩothe kĩega kiumaga kwĩ Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaki ũcio ũrĩa Ngai ekĩraga mũndũ, ũkaigua ndũrenda gũtigithĩria. Bwana Yesu apewe sifa. Ũkaigua ũkĩambambĩka wĩ gĩtĩ-inĩ, ũkaigua ũkĩambambĩka wĩ kũrĩa ũrĩ wĩ wĩra-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ti mũndũ wĩrehagĩrĩra. Haleluya. Tondu wothe wa kwĩreherera no ũrĩthira. Bwana Yesu apewe sifa. No mwaki ũcio umaga na igũrũ, na nĩguo twarithagia mũndũ, ũgatwarithia mũndũ, tondu mbere nĩ wonire kĩoneki. Bwana Yesu apewe sifa. Wambaga kuona kĩoneki, Ngai nake akaharũrũkia mwaki wake ũrĩa tũwĩtaga passion. Bwana Yesu apewe sifa. Passion nĩ ĩgagũtindĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ũgagũtindĩka, ũgatigana na maũndũ maku mothe, ũgatiga kũhang'ĩra maũndũ maku, ũkahagĩra ũthamaki wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũkanathake kana ũnyũrũrie ũndũ ta ũcio. Bwana Yesu apewe sifa. Tondu nĩ ũndũ mũrĩhĩre thogora. Haleluya. Nĩ ũndũ mũrĩhĩre thogora. Jeremiah verse 20 verse 9 akiuga atĩ ata nĩ tũthome. Haleluya. Jeremiah verse 20 verse 9. But if I say
I will not mention him or speak any more in his name. Hallelujah. Rĩrĩa Stefano okĩrĩirwo korwo nĩ augire aca andũ a manjũkĩrĩra tondũ wĩra ũcio ndĩraheirwo kendigane naguo. Jeremiah nake harauga atĩrĩrĩ, but if I say I will not mention him or speak any more in his name, his word is in my heart like a fire. Bwana Yesu apewe sifa. His word is in my heart like a fire that cannot be quenched. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaki ũtangĩhorio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩmenyete nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũnjĩtĩte. Hallelujah. Ũthamaki wa Ngai. Kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Atĩ mwaki ũcio nĩ tondũ rĩrĩa Jeremiah thĩinĩ wa Jeremiah chapter 1 augaga atĩ no mũnini. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Rĩrĩa augaga nĩ mũnini, Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ndĩrekĩra ciugo ciaku kanua-inĩ gaku, ciugo ciakwa kanua-inĩ gaku ngũnyite. Bwana Yesu apewe sifa. Agĩkĩra mwaki ũyũ. Hallelujah. Agĩkĩra mwaki ũrĩkũ ngoro-inĩ ya Jeremiah. Hallelujah. Ni ũndũ wa wĩra ũrĩa warĩ mbere yake na kĩoneki na wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo ona angĩathiũrũkĩirio nĩ maũndũ mahana atĩa ndangĩaretreatire. Bwana Yesu apewe sifa. Because there is that fire that is upon him. Hallelujah. Na arĩkorwo no kũgĩa andũ erĩ kana atatũ megũkorwo na mwaki ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, na Pastor Monica agĩitĩrĩrio maguta, tũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũmũitĩrĩria maguta. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ agũitĩrĩria, nĩ agũkũhe mwaki ũcio. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩgetha ũkinyanĩrie kĩroto kĩu, nĩgetha ũkinyanĩrie kĩoneki kĩu wonaga. But without the fire, Bwana Yesu apewe sifa, maũndũ nĩ maingĩ magũkũruta kũ njĩra-inĩ ĩyo. Bwana Yesu apewe sifa. Maũndũ nĩ maingĩ magũgũcokia thutha. Maũndũ nĩ maingĩ makuga ndũgũtungata handũ hau. Bwana Yesu apewe sifa. But that power, that fire, it cannot stop you. Bwana Yesu apewe sifa. It cannot stop you. Jeremiah akauga atĩrĩrĩ, a fire shut up in my bones. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Oh my God. Dirikanaga o thĩinĩ wa mwaki ũyũ, o thĩinĩ wa vision ĩno, yani wethaga Ngai na njĩra ciothe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaki ũgĩũka thĩinĩ waku, thĩinĩ na Ngai agũturia cameraman. Nĩ thiaga mũno nĩ njeraga mũno, ndũkamake, ngirĩrĩria. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ate thĩinĩ wa Matthew chapter 7 verse 7, ask. Bwana Yesu apewe sifa. Ask for the fire in the kingdom of God. Seek and you shall find. Mũndũ akoragwo agĩetha mahoya-inĩ, semina-inĩ, kesha-inĩ, Bwana Yesu apewe sifa, because of the passion, because of the fire. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ndũiguaga gũkoma, ndũngĩikara. Wĩigua kĩndũ gĩkĩ Jeremiah arauga atĩrĩrĩ, it is the fire in my bones. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ndũngĩkoma kwĩna kesha, ndũngĩkoma kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere kanitha-inĩ. Asha, because of the fire. Hallelujah. Amen. Na ti mũndũ wĩrehagĩrĩra mwaki ũyũ. Bwana Yesu apewe sifa. Tetutiro, ask and you shall do what? It shall be given. Seek and you shall knock. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaki ũcio ũgoka. Hallelujah. Ukauga atĩrĩrĩ, nothing shall separate me. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Gũtirĩ kĩndũ kĩndigithania nake na wendo wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Because of the fire, because of the passion. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
agathi na mbere akauga atiriri, I am weary of holding it in. Atiriri, ati nindiraigua thiririkiire kuhuthira we thiini wakwa. Bwana Yesu apewe sifa. I am weary ni tondu wa mwaki uria wingihire. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaki utangihoreka. Waigua atiriu ni nguikara thi riu ni ona kuringana na uria maraugire riu ni kuringana na bara iria ndiracemania nacio kenjikare kando no mwaki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ugagukiria. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ugagukiria ukauga niguthie na mbere ti gucoka na thutha. Bwana Yesu apewe sifa. Niguthie na mbere ti ki ti gucoka na thutha. Indeed I cannot, even when I'm weary. Ona riria horerekeire. Bwana Yesu apewe sifa. I cannot. Bwana Yesu apewe sifa. Hai. Haleluya. Mundu ucio ukoragwo akinyite hau mwaki uria akoragwo naguo ndungihoreka. Ndungihorio ni bara. Ndungihorio ni andu aria marutaga andu kanitha-ini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndungihoreka ni miario ya andu. Haleluya. Ndungihoreka ucio mwaki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tondu ukoragwo. Hallelujah. Mwaki uyu ukaga when you have intimacy with God. Bwana Yesu apewe sifa. Wendo wa Ngai mukanyitana naguo. Wendo wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen. Ukamenya atiriri ni guthie ti gucoka na thutha. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Tuthini wa Acts chapter 4. The fire of God. Mwaki ucio kuharurukire muthenya wa umuthi. Bwana Yesu atukuzwe. Andu mathinikire ni undu wa wira wa Ngai. Hallelujah. Na makiuga matiracoka na thutha. Amen. Ngirikiriria matiracoka na thutha. Hallelujah. Thini wa Acts of Apostles chapter 4. Turona twanjiriria hau verse 12. At salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. There is no any other. Gutire ritwa ringi andu magereiro kugia no honokio tiga ritwa-ini ria Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Hallelujah. When they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaki ndukaga kuri aria me university. Kuri aria mena madiploma. Kana mathomete muno. Kana madagitari. Ucio niguo wega wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ndetaga the qualified. He calls the unqualified. Andu matari kiene. Andu aria moneka matiriki. Bwana Yesu apewe sifa. Ona mundu ona riria waigua mwaki ucio woka kariga riu arahinga biashara na nigua thinire kiratu nikiinamire na ati uramukora ati athire mahoya ni Ngai uriku uyu arahoya. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ati ukauga nie ndigiaga guthii ushirika ati ni undu wa biashara ni ndamikira koji thie ngahoe na aria angi ndacoka mwaki uria we thiini wako ni ukurehe andu moke magure. Bwana Yesu apewe sifa. Andu aria angi maguthiurukiirie marakuona we muguruki. O ni agurukirio ni kanitha atari tu kanitha tutu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tu kanitha tutu. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. No korwo ntariria mundu akoragwo akiambiriria kigongona. Hallelujah. Tukanitha tukero tukanitha twa mukano kwina gakanitha karokire haria mutaria kareta ga Theophilus no na matimenya Theophilus ni Theophilus thio. Bwana Yesu matihota gutamo tondu na kiugo matiwe Theophilus no. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Makiona ati urathiraga kanitha ati urathiraga kanitha kariku karia kadweri. Bwana Yesu apewe sifa. Karia kadweri urathire gwika atia. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
hau nĩ ho ũrahinga biacara yaku gũthiĩ gakanitha karĩa. Hallelujah. Bara nĩ nyingĩ, but the fire, mwaki ũyũ ndũngĩhoreka. Ero ũcio ũngĩ, mwaki ũyũ ndũngĩhoreka, ndũngĩhoreka. Bwana Yesu apewe sifa. But since they could unschooled ordinary men, there were ordinary men, people who had not gone to school, people who had no education. Ona no korwo kwandĩka rĩtwa andĩkaga the opposite. Tarĩthome the opposite John the ugarũranĩtie ũkũrĩthoma atĩa? Nĩrĩrathomeka? Rĩtingĩthomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Unschooled people, hallelujah, matarĩ na kĩ? Matarĩ na gĩthomo. Ordinary men. They were astonished and they took note that these men had been with Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. They took note. Hallelujah. Mũndũ ũyũ wĩna mwakire andũ nĩ mamũtambũraga. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Onakorwo nĩ mararia negativity tũndũ-inĩ tũmwe, Mwathani agocwo, no nĩ marona mũndũ ũyũ nĩ aragarũrũkire. Mũndũ ũyũ ti ũrĩa arahanaga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩ thĩinĩ wake. Hallelujah. Kwoguo, they noted that this man was with Jesus. Mwathani agocwo, arĩ na Jesu. O ta ũrĩa wĩna Jesu mũthenya wa ũmũthĩ, agakũhonokia, agagũkũra na agakwenda, agagũtua wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. But since they could see the man who had been healed standing there with them, there was nothing they could say. Bwana Yesu apewe sifa. Gũtirĩ ũndũ mangĩaugire, tondũ nĩ monire mũndũ ũrĩa weka atĩa? Wahonio nĩ Jesu. Hallelujah. Kũhĩtũkĩra ũ? John na Peter. Bwana Yesu apewe sifa. There was nothing they could say. So they ordered them to withdraw from the Sanhedrin and then conferred together. What are we going to do with these men? They asked. Everybody living in Jerusalem knows they have done an outstanding miracle. Because of what? Of the fire. Bwana Yesu apewe sifa. Because of the fire. Hallelujah. Kigogona gĩkĩ kĩhana ũrĩa kĩhana. Because of what? The fire. Nĩngenagio nĩ Pastor Monica, nĩ the zeal and the passion in the kingdom of God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Speaking in authority in the kingdom of God. Kuhujia kiugo kĩrĩa kĩama. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Everybody living in Jerusalem knows. Turathoma thĩinĩ wa Acts chapter 4, the verse 16. Everybody living in Jerusalem knows they have done an outstanding miracle, and we cannot deny it. But to stop this thing from spreading any further among the people. Bwana Yesu apewe sifa. To stop this thing spreading among the people. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Arĩa marutaga andũ kanitha-inĩ nĩ roho mũru maingĩraga. Wa gũthũkia wĩra wa Ngai ndũgeke atĩa? Ndũgathiĩ na mbere. Rĩrĩa waruta ngoro ĩyo wamĩtwara kwagaga na kũu nja rĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa akaga muoyo rĩ, ũkauga atĩa? Bwana Yesu apewe sifa. Ũkamũruta haha, ũkamũtwara kũna, tũthiĩ kũna, ũkamũruta kũu, ũkamũtwara kũna, ũkamũruta kũu, ũkamũtwara kũna. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nĩ ũkorio. Andũ acio mokire kanitha-inĩ ũkĩmaruta, utaulizwa na Mungu. Utaulizwa. Let us be careful. Nĩ ũndũ wa ng'ondu cia Ngai. Rĩrĩa ũraruta mũndũ kanitha-inĩ, ng'ondu kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, atĩ marathiũrũrũka kũrĩa matarĩ na mũrĩithi. Ng'ondu irahurunjũka itarĩ na mũrĩithi. Na arĩa maratũma iciũrũre na kũu rĩ, nĩ andũ anoku me kanitha-inĩ. Hallelujah. Nĩ andũ ahonoku me thĩinĩ wa kanitha. Ngai arotũiguĩra tha. Bwana Yesu apewe sifa.
We must warn these men to speak no longer to anyone in this name. Then they called them in again and commanded them not to speak or teach at all in the name of Jesus. Hallelujah. But Peter and John replied, judge for yourselves. Hallelujah. Judge for yourselves whether it is right in God's sight to obey you. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujasiri wa kwaria maũndũ maya nĩkĩ? Nĩ mwaki ũrĩa naguo. Bwana Yesu apewe sifa. The passion that they had in the kingdom of God. Makiuga, judge for yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Judge for yourselves whether it is right in God's sight to obey you rather than God. Bwana Yesu apewe sifa. Judge for yourselves. Tũrathikĩra maũndũ mangĩ no ti Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Because we don't have the fire, the passion, because of the work of God. Bwana Yesu apewe sifa. Tutirona tari wĩra. Ndungata cia Ngai tutirona tari ndungata. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ngai arotũiguĩra tha. Atĩ aya nĩ marũgamire makiuga ithuĩ tũtingĩgwathĩkĩra, tũtingĩtĩkĩra, tũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa watwĩtire. Bwana Yesu apewe sifa. No tũtikũigua, tũtigwathĩkĩra mĩgambo ĩrĩa tũraigua na kũnja. Tũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Tũgwathĩkĩra Ngai mũtũra muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kanitha ukwenda wathĩkĩre Ngai mũtũra muoyo. Bwana Yesu apewe sifa. We urerwo ume na ukauma, urauma nĩkĩ? Bwana Yesu apewe sifa. Ũrathĩkĩra, nĩ ũiguĩte kuma igũrũ. Hallelujah. Nĩ ũiguĩte, nĩ wathĩkĩire mũgambo ũrĩa wagwĩtire. Ũgĩgwĩta gũkũ, ũgĩgwĩta kũrĩa kũngĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Nginya angĩkorwo wokire na mũgambo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Angĩkorwo wokire na mũgambo, mũgambo ũcio nĩguo gũtongoragia. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ kũigua waiguire thiĩ kũrĩa mũtaria. Bwana Yesu apewe sifa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnjĩra rĩu rĩ Pastor Carol tathiĩ ndaiguire atĩ ngũgũthianga na kũrĩa Marsabit. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. No nginya njigue mũgambo ũrĩa wanjĩrire njũke kĩ mũtaria. Mũgambo ũcio ũnjĩre kĩ rĩu uma mũtaria nĩ ndĩrakwenda kũndũ kũna, kũndũ kũrĩkũ. Bwana Yesu apewe sifa. Tũraigua mĩgambo ĩngĩ nĩkĩ? Tũraigua mĩgambo ya andũ athĩ nĩkĩ? Ngai arotũiguĩra tha. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ mũgambo ũrĩa waiguire ũcio nĩguo gũtongoragia. Bwana Yesu apewe sifa. Ũcio nĩguo ũgũtongoragia gũkinya thĩinĩ wa vision yaku. Bwana Yesu apewe sifa. Ngĩrĩkĩrĩria. For we cannot help speaking about what we have seen and what Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho watikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai
koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Tenemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
waima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Fungua kinywa chako useme you surrender. To you I surrender. Surrender to you I surrender. Surrender to you I surrender. Surrender surrender, surrender to you, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender. I surrender to you with everything I give to you, everything I give to you, withholding nothing. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Withholding nothing, I surrender all to you. I surrender, Lord, to you. Everything I give.
I surrender all to you. I surrender all to you. Withholding nothing. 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 Dear better guy, you hold nothing except the love of God. The relationship with God. Hold nothing else. The word of God, the fire of God. Ask for the fire in the kingdom of God, because those that know their God, they shall do exploits. The fire of God. May the fire of God be rekindled in your life in the name of Jesus, because of the kingdom of God. Wafanyikazi ni wachache na mavuno ni mengi. Ask for the fire of God in the name of Jesus. Father, we bless you. Father, we worship you. Father, we glorify you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Sante Bwana wa rehema. Pokea sifa na utukufu zote ni zako. Dateria dua ya mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩndagũtĩa Ngai na ndakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu wahe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Githurai 44. I don't take it for granted. Receive all the glory. Receive all the adoration. Receive all the praises and honor in the name of Jesus. I bless you, Father, and I worship you, Lord. Asante Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Yeah, you are. Just tell him you're Yahweh. You are Yahweh. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Praise team, naomba tukaribia hapa mbele. Praise team. Oh yeah, just tell me you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Paza sauti yako mwambie you are Yahweh. Mwambie you are Yahweh Jehovah. You are Yahweh. Inua mikono yako juu mwambie. Oh yeah. You are Yahweh, Alpha and Omega. Rudia tena mwambie. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, hallelujah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Paza sauti yako mwambie ukimaanisha. Maanisha hayo maneno mwambie. Oh yeah, Omega. Oh, sing together. Away.
yako mpendwa, mwambie oh, you are Yahweh. Haya, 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 you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Tumshangilie baba wetu kwa makofi mazuri. Hiyo shangwe haijatosha. Just appreciate him. Appreciate him. Hallelujah. Just appreciate him. Appreciate our Father. Kwa sababu hizi Yahweh. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha ama namna gani? Ndiye mutheti muthenya wa gikeno. Ndukirore mundu ucio muririkania. Twi muthenya-ini wa gikeno. Mwire twi muthenya-ini wa gikeno. Mwire twi muthenya-ini wa gikeno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Before we usher him, our mom and our dad, reke twambe tugoce Ngai ndagĩka igĩrĩ tu, ona nyĩmbo ta igĩrĩ ũguo tu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũhokekana atĩ andũ a Ngai. Uguo tuheo mic, praise Baba Abigail, chukua hiyo mic. Thank you. Chukua hiyo ingine, thiki ndio sawa. Asante. Arora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre nĩ kũgoca Ngai. Mwĩre nĩ kũgoca Ngai. Mwĩre nĩ kũgoca Ngai Baba Abigail. Nyĩmbo igĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Haya. Haya, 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 haya. Na wona mũndũ ũcio ndaraina mweherere. Haya, haya. Oh, no kinogoce Ngai wĩna gĩkeno. Haya. Oye, tumete inaiku. Adina rodia. Abate na mwere wa. Asai Ngai togocai. Asai mwathani wa deru. Amena mathiete gũthira. Haya, haya. Rogera Ngai waku wega. Hallelujah. Haya, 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 haya. Oh yes. Oh yeah. Oh yes. Rogera Ngai waku oro uguo tu. Hallelujah. Haya. Oh yes. Oh yeah. Tore wa mwathani. Batana mwere waro. Haya, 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 haya. Haya. Oh yeah. Haya. Rogera Ngai wako. Oh yeah. Agonyero enari moike. Sobereirie, emakumadega, Eliaga, Eveini waro, Egaoyaga, Egaoyaga, Eveini waro, Etononiwe. Ay, oh yes, Tikaraga sobereirie lope, Todonikai. Ay, ihinda rĩnene gũcothereria maciaita iria cia wathani ningĩ rũha na mathaita merũ
imakino Hallelujah. Hallelujah. Ogwona gotokainaga. Aya. Ingaina ni kialelu. Yeine na mũthamaki. Ũrĩa ũnyenda mũno. Ino Tuderegosaga. Aya. Yeine mũthamaki. Ũrĩa ũnyenda mũno. We tudere. Shangwe na vigelegele. Enialuria tumiana nake. Aye tunasiana iria nini. Hivyo vetora vierogedo. Etitata Joshua. Ni Joshua Keroga maketa. Aya. Oye. Tatagera kai. Ona nyume mwarega kai. Hi, hi. 1, 2, 3, 4. Haya, 1, 2, 3, 4. Tumshangilie Mungu wetu. Shangilia Mungu wetu. Karibu sana wa mom. May the Lord bless you. Amen. And to you, God. Amen. Thank you. Ndio natura tuikare thire kento kwirone ya wa mom. Thank you. Thank you. Mwathani agocwo. Geithio ria muriganitie nake. Mwire wi mwega. Mwire Mwathani agocwo. Kai wa murekie guoko itana kiuga andu marekanie. Mwire Mwathani agocwo. No murorekani arakurora wega na maitho meri. Mwire Mwathani agocwo. Mwire Jesu anenehe. Geithio ria wi thutha mwire Mwathani arogocwo. No mwire ni Mwathani Jesu. Muru wa Ngai. Mwire arogocwo. Ana barario. Geithio cio ngimwire Mwathani arogocwo. Mugeithie wega mwire Jesu agocwo. Muru wa Ngai na barario. Barario moko maku na iguru uga Mwathani witu Jesu Kristo. We muru wa Ngai. Weikaire guoko-ini kwa urio. Kwa Ngai mwene hinya wothe. Ndetia thakame yaku ehumbire. Netherie kigongona giki. Netukunike. Ndetie ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru. Ruturigishirie. Rurigishirie kigongona giki. Na rurigishirie igongona riri. Thamaka ni tondu wi Ngai. Ambararia moko maku meri utumure kanua gaku wire Ngai ni wega. Mwire tu ni wega ni tondu wa muthenya uyu. Tumura kanua gaku ukimenyaga ati kuri na andu aingi me mathibitari. Lakini we ungali hai. Ninakutukuza mfalme wa wafalme. Naliinua jina lako takatifu. Ni kwa sababu unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Ndeneana na kuri we niiricho wagare. Ngiguthaitha uthuthurie. Uthambie na thakame yaku Jesu Kristo muru wa Ngai. Thondeka tu Ngai ndugamite kigongona-ini. Ndikwenda kuonekana. No ni ngwenda wonekane thiini wakwa. Ndikwenda Ngai mutura muoyo kwaria renie. Ngwenda warie wi thiini wakwa. Thamaka kigongona kia matu-ini. Thamaka Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndagutia muno ni tondu wa utugi waku. Ndakwambararia muno ni tondu wa hinya waku. Ndakugoca muno ni tondu wi Ngai. Thamaka kigongona-ini giki ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe. Githerithia kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo. Kigongona giki gia Theophilus Church Githurai 44. Kuma compound-ini ndaria thakame ya Jesu Kristo.
ndetia presence ya Ngai, ndetia roho mutheru, ndetia hinya wa Ngai, Ngai the Ngai mũrĩo na Ngai roho mutheru, thamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa rĩwe nĩ tondũ wĩ hinya. Ndoka kinyume na magongona mothe marutĩtwo ũtukũ, maraire makĩrutwo, marutĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tondũ igongona rĩa Pastor Monica Nyambura. Nĩ ndamatharũria na kũmaharagania. Ciugo ciothe ciarĩtio nĩ athũri ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ciugo ciothe ciarĩtio nĩ ago, nĩ ahoi a shaitani na aragũri na aragi a maheni. Twatharũria ciugo cianyu, twaharagania ciugo cianyu, twahurunja magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo ũthamaki wa ũhoi wa shaitani, ũthamaki wa Illuminati, arĩa mainamagĩra shaitani ma devil worship, magongona mũraruta iria-inĩ, magongona maraire makĩrutwo iria-inĩ, magongona mararutwo gwa shaitani, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ tũkĩambararia hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũkamokerera, tũkamaharagania, tũkamahurunja, tũkamacina na tũkamoha rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ Kristo. Magongona marutĩirwo thĩ ĩno nyũmũ nĩ ago na aragũri na ahoi a shaitani, nĩ tuoha magongona manyu, nĩ twatharũria magongona manyu, nĩ twahurunja magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩera rĩrĩ magongona marĩa marutĩtwo nĩ ahoi a shaitani na arogi nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, nĩ ndamaharagania, nĩ ndamoha, nĩ ndamahurunja na ndegwatĩra rĩera rĩrĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Ngai mũrĩo na Ngai roho mutheru. Ndegwatĩra rĩera rĩrĩ, ndarĩtherithia, ndathereria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Githurai 44, magongona matagĩrĩire marutĩtwo ũtukũ tũtekũmenya. Ciugo ciarĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ negative igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura. Nĩ ndaharagania magongona macio, ndahurunja magongona mothe moru, ndamacina na mwaki wa roho mutheru, ndaria thakame ya Jesũ Kristo. Namo magũrũ marĩa mothe moimagararĩte nĩgetha moke gũkũ gũtharĩria igongona, kũharagania igongona, thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩtuĩrĩka, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩhithe mwaki-inĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrathime arĩa mokĩte nĩgetha matharũrie igongona rĩa Pastor Monica Nyambura. Thikĩrĩriai mũigue, ona Monica Nyambura ndangĩtuĩrĩka, ndacina magũrũ manyu, ndoha magũrũ manyu, ndoha meciria manyu, ndoha neme cianyu, ndaharagania magongona manyu, ndamũikĩria mwaki wa roho mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo Nĩguo Mwathani na mwaki wa roho mutheru. Oh yes. Igongona rĩkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Nĩguo Mwathani. Nĩnjũĩ Pastor Monica Nyambura akoretwo kĩgongona-inĩ kiumia gĩkĩ. Kwaya gũkorwo he moko mamũgeithĩtie magathũrĩrie magongona moru. Nĩ ndoka kinyume. Kwaya gũkorwo kũrĩ iria rĩte cigo nĩgetha cimũthũkĩre. Ndoka kinyume na magongona marutĩtwo igũrũ rĩgiĩ Monica Nyambura. Ndamaharagania, ndamahurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndatherithia mwĩrĩ wake na thakame ya Jesũ Kristo. Ndatherithia meciria make na thakame ya Jesũ Kristo. Ndatherithia mwĩrĩ wake na thakame ya Jesũ Kristo. Ndatherithia nguo ciake na thakame ya Jesũ Kristo. Ndagũthaitha igongona rĩrĩ rĩetĩkĩrĩka, rĩrĩetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thamaka gatũrũme karĩ riri. Roho mutheru nĩwe ndetie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho mutheru wa Ngai mũtũũra muoyo, ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũroaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ rĩkĩrutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthire. Ndagũthaitha ũthamake, ndagũthaitha warie, na ndagũthaitha uge arĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nacio mbũtũ cia rĩera-inĩ cia mũcukani iria cikaraga rĩera-inĩ inyite mathaithana matigathiĩ, inyite mahoya matigathiĩ. Thikĩrĩriai tũrĩa he hinya na wathani, twahororokia mbũtũ ya mũcukani, twahororokia mbũtũ ya mũcukani, twamĩerekerie marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ, nĩ twamĩoha
mũndũ atumũre kanua ciharaganie Wacio na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaharagania magongona mothe mbũtũ yothe ya mũcukani ndũkuoha igongona rĩrĩ ndũkũhurunja igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndatherithia rĩera rĩrĩ ndatharaika Ngai mathamake ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndatharaika Ngai ndahoya ũrĩa tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo gũgwĩkwo matu-inĩ ndahoya wĩiguano witũ no tatũ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi thamaka nĩ tondũ wĩ mũnene ũroharũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuanie na ruori rwaku nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ twakũgoca mũno tunakuabudu tunakuabudu tunakupa sifa unastahili kuinuliwa unastahili kuabudiwa nena nasi mfalme nena na mioyo yetu mfalme nena na watu wako mfalme unastahili sifa Jehova nena wakati huu mfalme wewe ni Mungu mkuu ninakuabudu wewe ni Mungu mkuu nĩwagĩrĩire gũtĩĩo nĩwagĩrĩire kwambarario wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai wa magegania gũthera nĩwe gũthera nĩwe Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu sema we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu simama kwa miguu yako nyosha mikono mwambie we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu sema we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu yanena sasa Jehova usinyamaze we Mungu mkuu Jehova we Mungu mwambia nene sasa inena sasa Jehova usinyamaze haya we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu twasema we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu sema we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu nena nasi Jehova usinyamaze we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu sisi twakungoja Jehova usitupite we Mungu mkuu Jehova we nyosha mikono yako mwambie we Mungu mkuu Jehova we Mungu mkuu we Mungu
mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu Hallelujah. mtakatifu. Tunakuabudu. Rima shaka yantara Tunakuabudu. Riba zika yantara mama zikara Panua mdomo wako msifu Yesu. Riba shaka Niinue yantara jina la mama Yesu zikara Kristo. mayandara bobozi. Hallelujah. Rimi Nena zika nasi yantara mfalme wa babazi wafalme. aribokanta. Rima shaka yantara mama zikara bagandara bozia. Ni kwa sababu unastahili. Twakungoja. Rima Twakuonea mashaka yantara mama mazia. Nena nasi mfalme. Riba bashaka yantara mama zikara baganda. O ramazika yantara baba bazia rima shandara bozia. Riba zaka yantara mama zikara baganda. Oh my God and my Father, wewe ni Mungu mkuu asubuhi hii ya leo. Wikai munene na wikai wa magaganea, wikai wa gwitigiro na wikai wa kwambarario, wikai wa kwenyiherio rucindororo, wikai wa gutugirio mutura muoyo. Ndari apararia ritwa riaku Mwathani, ndari apararia ritwa riaku Jehova, ndari tugiria ritwa riaku Mwathani. Rima shaka yantara babazia, ora babazaka yantara babazia, ori mashaka yantara babazikara baganda. Oh my God, my Father, Jehova usitu pite Jehova we Mungu mkuu, nakuita we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Nena nasi Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Nena nasi Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehova we we
Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Hallelujah. Thank you Jesus. Tunakuabudu Thank you. na tunakuinua. Amen. Nena nasi, Nena nasi mtakatifu. nena na watu wako. Nena nasi. Twatamani kusikia kutoka kwako Mfalme. Oh yes. Twatamani sauti yako. Amen. Twatamani sauti yako. Oh yes. Twatamani nguvu zako. Amen. Twatamani Roho Mtakatifu. Amen. Shuka sasa Mfalme. Shuka mtakatifu. Nena na watu wako Mfalme. Nena pamoja. Unapozuru wengine usitupite. Oh yes. Unapoinua usitupite. Usitupite. Unapobariki usitupite. Usitupite. Unapoinua usitupite. Usitupite. Tunakuabudu. Oh yes. Tunakupenda. Oh yes. Wewe ni chaguo letu. Amen. Wewe ndiye Mungu wetu. Oh yes. Wewe ndiye uliyeumba. Oh yes. Wewe ndiye uliyetuumba. Oh yes. Hakuna aliye kama wewe. Amen. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Uketie kiti kwenye kiti cha enzi. Unazo nguvu na mamlaka. Oh yes. Tunakuinua. Tunakuinua. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuinamia. Oh yes. Tukisema wewe ni ushie milele. Wewe ndiye mtakatifu. Takatifu. Wewe ndiye Mungu mkuu. Oh yes. Wewe ndiye Mungu muumba. Amen. Wewe ndiye Mungu tunayehubiri. Amen. Wewe ndiye Mungu unayetufanya tulivyo Mfalme. Oh yes. Tunakuabudu. Oh yes. Tunakupa sifa. Amen. Twagotogeria muno. Niguo. Twakwambararia muno. Amen. Twagotogeria muno. Amen. Twakonanahia muno. Amen. We Ngai no gutura we Ngai. Niguo Mwathani. Orogocio na wambarario. Niguo Baba. We Ngai mutugi. Oh yes. Niwe tuthurite. Niwe Mwathani. Ni nduthuragirwo. Niguo Ngai. Ona nducaguragirwo. Niguo Jehova. Ndwerekagerio. Niguo Ngai. Nduheagwo riciria. Niguo Mwathani. Gutiri urugamaga mbere yaku. Oh yes. Agakuhe riciria agakwira uyu uria tiga uria. Ni tondu hinya wothe ni waku. Niguo Mwathani. Utamborokagia guoko. Oh yes. Ngai witu gethurira. Uria ukwenda gwethurira. Amen. Utamborokagia guoko gwaku. Amen. Ngai witu keyoera. Kiria urenda kwiyoera. Oh yes. Na gutia muno. Niguo. Uthamaki waku nduri muthutukanio. Amen. Nduraraga kiuma kia mundu. Amen. Nduraraga mundu atari atia. Amen. Ndutiagira andu maothe. Niguo. Ndagutogeria muno. Niguo Baba. Wewe ikaire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Amen. Wewe atwĩoneire. Tũrĩ ona mawathe maitũ. Tũrĩ ona mawaganu maitũ. Ona rĩrĩa thĩ yarĩkanĩtie na ithuĩ. Ngai witũ ũgĩtwethurĩra. Ritho rĩaku rĩgĩtuona. Ritho rĩaku rĩgĩtuoya. Guoko gwaku gĩgũtũnyita. Ũgĩtũthondeka. Ũgĩtũtirithia. Nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ twagũthathaiya. Na twakogocha muno. Twakwambararia muno. Tũigua ũtugi-inĩ waku. Tũiga thane ciaku. Tũiga ũnene waku. Twagũtũgĩria muno. Twakwambararia muno. Thengiũ nĩ gũtuona. Thengiũ nĩ gũtuoya. Thengiũ nĩ gũtũtharia. Thengiũ nĩ gũtũiguĩra tha. Thengiũ nĩ gũtũcokanĩrĩria. Nĩ tondũ wa hinya waku. Ndũtũcokanĩrĩirie haha ũguo tu. Ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ ndũrĩ wacokereria rũciaro rwa Jakubu oro ũguo tũrũ, ona ndũrĩ watwĩra rũkũrongorie oro ũguo tũrũ. Igomano ritũ harĩ na gĩtũmi, icemanio ritũ harĩ na gĩtũmi. Twagũthathaiya mũno, twakwambararia mũno, twakũnenehia mũno. Tũiga wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai, ũtũire ũrĩ Ngai, wĩ mũtheru mũno, ndũngĩcukĩrwo ũndũ. Thĩinĩ waku gũtirĩ rĩhia kana waganu. Nĩ twagũthathaiya, tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũnene, tũiga wĩ mwĩhokeku, tũiga wĩ Ngai mũtugi, tũiga wĩ Ngai mũtheru. Twagũcokeria ngatho. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Roho Mtakatifu twakuabudu, twakusujudia mbele zako, tukinyenyekea mbele zako, tukikuabudu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza. Ninakupa sifa, ninakuinua, ninakuabudu. Uketie kwenye kiti chako cha enzi, wewe ni mkuu.
maneno yangu hayatoshi gũtarĩria ũrĩa ũtariĩ. Ndagũthathaiya, ndakũgoca, ndakwambararia. Ti kawaida gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ti kawaida kũrekereria roho waku mũtheru. Ti kawaida kũrekereria hinya waku. Ti kawaida gũkorwo ho gwaku. Nĩtwagũthathaiya, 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 twagũthathaiya tu, twagũthathaiya. Ndũgae gũtũtiga ũguo. Unene nasi, nena nasi, arĩa na ithuĩ tũrĩ athuri. Arĩria atumia me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩria anake me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩria airĩtu me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩria ciana ciatũ, arĩria ciana ciatũ airĩtu. Ngai witũ, nena nasi Mungu wetu, nena nasi Mfalme. Tunakuabudu, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, wewe tunakuabudu. Unastahili sifa na unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Hallelujah, Thank you, my God. hallelujah, Thank you, Jesus. hallelujah, Hallelujah. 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 Uinuliwe milele, Uinuliwe. uabudiwe milele, Uabudiwe. utukuzwe milele. Uokaye. Tunakuabudu tu, Tunakuabudu. tunakuabudu tu, Oh, yes. tunakuabudu tu. Mashaka Uishie ya milele, Messiah. wewe Mungu mkuu. Oh, yes. Tunakuabudu, My master. tunakuabudu, My tunakuabudu tu. You are worthy. Uinuliwe milele, Uinuliwe. utukuzwe milele, Utukuzwe. uinuliwe milele. Uinuliwe. Rimashaka ya Ninakupa Ntarabosa. sifa, ninakupa sifa, Rimashaka mamazia. ninakupa sifa. Rimashaka ya Ntaramamazia. Haleluya. Rimashaka ya Yendere mama Ntaramamazia. Tunakupa sifa, Rimasoko ya Ntaramamazia. tunakuabudu, tunakuinua, Rimashaka ya Ntaramamazia. tunakupa sifa, Rimazika ya tunakupa sifa. Ntaramamazia. Haleluya, Rimashaka ya haleluya, Ntaramamazia. Rimazoko ya Ntaramamazia. haleluya, Rimoshaka ya haleluya, Ntaramamazia. haleluya. Rimazoko ya Ntaramamazia. Pokea sifa Mfalme, Rimazaka ya pokea sifa Mfalme. Rimashika ya Ntaramamazia. Ninakuinua, Rimarika ya unastahili kuabudiwa. Rimashaka ya Ntaramamazia. Rimazika ya Ntaramamazia. My God and my Father, Godera nebekai, we wagotea mwathani, we wagwĩtigĩrwo mwathani, we wakwambararia mwathani, we Ngai kĩhoti wa mothe, Oramashaya, Orimasakayanta, Orimashikayanta, Rimasakayanta, Rimasakayanta, Rimoshakayanta, Rimayanta Rabozia, Rimazikayanta, Wekai, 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 Radoshetagia, Wekai Otashetagia, Ramashakayanta, Rimazakayanta, Rimazakayanta, Rimashakayanta, Rimashakayanta. Oh my God, oh my God, Godaraneva, oh Ramayanta, Rimashakayanta, Rimazakayanta, Rimashakayanta, we walk on Maria, we walk on Anahia, we walk on Togaria, oh my God, Rimashakayanta Rabozaya, Nagotea, Inagotea, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you. You're highly exalted, Lord. You're highly exalted, Jehovah. We worship you.
worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship Jehovah, Ribasheka mayande Intara mamayande Yendere mamasia Hairi mayandere mamasia Hallelujah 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 Wabudiwe milele Hallelujah Ribasheka ramayande Hendere mamayande ramamosia Ribashika ramakayande ramamosia Yandere mamashiri wakuyanto ramamosia Tunakuabudu Tunakuabudu Wimotugimono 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 Wigai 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 Agodhana yamuno Natumura kanwa gakwa tu Noiga tuwe Ngai
ndoiga wĩ Ngai ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa ngoro yakwa nĩ ya gũtĩĩa ndagũtĩĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagũtĩĩa wĩ ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri nĩ ndagũtĩĩa tu nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũtĩĩa ndatĩĩa ũthingu waku gatũrũme karĩ riri ndatĩĩa ũtheru waku gatũrũme karĩ riri ndatĩĩa ũnene waku ndatĩĩa ũthamaki waku wĩ Ngai wĩ Ngai tu wĩ Ngai tu Ngai tu wĩ Ngai ona itarĩ ho wĩ Ngai itarũgamĩte ndagũthathaiya mũno wĩ mũtugi mũno wĩ mũtugi mũno wĩ mũtugi mũno Ngai nĩndakũnenehia ndakwambararia Roho Mũtheru wa Ngai mũtũũra muoyo ndakwĩogoci ndakwĩogoci tu ndakwĩogoci nĩndakũnengera ũgoci wothe ndakwĩogoci wothe ndakwĩogoci wothe haleluya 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 gũthinga nĩ gwaku gũthera nĩ gwaku ndakũnenehia tu Ngai wakwa we wĩ Ngai wakwa nĩ ndakũnenehia haleluya ndagũtũgĩria Ngai mũtheru ma wĩ Ngai ũrĩa wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi haleluya riba yande yentere mama yande riba shekara mayando hindere mama yande riba shekara bakuyantoro mamazia hai riba kuriantoro mamazia hai riba kuriantoro mamazia I worship you hindere mama yande riba shekayande uabudiwe tu rima yande riba shekayande hallelujah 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 riba shekarama yande riba kuyatoro momozia riba kuriyatoro momozia riba kuyatoro momoyande hallelujah you're worthy wewe ni mtakatifu wewe ni mtakatifu wewe ni Mungu mkuu wewe Mungu mkuu wewe ni Mungu mkuu wewe ni Mungu mkuu ninakuabudu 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 tu na kuinua milele na kutukuza milele na kuabudu tu na inua mikono yangu juu kuliabudu jina lako hallelujah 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 tunakuabudu na kukupa sifa ni kwa sababu unastahili. Asante Mungu wetu, pokea sifa, pokea Jehovah, kehoti wa mothe, unene waku ni waku gegania, turere ciothe ni kuinamage
Jehovah, Jehovah, kihoti wa mothe, unene waku, ni waku gegania, turire ciothe, ni kuinamagirira, nayo ngoro eno igagutia we. We mutheru nikio ndiroiga nindagutia, wiri oguo nindagutia, wira nindagutia, wambararitio iguru muno, nindagutia, nindagutia, akoinamirira, we mutheru nikio ndiroiga, uye baba nindagutia, we wambararitio iguru muno, nindagutia, akoinamirira, we mutheru. Hallelujah. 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 Nyosha mikono yako miwili. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Nindagutia, Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Twahodhaga ya Ngai. Wewe ni mkuu. Wewe ni mkuu. My God, my God, Nakuabudu tu. Nakuabudu tu. Nakuabudu tu. Hallelujah. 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 Tunakuabudu Mungu wetu. Tunakuabudu. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, my master. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Hallelujah. We worship you, Jehovah. Guthera guthera niwe Ngai. Thank you, Jesus. We mutheru kigongona In kia ma. Jesus' name. We Ngai mutugi. In Jesus' name. We Ngai kihoti maundu-ini mothe. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu. Oh yes. Nisikie sauti yako. Bwana, nena nena nami. nena nami Nena nami Bwana,
sema nami na moyo wangu, nisikie sauti yako, nena nami, sema tena, nena nami Bwana, sema sasa, sema Bwana, sema moyo wangu, nisikie sauti yako, sema nena nami. Mwambie tena, nene nawe, nena nami Bwana, manana moyo wangu, nisikie sauti yako, nena nami, sema tena, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako, nena nami. Thank you. Twashokia gatho na twakobararia. Amen. Asante kwa kunena nasi. Thank you Jesus. Asante kwa kunena na mioyo yetu. Thank you Jesus. Asante kwa kunena nasi. Thank you Jesus. Asante mfalme wa ufalme. Oh yes. Kwa nguvu zako. Amen. Twagushokeria gatho. Niguo Ngai. Thengio ni hinya wako. Thank you Mwathani. Thengio ni tha ciaku. Thank you Mwathani. Thengio ni utugi wako. Thank you. Thengio ni wega wako. Thank you Jesus. Thengio ni gukorwo ho. Thank you Jesus. Hamwe na ithuĩ. Ni wega Ngai. Ndathaithanĩra ndungata na ngombo ya wĩra wako. Oh yes. Bishop John Githiri. Amen. Niwe our bishop. Niguo Mwathani. Ndahera mawĩhia na mawagano make. Amen. Ndagũthaitha mũigwĩre tha. Mũigwĩre tha. Agĩtake over kũruta igongona rĩrĩ. Oh yes. Roho mũtheru aroaria thĩinĩ wake. Niguo Mwathani. Roho mũtheru aroaria thĩinĩ wake. Oh yes. Ndacucanga o mũndũ wothe. Oh yes. Ndeheria o mũndũ wothe thĩinĩ wa our bishop. Niguo Ngai. May the Holy Spirit take over. Control. Take over Jehovah Lord. Oh yes. Waria wĩ thĩinĩ wake. Amen. Uge wĩ thĩinĩ wake. Amen. Na waria wĩ thĩinĩ wake. Hallelujah. Akĩruta igongona rĩa Pastor Monica Nyambura. Oh yes. Ndagũthaitha Roho mũtheru ũthamake. Niguo Mwathani. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Amen. Na ndahoya hinya wako. Oh yes. Ndakava our bishop na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Na mwaki wa Roho mũtheru. Niguo Ngai. Thamakĩra ngoro yake na meciria make. Amen. Nĩ tondũ wa hinya waku. Tumũra kanua gaku ũthaithanĩre our bishop ĩra Ngai amũririkane na mwĩke wega. Kila ulimi na kila mguu, kila aliye na uhai na asimame. Nigetha tũthaithanĩre our bishop. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho ndaneana our bishop guoko-inĩ gwaku. Ndahera mawĩhia na mawagano make. Ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩake. Ndahoya ũrĩithie ngoro yake na meciria make. Ndamũkunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thamakĩra meciria make na ngoro yake. Na warĩrie ngoro yake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Gwĩkuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gwĩkuohorwo
kuohoro kũnene thakame-inĩ ya Jesũ gwĩgũtherio kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kuohoro kũnene thakame-inĩ ya Jesũ nĩ maheagwo arĩa maheaga haleluya nĩ maheagwo arĩa haleluya nĩ maheagwo haleluya na Jesũ mwene ile nĩ mathelagio haleluya nĩ mathelagio haleluya nĩ mathelagio haleluya na Jesũ mwene ile mambaralagio haleluya mambaralagio haleluya mambaralagio haleluya na Jesũ mwene waigile haleluya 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 na Jesũ mwene ile nĩ mahonagio haleluya nĩ mahonagio haleluya nĩ mahonagio haleluya na Jesũ mwene waigile sifungwa na daima sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana roho yangu daima inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima tukuza Bwana daima tukuza Bwana moyo wangu daima haleluya tukuza Bwana moyo wangu tukuza Bwana moyo
ya Yesu damu ya Yesu husafisha kabisa na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu kweli na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu kweli na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu asifiwe Mwokozi na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu asifiwe Mwokozi mbinguni tutaimba haleluya kweli mbinguni tutaimba haleluya mbinguni tutaimba haleluya asifiwe Mwokozi ni wega Ngai ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa ni wega Ngai ni wega Ngai ni wega Ngai ngoro-inĩ ndiĩtoria itarĩ nawe ndiĩtoria itarĩ nawe ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa ndiĩtoria itarĩ nawe ndiĩtoria itarĩ nawe ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Semeni amen. Amen. Ugai amen. Amina. Maiki ĩno nĩ ĩrorwo nĩ ĩraruruma mũno ĩcetwo wega ndikanĩrĩre mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Ĩyo githirĩti njega. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church Githurai 44. Mwathani arogocwo. Na twĩ haha na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na ũndũ wa hinya wa Ngai na ũndũ wa ũtorania wa Ngai. Pastor Dan ndehera maguta twambe tutherie kĩgongona tukĩingĩra igongona-inĩ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo. Uga ameni. Na ũndehere mathaga mothe macio ũrona hau. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega na mũroiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na mũrogĩa na tha cia Ngai igũrũ rĩanyu na mũgĩe na ũtugi wa Ngai. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre wĩ mũrathime. Ũngĩona wĩ gũkũ ũmũthĩ wĩ mũrathime na wĩ mũtĩĩkanu tondũ igũrũ nĩ rĩgwĩtire
na nĩwĩtĩkire igũrũ nĩrĩkwarĩirie rĩa kũringaringa rĩa kwĩra arahũka tũthiĩ nawe wathĩka wathĩki ũcio ũtũmire ũhinge mawĩra maku ũtũmire ũhinge biacara ciaku watigania general cleaning Ngai nĩegwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegwĩka ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ kiugo kĩa Ngai ti kiugo kĩa Ngai no gagĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩkũndehera maguta Pastor Dan nĩgetha twambe tũguthũke harĩa kĩharo harĩa kĩhingo-inĩ tuthiĩ twamũre kĩgongona Ngai tondũ nĩwe ũtheragia na nĩwe wamũraga kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Magongona marutĩtwo gũkũ tukũ magaikio rĩera-inĩ, magongona marutĩirwo kũrĩa gĩti-inĩ, nĩmo ndĩrenda gũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũteithagia andũ aku Mwathani, tũteithie na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rungu rwa iria, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba-inĩ cia Freemasons, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai na wĩra wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũthiĩ Reverend Lecho na Pastor Dan, nĩ tũthiĩ inyuĩ njetereire mũndongorie. Bwana asifiwe sana. Magongona mothe marutĩtwo nĩmo ndahotomia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Thugundo ciothe ithugundĩtwo, ikundo ciothe ikundĩkĩtwo, gũkĩrĩka wĩra ũyũ ndwĩrutĩka torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twoiga nĩ hinya na ũtorania waku, na twoiga nĩ ũtugi waku. Twamũra kĩgongona gĩkĩ rĩingĩrĩro-inĩ tondũ nĩho hoheirio Ngai torĩa ũtũraga muoyo. Ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na torĩa wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni kĩhingo-inĩ rĩkĩrutĩka na rĩkĩagĩrĩra, amũkĩra igongona rĩrĩ. Theretia maguta maya na ngamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩtegetwo haha nĩ ndategũra, kĩrĩa kĩambĩtwo haha nĩ ndambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai ũingĩre hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo rĩamũkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rĩngĩ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, ndagĩtheria na maguta matheru marĩa matuangaga na makoinanga macoki ma ndaimono. Ngetĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarutũrũra mahinya mothe ma Saitani, ndaharagania maroho mothe ma diviners, ndaharagania maroho mothe ma hoi mĩhianano, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ thengio Ngai nĩ gũtwamũrĩra kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango ĩrĩa yothe kũbangĩtwo nĩ ndamĩbangũra ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩotheragia na ũkamũra mathabahu. Ndatheria mathabahu ĩno ngĩruta igongona rĩrĩa ngũruta, ũndongorie na ũndeithie nĩ tondũ wa ũtugi na hinya waku. Na warĩa marerora TV-inĩ na karamu gatune magĩkĩra X
nĩ mũtũrĩre wao mekĩra X witũ nĩ raiti twekĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria, ũrĩa wothe ũkũbangĩte nĩ ndabangũra, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbũtũ cia rĩera-inĩ, inyuĩ mũtũmagwo mũke muohe, gũtirĩ kĩrathimo mũkuoha kĩa Pastor Monica Nyambura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, semeni amen. Ugai hinya wothe wa ndaimono, hinya wothe wa hoi mĩhianano, nĩ twaũkania, nĩ twaũtharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni, semeni amen. Bwana asifiwe sana. Tũkuoha irio hau twage gũtheria kĩgongona, ũguo makinya makuo namo nĩ ndamatheria, mwĩrĩ wakuo naguo nĩ ndaũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thakame ya Jesu ĩrokũigana na ĩgũthambia na ĩgũtherie. Nĩ kũrĩ marerorera TV-inĩ marĩ agent cia ndaimono, twakanja TV cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na connection yothe ya ndaimono nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria nĩ ndamĩharagania, nyũmba-inĩ cia members only, nyũmba-inĩ cia Freemasons nĩ ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani, ahoi a mĩhianano. Thikĩrĩriai na mũigue, twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ tũkĩmũingataga kũmũcokia kuzimu, nĩ tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani. Ũtorania wa Ngai witũ ũrotũigana. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangĩerekerio na kũrĩ we, na merekerio kũrĩ ciana ciaku, merekerio kũrĩ biacara ciaku, merekerio kũrĩ mawĩra maku, mothe ndamerekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wewe muohore, na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo nginya nyũmba-inĩ yaku, nginya maũndũ-inĩ marĩa me maku ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre we ũrahũra rũhĩ rũhũtu na ũrahũra rũhĩ ng'aragu. Mwĩre hũra rũhĩ rũhũnu rwĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, rũhĩ rũtarĩ rũhũtu, rũhĩ rũtarĩ na ng'aragu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Cũcũ wa kĩgongona nĩ oke na gũkũ mbere na moke na mũriũ ũrĩa mũkũrũ tondũ nĩ njũĩ gũkũ, ithe wa mbũi. Mũgererie haha gatagatĩ mũke ũguo, nĩ mũkuonio harĩa mũkũingĩra, na nĩ inyuĩ twetereire. Mwathani erogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie twĩ igongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrwamũkĩra maguta marĩa megũitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kai o haha, ndenda kũmũhe njĩra ũmũthĩ, mũgerere haha. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda mũgerere haha ũguo cũcũ wa kĩgongona, mũgere ũguo, mũingĩre harĩa wabici ndĩmũkoreho, ndĩmwĩre ũrĩa mũgwĩka. Ndenda kũmũhe wĩra, mahũrĩre irũhĩ. Ingĩrai tu mũtigetigĩre, ingĩrai tu mũingĩre na hau ũguo. Mwana mũkũrũ na ithe githĩ to tondũ ũmwe? Acio nĩo mekũndehera Pastor Monica. Mwathani erogocwo. Atungatĩri ndĩrenda tũthiĩ harĩa mũrango-inĩ. Atungatĩri othe a Theophilus nĩo ndĩrenda tũthiĩ harĩa mũrango-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Ainithia rwimbo inai nyimbo igire na to nginya muke haha mbere inerai hau ite-ini. O hau muri. Gosaigai orekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagirire Jehova Ngai na gutire ati we nowe wiki we nowe wiki kuinamirira we nowe wiki honda kwambarania tunge we nowe wiki wagirire we nowe wiki oh we nowe honda kwambarania nada kugosha piga makofi kwa Yesu. Piga makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. Oh, oh, oh. Ngai monene na mũtũgi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, ingĩona itĩkagwo kumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtũgi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, ingĩona itĩkagwo kumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinagio nĩ maũndũ, kana maguoyoyo nĩmo, ũtikanagĩria nduma-ire, nyoka kũnenera thari. Tabura, okera, nyama, enyewe Ngai ũrĩa ũthĩnagĩra ndoma, aheire Isiraeli muoyo, ĩrĩa wamũririe mĩgate tambura, okera rũhuho rũmakuĩire nyama, nĩwe Ngai ũrĩa ũthĩnagĩra ndoma, niĩ nĩnjũĩ nĩwe. Hallelujah. Andũ a kamera mũkorwo mwĩnja please. Mũngĩkorwo mwĩnja nĩ mũgũtũteithia mũno gũkũ thĩinĩ, no mũkuoya mũkorwo mwĩnja mũtũnge Pastor Monica na haha wabici, mũmũtũnge wabici atanakinya harĩa kĩgongona-inĩ. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinagio nĩ maũndũ, kana kaguoyoyo nĩmo, tũikanagĩria nduma-ire, nyoka kũnenera theri. Niĩ nĩnjũĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinagio nĩ maũndũ,
Hallelujah. Pastor Monica akĩingĩra twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwake nĩ ndĩhandĩte na ndiũĩ kana nĩ moimĩte wabici no tiga moima. Haya tũrorete kũmũgĩra harĩa gate-inĩ. DJ nĩ ndĩhandĩte. Ngwĩhoka ũthakame na ũthiĩ
Monica Kuria, Monica Nyambura wa Kuria, ndũrĩ kĩndũ ũrona na ndũrĩ kĩndũ ũbatiĩ nĩ kuona. Gĩtama gĩkĩ wĩkĩrĩte maitho nĩkĩo gĩatũkire thĩinĩ wa hekarũ. Gĩtama gĩkĩ nĩkĩo kĩahumbirwo Jesu Kristo, gĩa kĩnyũrũri, gĩa gũcambio, kĩa rũmena, gĩa gũthũũrwo, no nĩkĩhotanagĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai. Zekaria anyararire gĩtama kĩa mũraika akĩhingwo mĩario. Ndũkananyarare mũgambo wa Ngai. Ũtungata ũrĩa ũratungata ti ũrĩa ũreciria, no Ngai agũtuĩte maitho make. Kĩheo kĩa ũnabii nĩkĩo gĩ thĩinĩ waku, na kĩamũragwo ũguo ũramũrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩheo kĩa ũnabii kĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai na kĩheanagwo nĩ Ngai, na ti andũ aingĩ makĩamũkagĩra na njĩra ya wamũri. Amũkĩra kĩheo kĩa ũnabii ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Elija rĩrĩa atuire gũkua, nguo yake ya igũrũ amĩnengerire mũndũ gwĩtwo Elisha. No niĩ ndiragĩkua, ndĩ muoyo, nyita gĩthii gĩakwa ũnyume thutha. Ũnyite o hanini ũnyitithio na ndũkarute gĩtambaya maitho. Bwana asifiwe sana. Monica Nyambura ũthiĩ ũkĩnjokagĩria ciugo ici. Nĩ wĩharĩirie gũtungata Ngai na ma roho? Uga ĩĩ. Hallelujah. Nĩ wĩharĩirie gũtungata Ngai na ma roho? Ĩĩ nĩ ndĩharĩirie. No ngahe kĩndũ ũrona? Aca. Uga aca na hinya. Aca. No ngahe mũndũ ũrona? Aca. No ngahe mũndũ ũraigua? Aca. Matũ nĩ mahinge, maitho nĩ mahinge. Bwana asifiwe sana. Monica Nyambura nĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Daudi akĩĩrirĩria na akĩrathimithia arĩa mamũthaithire maingĩre kĩgongona-inĩ. Maitho maya maku matikae kwĩrorera andũ aya, matũ maku matikae gũthikĩrĩria andũ aya. Nĩ waigua Monica Nyambura wa Kuria? Ĩĩ nĩ ndaigua. Uga nĩ ngwĩka ũguo Ngai ahotithia. Nĩ ngwĩka ũguo Ngai ahotithia. Harĩ kĩũria ngũkũria, Mwathani wa ũgooci akoragwo arĩ ũ? Uga nĩ Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra ũgocete. Ũcio nĩwe Ngai ngũtũũra ngocete. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũũra wambararĩtie. Ĩĩ ũcio nĩwe Ngai ngũtũũra nyambararĩtie. Mwathani wa ũgooci nĩ kũrĩ na maũndũ ekaga, na nĩ kũrĩ na ũtugi arekagĩrĩria kĩgongona-inĩ. Ndũkanae kwananga ũtugi wa Mwathani wa ũgooci. Ũtugi warekereirio Danieli, ũkĩrekererio Shadraka na Meshaki na Abedinego, na nĩ wakorire Gideoni nginya mĩgũnda-inĩ wa ithe. Ũtugi wa Ngai ũkũrutĩte gĩthaka-inĩ gĩa thoguo, ũgakũruta itũũra-inĩ rĩanyu, ũgakũruta kũrĩa ũciarĩirwo na kũrĩa ũkũrĩire, ũgakũrehe kĩgongona-inĩ. Uga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na Ngai ũhotithie gũthiĩ na ũtugi ũyũ waku. Na Ngai ũhotithie gũthiĩ na ũtugi ũyũ waku. Iheo iria iheanagwo cia kĩgongona nĩ nyingĩ, nacio ũtugi wa Ngai nĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ na nyũmba ĩheanagĩrwo iheo 5, nĩ kũrĩ na nyũmba ĩheanagĩrwo iheo 9, na ici ciothe igocithagia Ngai witũ. Ngai witũ arokũhotithia wĩgwatĩre iheo ciothe iria wĩriragĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Uga nĩ ndaciamũkĩra. Nĩ ndaciamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Monica Nyambura nĩ wĩharĩirie gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ĩĩ nĩ ndĩharĩirie. Uga nĩ ndĩharĩirie kũmũtĩithia. Ĩĩ nĩ ndĩharĩirie kũmũtĩithia. Nĩ wĩharĩirie kuonera Ngai maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Ĩĩ nĩ ndĩharĩirie kũmuonera. Uga nĩ ndĩharĩirie kuonera Ngai maũndũ mothe.
nĩ ndĩharĩirie kuonera Ngai maũndũ mothe. Nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra iheo iria ciothe iheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ndĩharĩirie kwamũkĩra iheo cia Roho Mũtheru. Uga nĩ ngũciamũkĩra. Nĩ ngũciamũkĩra. Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai atuĩka mũndeithia. Nĩ wĩharĩirie kũnyarirwo, kũnyarirĩka na kwĩhumba nguo ya kĩnyũrũri teyo nyitĩte thutha wa mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ ndĩharĩirie. Nĩ wĩharĩirie kũnyũrũrio. Nĩ ndĩharĩirie. Uga nĩ ndĩharĩirie. Nĩ ndĩharĩirie. Nĩ wĩharĩirie kũmenwo. Nĩ ndĩharĩirie. Nĩ wĩharĩirie gũcirĩrwo ũũru. Nĩ ndĩharĩirie. Ĩyo nĩyo nguo ĩrĩa Elisha ahumbirwo nĩ Elijah. We Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ na ũgathamaka matu-inĩ. Elijah ndamenyete matukũ make, no Elisha nĩ amenyete, nĩ tondũ nĩ aguũrĩirio nĩ ariũ a anabii. Na rĩrĩa Elijah agutũkire, Elisha nĩ amenya Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, akĩmũhe kĩgeranio, akĩmwĩra hingũria maitho maku na ũrũthĩrĩrie wone rĩrĩa ndĩtua gũthiĩ ũrĩamũkĩra nguo yakwa ya igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wa Ngai, kũringana na nguo ĩno ndĩhumbĩte ya gĩthii, ndagaithĩrio ũtugi ũyũ Monica Nyambura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gũkirĩrĩria, roho wa gweterera, roho wa gũtaarana, roho wa kũiyũkia arĩa othe moka marĩ ahũthũ na marĩ ahũnu, marĩ ahũtu na marĩ atongu, marĩ athĩni na marĩ itonga, roho wa kũmamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Njukũ ingĩkoima cia kũnũha ndũkanetukanie nacio. Ũru ũngĩgoka wa kũnina kĩgongona ndũkanetukanie naguo. Hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩguo ndathĩrĩria thĩinĩ waku. Nguo ĩyo nyitĩte na moko maku Jesũ ahumbirwo nĩ Herode ĩrĩ ya kũmũnyũrũria. Herode akĩmũhumba gĩthii, akĩmũnyũrũria, akĩmũria we nĩwe mũrũ wa Ngai, we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, we nĩwe ũringaga ciama, atĩ nĩ ũragũraga, ndũkĩragũre nyone. Akĩnyũrũrio, no nĩ tondũ nĩ aiyũkĩtio kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ amũkĩrĩtwo kĩgongona-inĩ, nĩ aiyũkĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Simeoni. Nake Simeoni akiuga, rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũranjugĩra ũhoro, thiĩ ndungata yaku, thiĩ na ũhoreri ngahurũke kũrĩa maroho ma andũ arĩa aku mathiaga. Ndarekererio thĩnjĩri kuma kũrĩa umĩte, ndacokio thĩnjĩri kuma kũrĩa umĩte. Simeoni akiuga, maitho makwa nĩ meyoneire kũhonokio gwa Isiraeli. Ũkorwo ũguo Monica Nyambura, ngũiyũkĩrie kĩgongona-inĩ, ngwamũkĩre kĩgongona-inĩ, na ũke kahora ndũkae kũhĩngwo, no menye ndũrona. Andũ a Ngai ambarariai moko manyu na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani, na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Hingũra andũ aya maitho. Ngai ũrandeithirie kwamũra iheo cia ũnabii kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũranjĩrire ti wamũrani wa kawaida, ona niĩ ndĩwĩmenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa mũrĩithi mwega, nĩ twagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Simeoni nĩ matukũ arakinyĩtie, ithuĩ maitũ ti makinyu. Nĩ tũgũtungata, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgocithia, nĩ tũgũkwambararithia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũnene waku ũrotũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turia maru hau ũrĩ Monica Nyambura, na ũrekie nguo yakwa rĩu nĩ yagũkinyia kũrĩa ũgũthiaga. Bwana asifiwe sana. Eheria madhabahu ĩno hanini, Pastor Dan, Pastor Maina.
kamweherie madhabahu ĩno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Pastor Lucy ukonyite muthigi uyu. Mwathani arogocwo. Haya, Pastor Monica Kuria, Pon Kanyabura Kuria. Nĩ wakinya kĩgongona-inĩ, no ngahe kĩndũ wona. Ndacokia na hinya. Oya microphone. Mũnyitithie rĩu ũmenye ũyũ ndarona. No ngahe kĩndũ wona ũkĩingĩra kĩgongona-inĩ. No ngahe ngari wona. No ngahe mĩgũnda wona. No ngaharĩ arũme athaka wona. No ngaharĩ atumia athaka wona. Nĩ harĩ itonga wona. Nĩ harĩ andũ anyu ũrona. No ngahe mũndũ ũrona. Nĩ Ngai wa gũtongoria kũrehe kĩgongona-inĩ. Na niĩ ngĩkuohora gĩtambaya gĩkĩ, Reverend Choka, ũnyitĩre microphone, ngĩkuohora gĩtambaya gĩkĩ, ndũkanone kĩrĩma kana nduma ũgĩtungata Ngai. Ndũkanone mũndũ mũthaka kana mũndũ mũcong'i ũgĩtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩtama kĩrĩa gĩatũkire kĩa hekarũ kĩahithũririe maũndũ marĩa mahithĩtwo. Gĩtama kĩrĩa gĩatũkire kĩa hekarũ kĩerekeirie andũ othe kĩgongona-inĩ, na Ngai ũkĩmatua thĩnjĩri Ngai. Ndohora gĩtambaya gĩkĩ kĩa nduma, maitho maya matirĩonaga maũndũ ma kũmũcokia na thutha. Maitho maya matirĩonaga ũndũ wa gũtũma tebebe. Matũ maya matirĩiguaga ũndũ wa kũgiria tungate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we Ngai wohoranaga, ndohora rĩtwa rĩrĩ Monica Nyambura kĩhumo-inĩ kĩarĩo. Ndamũtigithũkania na kũrĩa aciarĩtwo, na ndamũtigithũkania na ũrĩa atuĩtwo. Ndamwerũhĩria irĩkanĩro, na ndamuohora cioho-inĩ ciothe anohwo nĩ ndaimono, ciothe anohwo nĩ Saitani. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ũtorania wa Ngai witũ. Ndoha rũrĩmĩ rwake rwaragio kiugo gĩaku, rũrathagio maũndũ maku, namo moko make nĩ ndamatheria. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mangĩkarathima mũndũ akarathimĩka, mangĩgatheria cikaro, gĩikaro kĩu gĩgathera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria magũrũ make, kũrĩa guothe arĩtũmagwo nĩ arĩthiaga, na kũrĩa guothe arĩthiaga egwatĩra itũũra rĩgatuĩka rĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai wĩyo hithũragia hitho, hithũria hitho cia mwana ũyũ, hithũria iheo cia mwana ũyũ, na kũrĩa cianakunĩkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ arĩa manatwarana nao nĩ ndacihithũria. Ndamwathĩrĩria mĩgũnda, ndamwathĩrĩria ũtonga, ndamwathĩrĩria ũtungata mwerũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, akĩhingũria maitho maya Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Reke ndakone ũnene wa thĩ, reke ndakanetigĩre thamaki, reke etigĩre kiugo gĩaku. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na muge ameni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, we wohoranaga. Nĩ twatuanga mahinya na mothamaki mothe ma nduma, ũthamaki na ũnene wa Saitani nĩ twawagithia hinya. Na tondũ ndarĩ kĩndũ ona, rũgendo rũrũ nĩwe wamũrehe, we nowe ũkamũruta gũkũ thĩ ĩno. Aiyũrĩtwo nĩ ũtugi waku na akinyĩtie matukũ make. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mananyita na moko athire, arĩa mananyita na moko akue, ũyũ ndegũkua. Arĩa mananyita na moko athĩne, ũyũ ndegũthĩna. Arĩa mananyita na moko aharagane, ũyũ ndeharagana. Ndanamuona akĩingĩra, ndarĩ athuri ona, ndarĩ atumia ona. Nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa mũtongoria kĩgongona-inĩ. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu,
we Ngai ũtheragia thereria Monica Nyambura kũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tondũ nĩ ũrĩ hinya agĩitĩrĩrio maguta, ngĩmũitĩrĩria maguta, reke igongona rĩrĩ rĩnyitane na igongona rĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda gĩtambaya ti maguta ndĩramba gwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ambarariai moko kanitha, muge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twekĩra ũira atĩ Pastor Monica Nyambura ndarĩ kĩndũ erorera, ndarĩ kĩndũ ona akĩingĩra nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ũtugi waku wa mũtongoria, nĩ ũrĩithio waku wa mũtongoria, nĩ thayũ waku wa mũtongoria na ũgĩ ũrĩa wa ma. Kĩrĩa ũrenda kũmũgaithĩria, mũgaithĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kanitha tũrĩ o hamwe, abai mũtige DJ. Kanitha tũrĩ o hamwe, kaĩ mũmakire? Tero ũcio mũriganĩtie onawe hingũka maitho. Ti mũndũ wonete, nĩ hinya wa Ngai wonete. Ti mũndũ wonete, nĩ ũtorania wa Ngai wa kũrehire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana 16 ũkokia hau hanini nonegere pastor gakĩrĩa agũturĩria maru ndagakĩnoge mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wanoga no ũikare thĩ angĩkorwo tũtirĩ hamwe igongona-inĩ, na wakorwo twĩ hamwe no ũrũgame tũrĩkie. Rĩu no tũkorwo tũtirĩ hamwe, angĩkorwo tũtirĩ hamwe no ũikare thĩ, na wakorwo twĩ hamwe ũrũgame tũrĩkie no ndagĩka nyinyi. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 17 kenyambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 11. Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndicoka gũkorwo kuo, no aya megũikara o gũkũ thĩ, na niĩ nĩngũka kũrĩ we. Aba mũtheru maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete, nĩguo matuĩke ũmweki o ta ithuĩ. Ta thikĩrĩria, rĩrĩa ndĩratũire nao nĩ niĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu ũhete, na kũgitĩra nĩ ndĩramagitagĩra, na gũtirĩ worire tiga o ũrĩa mwana wa kũũra, nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio. Niĩ ndirĩ mũtungatĩri ngũte, ona wa numa, ona wa njorota, ona wa njarĩrĩra, ndirĩ ona ũmwe ngũthinĩkania. Ndirĩ mũtungatĩri ngũte, ona ũngĩarahũra mbara, ona ũngĩka maũndũ matagĩrĩire ma kũnjorota, ma kuorota mũtumia, ndirĩ ona ũmwe ngũte tiga wa gwĩte. Nĩngũmatũma mathiĩ matũũra-inĩ makahunjie na makarie kiugo kĩa Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, ĩndĩ rĩu nĩngũka kũrĩ we, na maũndũ maya ndĩroigĩra o gũkũ thĩ, nĩgetha maikarage na gĩkeno gĩakwa gĩkinyanĩru kũna ngoro-inĩ ciao. Niĩ nĩ ndĩmahete ũhoro waku, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamathũra,
nĩ ũndũ tia gũkũ thĩ o ta ũguo niĩ na niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. O nawe ndũrĩ wa gũkũ thĩ, ona niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ. Tigai mbara wĩra-inĩ wa Ngai na tigai ũũru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tigai mbara wĩra-inĩ wa Ngai na mũtige ũũru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ka 15. Ndigũkũhoya marute gũkũ thĩ, no kũmaikaria ũmaikaragie matikanathũkio nĩ ũrĩa mũũru. Ngai nĩ aikaragie ndungata yake Pastor Monica ndakanae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru, tondũ we nĩ mwamũre, tondũ we nĩ egũtherio na maguta matheru ma Ngai. Mwathani arogocwo. O tia gũkũ thĩ o taguo niĩ o ũguo no taguo niĩ na niĩ itarĩ wa gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 17 Johana 17:17 maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩamũra rĩrĩa ndĩramũrana nĩ rĩamũrana itherie. Ngai aikaragie ngoro ĩno, Ngai atũragie ngoro ĩno, Ngai atwaranage na ngoro ĩno. Ngai anjĩra maamũre ũmatherie. Kwamũrwo na gũtherio ũtigithũkanagio na gĩko. Ndagũtigithũkania na gĩko gĩothe, ndagũtigithũkania na ũũru wothe, ndagũtigithũkania na kĩhumo gĩaku. Ndorete gũkwamũra ngũtherie, ngũtigithũkanie na ũũru wothe, na ngũtigithũkanie na rĩtwa rĩrĩ ũtuĩtwo, na ngũtigithũkanie na itũũra rĩaku rĩrĩa ũciarĩirwo, ona matũũra marĩa Ngai egũkwĩhokera. Na ndagũtheria matũũra macio mothe ũrĩthiaga nĩ marĩkwamũkagĩra, nĩ marĩgũthikagĩrĩria, nĩ marĩkwamũkagĩra. Waria kiugo nĩ kĩrĩiguĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai kũrotuĩka ũguo. Matũũra marĩa ũrĩthiaga ndakwamũra na ndagũtheria thĩno yothe ya Ngai. Gũtirĩ handũ ũtekũhunjia kiugo kĩa Ngai. Thĩno yothe ĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na thĩno yothe Ngai nĩ akwĩhokeire ũthiũrũrũke ũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ugai amen. Kũndũ tegũthiĩ kũhunjia no kũndũ kũmwe. Kũu no kuo ngũkwĩra ndũgathiĩ. O kwa ngoma irima thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ kũu ngoma nĩ agwatĩire na gũgatuĩka gwake. No mĩciĩ ya andũ aya, matũũra-inĩ ma andũ aya, thĩno ya Ngai umagara yothe ũthiĩ ũkahunjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kusimu gũtũmagwo Jesũ Kristo, ithuĩ no ndaimono tũtũmaga kuo, no ithuĩ tũtithiaga kuo. Ugai amen. Kũrĩa ndagũtũma ũkahunjie nĩ thĩno yothe ya Ngai. Kusimu nĩ gũtũma ũrĩtũmaga ndaimono, no we ndũkanathiĩ kusimu. Uge atĩ ndathiĩ kũrũa na ndaimono irima-inĩ rĩa nduma, ndũngĩtoria. Itoragio nĩ Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha barariai moko manyu na igũrũ. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twetĩkĩra igongona rĩrĩ na nĩ tuohora Pastor Monica Nyambura ahunjie thĩno yothe, na to Theophilus tu, nĩ kũrĩa guothe ũkũmũtũma Ngai, na kũrĩa guothe ũkũmwĩhokera, no tonga wa kĩgongona Ngai mwĩhokere, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehera mũcibi. Bwana asifiwe sana. Nĩjĩa ngĩmaroria ikaĩ mũtungatĩri ũyũ nake ahanire atĩ, na tũrenda kũinũka. Inũka ndũrĩ mũgirie, acio angĩ nĩ marenda gũtigwo. Kana wewe na ihenya? Oh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha atĩ maamũre
ũmatherie. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndĩhokeirwo no kwamũra na gũthe, no kwamũra na gwĩka atĩa, no kwamũra na gwĩka atĩa, no kwamũra na gwĩka atĩa, no kwamũra na gũtheria. Pastor wa Naikuru nake niwe ndiramũra wĩ wiki, ti nyũmba yanyu. Nĩ waigua ti nyũmba yake, ti nyũmba yanyu. Niwe ndiramũra wĩ wiki mũthenya wa ũmũthĩ, kĩamũro nĩ gĩaku wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Sasa wake gongona no uhote kuohora haha, Nderi no uhote kuohora haha, kanitha no muhote kuohora haha. Pastor Maina tondu niwe ukiri pastor munene wa Thika ri ndakiohore tuone. Ohorai Pastor Karo, Pastor Lucy ohorai. Ni ndainuka. Kamwaremo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Reverend no uhote kuohora hau. Mũndũ wakwa Ngai akũrathime na ndakũgaithĩria maguta mothe njeri wĩ kĩgongona-inĩ. Ngeithia na guoko kwega, nisalimie na mkono mzuri, sema amen. Bwana asifiwe sana. Watuĩka mũhiki wa Kristo, wohuo nĩ kĩgongona wĩ wiki. Watuĩka mũhiki wa Kristo, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũgũtigithũkania na Kristo. Teka ũguo tigĩrĩre na wanjokeria mũkanda wakwa. Aya nĩ maremwo, aya matigakũrute kiugo-inĩ kĩa Ngai. Pastor Maina ndagakũrute kiugo-inĩ kĩa Ngai, nyũmba yanyu ndĩgakũrute kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtigakũrute kiugo-inĩ kĩa Ngai. Njokeria mũcibi wakwa, nĩ warĩkia wĩra. Niĩ nĩndakuohora tondũ nĩngũkuohete, no ndinakuohora ũthiĩ ũgeke ũru. Ndakuohora ũgatungate Ngai. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Kĩamũro kĩa Pastor Monica nĩ kĩa mũnabii, nĩ kĩa mũrutani, nĩ kĩa mũhunjia. Wabici ciothe ciĩ thĩinĩ wake nĩrĩ ekwenda kũrũgama nayo. No nginya mũndũ a specialize na ĩmwe, na tondũ ithe nĩ mũnabii wa Ngai ũtonekaga wĩhithĩte, mũnabii ũtoĩkaine matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arohitha iheo ciaku, Ngai arohitha kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ waku. Ũrwaga gũtaũkĩka wĩ gatagatĩ ka andũ. Ona niĩ nditaũkĩkaga, ona niĩ ndiĩtaũkagwo, ona we ndũgũtaũkĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haya DJ. Haya tũhũre na rwarigo rũgarũge. Mũhuri wa rokoko kahumbanariri wakorire ruo-inĩ Ngai ndondigire njoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wanajo ya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũrigi wa ciama ekĩtio nyuguto gĩatirĩrio agĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanabacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaga wanajo ya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũrigi wa ciama.
gĩa kĩnyarire koitarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyo kĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra gũtirima wanajoya igũrũ gĩthĩ mũbacania wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩro Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, DJ. Mutigathi henya inyuĩ. Nĩ mũrenda wĩra? Rehe maguta. Ongerera maguta. Hey, tũtũ nĩ tũ. Okay. Ĩkĩra macio. Pastor Maina, kwa kwenda kũmaiga haha gatagatĩ ka magũrũ. Oh. Nĩũrĩa ndona warora magũrũ wacoka warora maguta. Ĩkĩra mangĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret ndehera nguo icio cia Pastor Monica. Ukarevere lecho. Nyitĩra maya maguta Pastor Maina. Rĩu na gakobia anga nĩ ngũcenjia. Bwana asifiwe sana. Naigera ruhia. Awa wathanire kwa Jesse kũingĩrwo nĩ mũthĩnjĩri wetagwo Samueli na gũkĩingĩrwo ũkĩoya kĩrĩa wendaga. Saũlũ amũrirwo no moko ma Samueli no ũthamaki wake ndwakinyanĩire. Hitho yarĩ rĩitĩrĩrio-inĩ rĩa maguta tondũ Saũlũ amũrirwo na kabũthũ no Daudi amũrirwo na rũhĩa. Kũgerera rũhĩa-inĩ rũrũ ndarũtheria na ndarwamũra na thakame ya Jesu Kristo na maguta marĩa rũkuĩte ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo magĩtheria ndungata yaku ta ũrĩa wathanĩte atĩ maamũre o matherie mwamũre o mũtherie. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩgocithie kũgerera maguta-inĩ maya magĩitĩka igũrũ rĩa Monica Nyambura wa Kuria. DJ tungatĩri thiũrũrũkĩria ihaha tũmũhũre rũhĩ wega. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru. Mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona. Rora rwĩmbo rũu wega ũcokere rĩngĩ. Thank you. Nĩtwekĩra ũira ũgĩitĩrĩrio maguta. Nĩtwekĩra ũira ũkĩamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na ũgĩtherio mũthenya wa ũmũthĩ. Kanitha mbarariai moko manyu na igũrũ muge nĩtwekĩra ũira. Nĩtwekĩra ũira. Pastor Monica Nyambura agĩitĩrĩrio maguta. Cokia rwĩmbo rũu rũingĩ.
gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai nĩ tondũ wĩ ndekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo igũrũ rĩa Pastor Monica Nyambura mũtheria Jehova amũkĩra igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani na tondũ wĩ mũigua tha, amũkĩra igongona rĩrĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndĩrakũrutĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri ona ũnabii ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru kũgerera maguta-inĩ maya matuange mahinya mothe ma ndaimono na matuange macoki mothe ma ndaimono. Maya nĩ maguta ma ũthĩnjĩri na nĩ maguta ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamũra Pastor Monica Nyambura na ndamũitĩrĩria maguta matheru ma kũmũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thingu na ũtheru nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thingu na ũtheru. Mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thingu na ũtheru nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thingu na ũtheru. Yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Harũni mena riũa wake matherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thingu na ũtheru nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tugatĩra Ngai no thingu na ũtheru. Yaririe na Harũni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo
kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩwe warĩtie ũhoro wa nguo cia kĩgongona iria ciahumbirwo Harũni na ariũ ake ndamũra nguo ici Mwathani na ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo na ndaciamũrĩra wĩra waku nĩ cia gũthakaria ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩmũhumba nguo ĩno Mwathani nĩ ũhonokio ndamũhumba ngĩmũhumba nguo ĩno Mwathani nĩ kũmũtheria ndĩmũtheretie na ngamwamũra ngĩmũhumba nguo ĩno Mwathani no nguo ya ruo na kĩeha na kĩnyũrũri no nĩ ũrĩ mũtoranagĩria rĩrĩa rĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa rĩ thĩna-inĩ nĩ ũrĩ mũhotanagĩra nguo ĩno mĩkĩra nĩ ĩrĩhekaga gĩtĩo nĩ andũ nĩ arĩkũrĩkanaga gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ na andũ nĩ mariugaga ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani arogocwo nguo ciothe cia kĩgongona rĩu irihumbũnagĩrwo kĩgongona-inĩ ndũgoke na kara yaku itakũhumbĩte sawa sawa ketĩkĩrio humbe andũ akwa nguo ndĩmahumbe kara no ti ugoka na kara yaku kanjĩra wĩ mũtungatĩri nĩ ndarega nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ
tugatĩra Ngai rũthingo. Nĩ kĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahumbirwo nĩ Herode, akĩhumbĩrwo kĩo nyũmba-inĩ ya ũthamaki ũrĩa ũkĩte kũnina. Na gĩthii gĩkĩ nĩ gĩatũmire kĩnyũrũri kĩonekane, Herode akĩnyũrũria Jesu Kristo, no wĩra ndwagire kũrutĩka. Ona wanyũrũrio wĩhumbĩte nguo ĩno ya gĩthii, ona wakĩrĩrwo wĩhumbĩte nguo ĩno ya gĩthii, wĩra wa Ngai ndũngĩaga kũrutĩka. Ngĩkũhumba nguo ĩno, menya nĩ yaruo na kĩeha na maithori, no waingĩra mathaithana-inĩ na nguo ĩno, Ngai witũ nĩ arĩkũiguaga. Gĩitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Ngai nĩthengio nĩkarĩria ndungata na ngombo ya wĩra waku, ũguo nĩguo arĩtungataga arĩ kĩgongona-inĩ. Ndandeclare Pastor Monica Nyambura Kuria nĩ etĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rora andũ. Haleluya. Nĩndekĩra ũira, cokia rwĩmbo rũu. Maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Mũthenya mũnene, mũthenya twetereire, mũthenya waku wa kũmũrĩrwo Jehova, nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ, wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Yaririe na Musa na akĩmwĩra, nyambũrĩra Harũni mena ariũ ake, matherie nĩguo mandungatĩre, mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tugatĩra Ngai rũthingo na ũtheru. Yaririe na Harũni na akĩmwĩra,
nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcindanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatua ume kanua-inĩ gake nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Hallelujah. tungatĩra Ngai no thingu no theru Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Maguta maya matineagwo mũndũ atwarĩre andũ mũndũ ũtarĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũnyite rũhĩ rũrũ maku ndigwĩkĩra moko atĩ marute moko-inĩ. Sawa sawa. Ndĩrenda gũtũma harĩa gatagatĩ kũrĩ andũ. Na mũndũ wĩna igongona rĩake egũkĩte narĩo nĩ tondũ wa Pastor Monica nĩ ihinda rĩa gũtap that anointing ũke narĩo ikie haha ithandũkũ-inĩ. Nĩ ihinda rĩa igongona. Ndĩrenda umagare na maguta macio menyerere. Ngoja kidogo DJ. Umire namo ũthiĩ harĩ ũguo harĩ andũ arĩa gatagatĩ ka andũ arĩa na tungatĩri nao makume thutha. Ũthiĩ ũrũgame hau mũndũ ũkwenda rĩ oke atahie ndũkahake mũndũ oke aikie guoko. Mũndũ wĩna igongona rĩake nĩ tondũ wa Pastor Monica ũrehe haha na ũikie ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekera ũira
ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru yaririe na Musa na akĩmwĩra nyambũrĩra Harũni menario wake matherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta DJ kidogo tu tafadhali, nataka tuwe na laini nzuri, niposa unaguza unarudi unaketi chini. Haleluya. Pastor Dani reke nguteithie ngumutumite hau gatagati kuri andu riu ni acoke kigongona-ini acio angi moke mamoe kigongona-ini getha umuhuthirie wira uria toete amoere kigongona-ini no undu umwe. Pastor Monica soko haha kigongona-ini na andu aku uke na ngurubu iyo ya andu aku magire maguta riu kigongona-ini macio moima ma gutumwo nie ni ngutumite kundu guothe uthio kahunjie ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ ndekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ ndekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ ndekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ ndekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru yaririe na Musa na akĩmwĩra nyambũrĩra Harũni menario wake matherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ ndekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ ndekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndothingu na ũtheru tuthio kahora tũbange raini wega ikũrũma na ngundi nĩ kũhutia yaririe na Harũni na akĩmwĩra ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũrĩo nĩ wa mũrũ tũre ũndungatagĩra ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta ndekera ũira tene wa mũrũ banga iraini njega na ti kũrũma maguta na ngundi kũu nĩ gũitanga hutia tuo na guoko ũguo nigetha ũtigĩrie andũ acio angĩ o kũhutia tu na guoko ũguo one ũguo kahora. Okay DJ rĩu nĩ manyita no kũhutia tu ũikia guoko tu kũhutia maguta manyinyi tuthiĩte wega noguo mũrathara na maguta mũtharanage gũka kũigua kiugo
na mutige kunegena maguta matinegenagirwo maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru gatera Ngai na thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wakwa muriro Jehova ni warewa ni aciari na ndonyu kigongona-ini wamuriro Jehova mutungatagire nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyamborera Haroni gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru gatera Ngai na thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wakwa muriro Jehova ni warewa ni aciari na ndonyu kigongona-ini wamuriro Jehova mutungatagire nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyamborera Haroni menario wake umatherie niguo mandungatire muitererie maguta tweke muthinjiri nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kieru tugatera Ngai na thingu no theru
kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩ wamũrwo tũre ũnungatagĩra nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcindanaga aninirie rĩo harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kanatharia kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru Thank you. nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai nothingu notheru yaririe na Musa na akĩmwĩra nyambũrĩra Harũni mena riũa mũrathime na mwĩke wega matherie nĩ wajokerie rũrĩ ũtheri ruta wĩra kĩhinyio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mamũkĩra maguta ma pastor mwerũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono nĩ twĩtĩkĩtie hinya na ũtugi wa thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thayũ nĩ waku mwathani na ũtugi nĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Yuke ha Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Kanitha rũgamai o ũguo. Nĩ njũĩ kwĩna kĩndũ kĩrĩa ũkũndeheire na ũkũreheire Pastor Monica. Tũtukanie. No tũgũtukania tiga kũmaka my sister. Bwana asifiwe sana. Nyita igongona rĩrĩa ũkũrehete ũguo na nĩ ũkũnengera na moko. Ndirĩ igongona rĩa mũndũ itekũnyita na ndirĩ igongona ngũinũkia. Ona sadaka ĩrĩa tũkũruta ithuĩ tũmĩtigagĩra mũtungatĩri ũrĩa tũramũra mũthenya ũcio. Katiguo twĩkaga. Mwena ũira tungatĩri. We nĩ ndagwĩtirie ciaku. Pastor Maina nĩ ndarĩire ciaku. Nĩ ndarĩire ciaku. Nĩkĩ ũranjĩta na mĩheho. Ngwĩciragia ũrenda kuga nĩ ndarĩire. Na tutanakinya hau family niguo roiga ndukimete. Family ya Pastor Monica moiga mena bahasa na he ciana iria iciarĩtwo nĩ Monica kũrĩa Eldoret cia mwarimũ Steven nderwo megũkũ na nĩ megũgĩũka makĩgeithie mamu wao. Amen. Ate? Baba wa kana tiguo? Eni. Ciana iria iciarĩtwo nĩ Monica cia kuma Eldoret nĩ arĩ ciana ingĩ okorwo mwĩraga ndarĩ-rĩ hoyai ũhoro ndĩmũhe. Na mũthuri wake etagwo mwarimũ Steven nĩ anko yake mũtikae kũhĩngĩcanĩrwo. Thank you Baba Wambo, the family. Family ũkai nĩgetha mũrehere Monica kĩheo kĩrĩa mũkũmũreheire, atungatĩri makanitha mothe kĩrĩa mũkũrehete mũkũreheire Pastor Monica mũrehe nyamũkĩre. Igongona nĩ rĩkoragwo rĩrongoreirio ũru na nyamũkĩrĩte nĩ ũguo. Ithe wa boy. Aya Na family. mwĩke haraka family, mathaa nĩ mathiu mũno. Abotige Naomi, mwarimũ Gathu. Ticha gathire kũ? Nĩ mũkũruta wĩra ũcio na Pastor Margaret. Haya family hiyo hai mũndehere kĩrĩa mũkũreheire Pastor Monica nĩ niĩ ngũnyita. Ithe wa boy mwathani erogocwo. Nĩngenaga ndakuona my brother. Ndona mwĩrĩ ti mũru. No ndĩragwa mbaca ici ngona nĩ nyimbu wega. Mamarayo meko. Mũtumia wa Ruben Kuria. Ruben nĩ ũyũ toko mwĩraga ndarĩ mũndũ. Nĩ wega gũtangatha hadharani. Mama B. Na nyina wa boy arĩ o gũkũ nĩ magĩũke othe. Family yothe ĩ gũkũ. The whole family nĩ onjetereire. Family yothe nĩ onjetereire nginya arĩa menja. Gerie kũhika hanini. Na ũrĩa wĩ hakuhĩ na Kariuki. Tĩrwo Jimmy harĩa igũrũ. Kimbie haha. Ĩno nĩyo family ya cũcũ wa kĩgongona. Na rĩu nĩ cũcũ wa kĩgongona ũkũgeithia andũ. Ndũgĩũke haha. Amba warie sata nĩ ekwaria thutha. Ndagĩka o ĩmwe tu tondũ mathaa nĩ mathiru. Mwathani agocwo. Ngai atũrathime. Nĩ ndakena ndirĩ na ũndũ wa kuga no kwambararia ndĩrambararia Ngai na kũmũtĩĩa na kũmwambararia. Hoera mwana ũcio wĩ nake gwaku mũthaithanĩrĩre kwĩ Ngai mũtherithie kwĩ Ngai tondũ mũthenya wa rũciũ rĩ tugoka nĩ tondũ wake tondũ tungatwo nĩ gũtiganĩra tũratiganĩra. Ngai atũrathime. Amen. Ithe wa boy geithia andũ ũrũgamĩrĩre ithenya-inĩ rĩa andũ wothe tondũ nĩwe mũkũrũ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Rĩu nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũthee na harĩ ciugo ekũnjĩrĩte ũhoro wacio.
Tuguthoma Psalms 17 verse 20. Pastor Lucy turutire Psalms 17 ciugo cia mũthee ni kuria nĩ mũthoni wakwa. Aya ndathiĩ kũu nĩo ndakorirana na manyitire ũgeni na makĩnduga wega na nĩ kwĩirĩte mũno. Nĩ hinya wa Ngai na inyuĩ mũtiarĩ athaka ũũ ũguo mũthakarĩte mwanyona mũgĩkena. Psalm 17:22. Cũcũ waraĩ wekũ na nĩ atuĩkire witũ. Mathainĩ wa Ruben nĩ arĩ nginya mathainĩ rũ, andũ nĩ gũthaka mathakaga. Na andũ a Eldoret arĩa othe megũkĩte nĩguo ithe wa Mbũi aroiga mũke nĩgetha tũnyitithanie ũndũ ũyũ hamwe nĩgetha ndĩkie. Indo cia igongona nĩ niĩ nyamũkagĩra, wahota kũrehe mbaca ũgirimithĩtie gĩ kwanyu na niĩ ngamĩgirimithia gĩ gwitũ na ngamĩrathima, igongona rĩkagĩrĩra. Inyuĩ etigĩri Jehova mũkumiei, mbeũ ya Jakubu inyuothe mũgocei, namo mũguoyohere. Rĩu no memerekerie andũ aitũ ngumo ya rĩtwa rĩaku. Rĩu no memerekerie andũ aitũ ngumo ya rĩtwa rĩaku. Cokera ũguo Pastor Lucy. Rĩu no memerekerie andũ aitũ ngumo ya rĩtwa rĩaku. Ngũgũkumĩria kĩũngano-inĩ gĩa kĩrĩndĩ gatagatĩ. Amen. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthee John Kuria. Mũtigĩkĩamũkĩra na muge amen kanitha. Na nĩ wega ithe wa Mbũi nĩ gũgĩkinyia ndũmĩrĩri. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ĩno nĩyo yakwa. Ona mũthenya wa kũndirikanĩte wa thutha nĩ wona yakwa ũrĩa hana. Ĩno ĩngĩ nĩ ya kĩgongona. Ngai amũrathime mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici Mwathani, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ici itirĩ ngero ikũgera, gũtirĩ kĩndũ igũthũkia, nĩ kwagĩria ikwagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Njatha-inĩ wĩkũ? Kanitha wa 44 wĩkũ? Kanitha wa ni twarĩkia tata nĩ ngũgwĩta haku kĩtombe tũrĩkie igongona tũtigatukanie maũndũ. Kanitha wa 44 wĩkũ? Atĩ anjagio maĩ nĩ ihĩnyane nĩguo njigua makiuga. Sorry, na ũke kahora haha Hereni ndanahura mũno, ũke wĩmenyereire. Ngai amũrathime. Nĩ niĩ ũranengera bahasha. God bless you. God bless you. Kanitha wa 44. Ndacitheria ciothe na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na kũrĩ megũtũma thimũ-inĩ, kũrĩ megũtũma pembiro-inĩ, ciothe no cia wĩra ũmwe wa Ngai. God bless you. God bless you. Theophilus na ikulu wa 44. Cielendo 44. Ciothe igerere moko-inĩ makwa. Theophilus na ikulu mũrarĩrio. Thenya mũnene mũthenya twetereire. Thenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova. Theophilus kawagwo arĩ twĩ nao. Ngai ũgũka. Tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie wĩra ũyũ. Arata arĩa mokĩte nĩ tondũ wa Pastor Monica
na arĩa aretĩte mũke inyuothe ngĩkorwo nĩ ũretĩtwo na thimũ ũke na ũigane na ũke kahora ane haitĩka maguta thengiũ Ngai akũrathime. God bless you. Ngai amũrathime mũno ndatherie mbahaca ici ciothe na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Iheo ici ciothe nĩ ndacitheria ndaciamũra na agũire Pastor Ruce. God bless you. Ndatherie indo ici ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Aratothe nĩ inyuĩ twetereire mũke kahora haha hena maguta. Gertrude Priscilla Ngai akũrathime kuma kũrĩa Amerika. God bless you. Jethainĩ nĩ moka, Kawangware nĩ moka, nĩ harĩ andũ angĩ twatigia. Okay, gĩũke charity. Thank you Susu wa Ryan. Ũyũ nĩ kanitha wa kuma kũrĩa Nanyuki, na me gũkũ matingĩagĩũka makumĩte thutha Nanyuki. Kanitha witũ wa Nanyuki ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Ruth. Kĩgongona gitũ kĩa Nanyuki na mũke kahora haha mũmenyereire. Nĩ hekũgĩa kapeti haha. Ĩyo nĩ Theophilus kũrĩa Kawangware. Ngai amũrathime. Nĩ waya kanitha wa Nanyuki ĩkai andũ. Ũyũ nĩ kanitha witũ wa Kaguci etagwo Pastor Mũkuha. Ĩkai andũ a kanitha wa Nanyuki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo kanitha ũrĩa ũrakũra narua. Ngai akũrathime Pastor Ruth. Nĩ wĩkĩte wega. Ũcio nĩ kanitha wa Mutaria wa Pastor Carol, kanitha wa Thika Pastor Maina. Ngai akũrathime. Mũthĩ nĩ ũkinyire tene gũtirĩ mbara nene korire itambĩrĩirie. Haya kanitha wa Naikuru ũkai. Kanitha wa Naikuru ndũrĩ itherũ. Nĩ barĩte kanĩ tũkwerũhia kĩhiko Naikuru ĩtaneka atĩ Januari hau nĩ watengeraga mũno. Haha hena kĩheo kĩrĩa kanitha wa Naikuru ũrehete. Hũrĩrai kanitha wa Naikuru rũhĩ, hũrĩrai makanitha mothe rũhĩ. Nĩ twamũkĩra na ngatho na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Riiri wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Twatherie iheo ici nĩtwaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. God bless you. God bless you. Nyambura nĩ ndona no wĩyũmĩrĩirie mũrĩ wa ithe witũ wakĩgera no ũmenyereire Naikuru. Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kanitha nĩ chair ndĩũka na mũhiũhe ndagĩka ĩmwe. Daniel nĩwe chair ndĩ. Hena chair ndĩ na chairman. Nĩ mũkwendaga kuuga ũndũ? Thank you Bishop. Icio nĩ cia kanitha wa 44 but nĩ part iwe ngĩ bado no tũrarehe. Okay. Yes. Na mwarehe mũrehe ndĩmĩonere na maitho. Nĩguo dad. Niĩ ndiĩragĩrwo. Yes. Na mwaga kũrehe ngũka kwanyu mĩciĩ. Nĩ tũkũrehe. Tondũ kĩrĩkanĩro nĩ thiri. Nĩguo. Ngai amũrathime. Na ici ingĩ nĩ cia praise team. Ici cia praise team. Yes. Kecia Karanja. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Githĩ praise team ĩyo ti thaka? Ngai amũrathime. Ruben nĩ uma ha family. Ngai arokĩgocwo mũno. Twatherie indo ici na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na tondũ mbara ciothe ciumaga mbeca-inĩ, ici itikanarehe ngũĩ kĩgongona-inĩ, itikanarehe mbara mũciĩ, na itikanatũme tũcikorokere. Reke Ngai tũgũtĩithie na tũkũgocithie nĩ tondũ wa indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus Media nĩ maroka
nĩ magiũke. Ona Theophilus online nĩ mekũrũgamĩrĩrwo nĩ Gertrude Priscilla tondũ ndaguona Theophilus media abotige hanini DK handũ ha Theophilus, reke tũrigie na Theophilus media, Theophilus online members moke marũgamĩrĩrwo nĩ Gertrude Priscilla neke kanitha ũguo. Ũka Gertrude Priscilla, nĩ twakuona, nĩ tũkwendete tondũ nĩ tũhoyagĩra mũno na nĩ tũnyitagĩrĩra mũno. Mũhũrĩre irũhĩ, mwĩrei karibu Kenya. Niki gikoro mwĩrei karibu Kenya. Na mwĩre Kenya hakuna matata. Arũgamĩrĩre andũ a online tondũ kũrĩ andũ matũmĩte reverend, kũrĩ andũ mekũnduma na Ngai nĩ egwĩka wega. Geithia kanitha ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo, Jesu witũ akumio, Jesu abarare. God is good and all the time. Amen. Ndũkĩmere ũrĩa wĩtagwo. Njĩtagwo Gertrude Priscilla Wambui. Jesu nĩ mwathani. Ndĩ gũkũ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorera igongona rĩrĩ kuma rĩrĩa rĩanjĩrĩirio kũbangwo ndĩrĩ o kũraihu ndieciragia nĩ ngũrĩkorerera, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ arathagathagire wega na ndĩrakinya na ndĩrahota kwĩbanga gũkorwo gũkũ. Amen. Pastor Monica, I'm humbled to be here and congratulations. Ngai witũ gĩkĩro kĩu akũiga atũre akũnyitĩrĩire na ndakanakũrekie na maũritũ mangĩkaingĩha ũkamũririkania niwe wakwa mũrigo no ũgakua tiwo gũkua. Ngai akũrathime. Andũ a online arĩa tũnyitanagĩra nao, arĩa mũrĩ bũrũri wa Amerika nĩ mũrũgamĩrĩirwo nĩ Gertrude Priscilla, arĩa mũrĩ bũrũri wa London, Germany, Israel, Qatar, mabũrũri macio mothe tondũ Theophilus thĩ yothe nĩ international. Ka mũtirĩ mwamenya nĩkĩ mũrang'ethia? Nĩ international na tũkũhunjia thĩ yothe kiugo kĩa Ngai. Ũguo mbeca iria igũkĩra thimũ-inĩ, iria igũkĩra akaunti-inĩ ikũrũgamĩrĩrwo nĩ Gertrude Priscilla na nĩ itũkinyĩire na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ugai Gertrude Priscilla rathimwo hamwe na nyũmba yaku na wĩ karibu Kenya na thayũ wa Ngai ũgĩe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu Gertrude, Ngai akũrathime, ikara thĩ. Theophilus media ndaigua mena ũndũ matigĩũke nĩgetha tũkĩhinge chapter ĩyo. Ona Pastor Dan ena kĩheo. Ũngĩona haha hena kĩheo kĩa Pastor Dan nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Haya mũndũ nĩtũima Amerika rĩu twĩ Kenya, rĩu twĩ Theophilus media na mũhĩkahĩke. Amen. Eya mũrathime. We mũgarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia yũcenjetie wewe mũthambia yũthanĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko kĩganĩra. We mũgarũrania yugarũrĩte wewe mũcenjia yũcenjetie wewe mũthambia yũthanĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko kĩganĩra. Anainĩrwo nyĩmbo ũtatũ mũtheru ũngĩ ũrĩa ũtariĩ ũrĩa wanenga no niĩ ngũtwetie. Mwathani arogocwo kanitha. Niĩ ndĩna kĩheo nĩ tondũ wa Pastor Monica na harĩ ũndũ ũmwe I really desire thĩinĩ wa Pastor Monica ũkirĩrĩria. Ndoka ndajoini Theophilus ndakoria Pastor Monica. I remember niwe wandutaga ũrĩa Theophilus gũthiaga na mbere. Merũ na ndakũbutĩtie agĩkũmĩrĩria. Niwe wagũcokithirie wĩra. Aikwĩra gũkũ tũkũmaga ũguo nĩ bishop na tũkomĩrĩria. Pastor Dani nĩ orĩte. Onake nĩ wakũra nĩ tũrĩ mwĩta kaga kahiũ njũgũ. Kana tiwe wamũmĩrĩirie? Nĩguo. Athiria akĩrĩraga akiuga atĩ nĩ ndahutwo wĩra. Nderwo nĩ bishop ndarenda. Ũngĩaga gũkũma andũ aya no manyite thinga Pastor Maina. Nake nĩ ndamuonetie kanyoni wa ng'ethe. Na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ndamuonaga aingĩra kanitha Theophilus na ikuru twambĩrĩria. Ngacomũka kĩgongona-inĩ tondũ wa guoya na mũtigĩra mathabahu athiĩ na mbere. Ũguo Pastor Dan na Pastor Margaret na arata ake na Theophilus na ikuru no maikĩtie guoko. Ndĩrona o ũrĩa ndicire hĩndĩ ĩrĩa okire
ani no nginya ingie muinainia ndajuge Ngai wa mwaka ũrathime na kwende na wike maũndũ megũkirĩria gwa Pastor Monica ndakorire mbere wakoretwo ero ni Pastor Maina wanjiraga eritwo ni bishop ningakwĩhokera kĩgongona gĩaka na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩitĩrĩrio maguta agĩeterera angĩ macokete magĩitĩrĩrio maguta o agĩetagĩrĩra up to date hatiagĩte atungatĩri makĩria ya 10 maitĩrĩirio maguta Pastor Monica akirĩrĩirie ũguo nĩ ũkirĩrĩria wa mwanya na nĩ ũkirĩrĩria wa magania ngũkwĩra wathiĩ na mbere na ngoro ya gũkirĩrĩria Ngai nĩwe gũgwĩka ũndũ na nĩwe gũtwara kũndũ kũraya. Thank you so much. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto represent. Amen. Ngai amũrathime. Ruben wewe mwĩtĩkĩrie kũingĩra kĩgongona-inĩ mwĩna kuria. Okai mwe kĩheo gĩkĩ kĩingĩre kĩgongona-inĩ nĩ gĩa kĩgongona. O mũhũrwo mbica. Pastor Dan kwĩ hĩndĩ atigĩte wĩra. No nĩ kaũndũ arĩ nako ekĩraga earphone gũkũ. Nĩ ũrona pastor wĩna earphone? Andũ a Ngai mũrĩega na hĩndĩ ĩyo earphone-inĩ. We no ũikare na pastor ta ũcio. Ithe ona niĩ ndiũmĩrĩirie kũrera. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa kũmirwo ndaimono ĩyo ya wanake ĩgĩthira akĩingĩra ũtungata-inĩ wa ũthuri. Bwana asifiwe sana. Aya ndĩigĩigĩra rũcami thĩ niĩ. Pastor Maina we nĩ ngũigagĩra rũcami thĩ na nĩ ũkũrire. Ũguo nĩguo gũtarie. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tutigetie ikinya rĩngĩ rĩmwe rĩa kũnengera Pastor Monica certificate na kũnengerwo ndwarĩtie ndigũkĩendaga warie thutha wĩna kĩheo gĩũke mwathani na ndikwĩrĩtwo. Amen. Mwathani agocwo. Ngai twamũrathime ndakena nĩ Pastor Monica Thonga haha Ngai agwĩke wega na mũrathime. Nĩ ndĩratũmĩtwo na nĩngwenda kwaria ndikwenda kũhithĩrĩra ndĩratũmĩtwo nĩ Josephine Wanjoya na arandũma na ngiri 50 ugai mwathani amũrathime. Ndĩratũmwo nĩ Kezia Ragui arandũma na 10,000 mwĩre Ngai amũrathime. Na nĩ ndũmĩirwo ngerwo nengera Monica na arata akwa koguo nĩ ngũgũikĩria thimũ-inĩ ciringi 382. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega koguo na inyuĩ Ngai amũrathime. Koguo kĩu ti kĩheo kĩa nyũmba yakwa aca njeteire mũthĩa gurume koguo kĩu nĩ kĩheo kĩa arata arĩa mandũmĩte 382 na Ngai witũ amarathime na ameke wega. Amen. Ekorecho geko karecho mwathani kare nĩ gaikarĩire mathabahu. Hallelujah. Kana gakorona haha ka Monica nĩ ndikoĩ wega na tondũ nĩ ndakĩrwo ngĩgurume rĩ ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwana ũyũ gũtirĩ hĩndĩ gũtukaga kana gũgakĩa atahoeire na mahoya make Ngai nĩ amaiguaga tondũ kĩrĩa etagia Ngai nĩ aheaga na tondũ mũtumia nĩ etĩkĩra njarie harĩa makutano nĩ ndakahe plot ya 50 by 100 mathiĩ make ho. Na ndĩkwandĩkwo Monica ĩkwandĩkwo Recho sawa sawa na ndakanage igai rĩa nyina atĩ tondũ nĩ aheo nĩ bishop niĩ nĩ kũhanda ndeka atĩa nĩ kũhanda ndahanda maũndũ mothe nĩ mega nĩ magathi kũmĩona mandĩ menda gwaka kũu make menda gũikara maikare. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Harĩ na ũndũ ũngĩ tũtigĩtie kanitha witũ nĩ ũragĩire na board of directors na omwe member wa directors nĩ Pastor Margaret Karaja ucio ũngĩ nĩ Naomi Muthoni na nĩ ngwenda kũmateithia Pastor Gathu Ndanoka. Our honorable secretary ni our mom Reverend Lecho na ke honorable chairman cia Pastor Monica itigũgĩũka ndũkĩreke tondũ nĩ moimĩrire rĩ nĩ moke. Naomi nake nĩwe abotige Naomi nĩwe treasurer witũ wa Theophilus Church nĩwe national treasurer. Mamu witũ nĩwe national secretary nake Pastor Gathu nĩ member, Margaret nĩ member na board of directors nĩ metĩkĩrĩte
kĩamũro gĩkĩ na makaheo marũa officially nĩ Pastor Monica na makamacokia, na rĩu me haha marĩ atatũ. Pastor Gathu nĩ njũĩ nĩ egũtũmanĩte na nĩ ũgũthiĩ nĩgetha mũnengere Pastor Monica certificate as directors. Tene nĩ ndĩraneanaga, no rĩu wĩra nĩ kũringana nĩ ũnenehire, nĩ wega gũteithia wabici ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩruta wĩra ũcio na ĩkahĩtũkia ĩgakanja, na yahĩtũkia nĩ yahĩtũkia, nĩgetha tũcoke tũingĩre matũũra-inĩ tũthiĩ tũkore Pastor Maina tũmũrie arutĩte wĩra atĩa. Arutĩte wĩra atĩa, mũndũ egũkũrio kũringana na ũrĩa arutĩte wĩra itũũra rĩake. Ĩyo nĩyo certificate ĩrĩa twandedicatĩra Pastor Monica na twamũnengera, tũtongoretio nĩ directors a kanitha na Ngai amũrathime. Na certificate ĩno thikĩrĩrie, kũrĩa andũ meciragia no mathitange nayo, ĩno nĩ ya gũthiĩ kũhingũra makanitha, ti ya gũthiĩ igoti-inĩ. Ũguo niĩ ndirĩ wĩra ndahe Pastor Monica, nĩ Ngai wamũhe, athiĩ akahunjie nakũ, athiĩ akahunjie nakũ. Kĩamũkĩre certificate ĩyo yandĩkĩtwo. Naomi nĩ ũgũtũthomera ũrĩa yandĩkĩtwo na wĩgwete rĩtwa. Certificate ĩno tũraneana twĩ bodi ya kanitha, ngĩmĩthoma njĩtagwo Naomi Muthoni, ĩbatiĩ gũikara nĩgetha Naomi amĩthome. Ndenda gũthomera kanitha mũkĩiguaga, na marĩtwa makwa nĩ Naomi Muthoni, na ngoragwo ndĩ national treasurer wa Theophilus Church, na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Yandĩkĩtwo ĩna logo ya kanitha ya Theophilus Church, na yumĩte thĩinĩ wa bodi ya Theophilus Church. Certificate of ordination. Monica Nyambura Kuria has been issued this certificate in recognition of her status as an ordained pastor of Theophilus Church on 10th December 2022. Na ina signature ya Bishop John G. Dingori na Reverend Rachel W. Kuria, na ina slogan ya kanitha ile ikoragwo yugite no weapon formed against us shall prosper, kuma Isaiah 54 chapter 54 verse 10. Ngai amũrathime. Kengoroge hanini Naomi, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai gũtikoragwo initials. Uga Bishop John Gĩthire Nding'ũri, Reverend Rachel kana nĩ kũrĩ initials Pastor Maina? Gũtirĩ initials. I apologize. Yeah. Okay. Yandĩkĩtwo kana arĩa mamwamũra nĩ Bishop John Gĩthire Nding'ũri mena Reverend Rachel Wangari Kuria. God bless you. Monia certificate ũrĩa ihana, ũcoke ũmĩhand offer kũrĩ Monica. Certificate. No twĩre kũrĩa Pastor Gathu arĩ. No nĩ nyonire ka message. Okay. Certificate nĩ weyo, nĩ mwamĩona ina corporate colors cia Theophilus Church. God bless you. And on behalf of the board of directors, congratulations. Meamukire tumunengere ithuothe twĩta board chairman. Yes. Kaidre. Ndĩmĩrathimĩte. Thank you. God bless you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ to tũthiĩte wega? Andũ a Ngai nĩ mũnogire. Rĩu ihinda rĩrĩ o andũ a kamera makĩhũraga mbica, ndĩrenda gwĩtĩkĩria Pastor Monica nĩgetha arie ũndũ arĩ mũtungatĩri mwamũre. Atĩ arĩ kĩ? Arĩ pastor kĩ? Mwamũre. Karibu mtumishi, nĩgetha warĩrie andũ a Ngai, na speech yaku nĩ muhimu mũno tondũ ya kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Pastor Lucy. Ngai akũrathime. Ndĩmũhe no ina maguta. Oka Pastor Dan ũthiĩ ũcokie indo ici harĩa ciagĩrĩire. Haya, karibu sana. Rugamai kanitha. Kamunogire Ngai. Ũguo nĩguo mũkwamũkĩra Pastor mwerũ. Mũhũrĩre irohero wega. Mwĩre karibuni, karibu sana. Wow. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũine atĩrĩrĩ. Nĩmenyete kĩing'a mũrango no kĩingũra ũingũraga nĩ kwenda nĩndagĩcokia ngatho
nĩ mũrango ahingũrire, mũrango niĩ njetereire, na mũrango ahingũrire. Nĩndagĩcokia ngatho, nĩ mũrango ahingũrire, mũrango niĩ njetereire, na mũrango nĩndagĩcokia ngatho, nĩ mũrango ahingũrire, mũrango niĩ njetereire, na mũrango shokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ we ndũhana mũndũ mirango yatho cia muoyo wakwa tondo watha ciaku Ngai kĩhonokia ũkĩhinga mirango yatho cia muoyo wakwa tondo watha ciaku Ngai kĩhonokia nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra Nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa
ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Mwathani agocwo. DJ ndenda ũnjĩkĩrĩre rwĩmbo rwakwa rwa aciari nĩrĩo gĩtwaraga kĩondo gĩkĩ gĩakwa kũrĩ aciari akwa. Bwana atukuzwe. Watu wa mũndũ nĩekaga kĩ? Na niĩ nĩndathi kũrĩ aciari tondũ nĩ manduga na niĩ ndĩrenda gũcũhũndũka na kũrĩ aciari ndĩrenda gũthi gũtuga aciari ngĩhoyaga kĩ? Ngĩraga aciari nĩndacokia ngatho na ngira Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhingũra mũrango ũrĩkũ. DJ kama uko tayari karibu. Twamũkĩra iheo ici watũhe kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai na ũthamaki wa Ngai. Ũguo warũgamia ũthamaki wa Ngai kĩgongona-inĩ na waũhumba nguo onawe noguo kahumbwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Amen. Thank you. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Nĩ ũroiga atĩ gũtirĩ hingo mũndũ thĩinĩ wa proverb
atĩ amwe maikaraga matekũrĩma na matekũhanda magacoka mageterera magetha. Ngai mũtũra muoyo ngagũtĩĩa, ngakũnenehia na ngakwambararia nĩ tondũ nĩ twĩroreire mwana ũyũ okire gwitũ mwana mũnini atoĩ ũhonokio nĩkĩ, atoĩ kiugo nĩkĩ na atoĩ gũkũrwo nĩkĩ, no mũthia tuĩkĩte mwana mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũtheru, kwana kinya rita tũkarũgama na mwana ũyũ twĩ hatĩka-inĩ, anatũgereria ruo-inĩ, anatũma tũrĩre, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ũtũmĩte tũkene. Rĩ mwana anaita mamira tũtianaira ngoro kũmũgiria, anakinya handũ onake anakinya mũthia, tũtiananoga nĩ kũrĩmĩra mwana ũyũ, tũtiananoga nĩ gũcokia mwana ũyũ njĩra-inĩ. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ ti mwana ĩndĩ nĩ wa mũtua ndungata yaku agũtungatagĩre, na tondũ thutha wa kũhanda ũroiga atĩ mũndũ arĩa igethaga kĩrĩa ahandaga, ũmũthĩ ũyũ nĩ atũhanda. Tũtiũĩ mĩaka igana ona mĩthiru rĩrĩa athambagia cioro na kanitha, tũtiũĩ atĩ nĩ tũgakinya rita tũhumbe, no nĩ watũma ũmũthĩ atũhumbe, nĩ watũma ũmũthĩ twĩkĩre kĩratũ gĩake. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia. Ndario tugi mwerũ igũrũ rĩgiĩ Monica Nyambura, ndario tugi mwerũ igũrũ rĩgiĩ Wamũri ũrĩa mũrũ, ndaria tha ciaku na wega waku na ũnene waku. Ruĩrĩra ngoro yake, tirĩra ngoro yake, no thaithanĩre ngoro yake. Nĩ ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matuithi nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Tũro mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nacio indo ici harĩa cioima ũrocokia kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ riumagarĩro rĩake, ndaria kĩrathimo ihũndũkĩro rĩake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũyũ. Ndũkareke ũmũritũhĩre, ndũgatũme erire gũgũtungatĩra. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria thayũ mwerũ, ndamwĩtĩria gĩkeno kĩerũ. Noguo ahanda ihinda rĩake rĩrĩa maguta mahandwo thĩinĩ wake, ũromwathĩra ciana itũre ihandaga thĩinĩ wake, ũromwathĩra athuri atumia anake na airĩtu mariũkaga kũmũhandĩra nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Mũirigĩre mũrũĩrĩre na ndũkareke kĩgongona gĩkĩ kĩmũrege. Ndamũhoera o favor na ndamũhoera ũgĩ na ũmenyo na guũrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Aria ndagĩka o ĩmwe nĩgetha wĩte anake airĩtu a mwarimũ Stephen nĩ ciana ciaku waria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩgetha tũrĩkie. Amen. Bwana tukuzwe. Hakwa ndenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa we ũkire, ngacokia ngatho mũno mũno makĩria na ngauga Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Bwana tukuzwe. Ndirĩ na ciugo nyingĩ cia kwaria tiga tu gũcokia ngatho. Ijakuwa rahisi, ijakuwa mwaka mmoja, imekuwa zaidi ya miaka 14 kama nasubiria. Bwana tukuzwe. Koguo ngiuga nĩ mũrango wa hingũrwo, mũrango ndiretereire nĩma nĩ mũrango wa hingũrwo. Bwana tukuzwe. Nao arĩa tũrĩkĩtie season itũ ya miaka 14 ya gweterera, onawe mũrango waku nĩ wahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana tukuzwe. Ndũgweterera, nĩ warutwo thĩinĩ wa gatĩ ga gweterera na nĩ twaingĩrio thĩinĩ wa riri ũngĩ mwerũ. Bwana tukuzwe. Ndenda gwĩta ciana ciakwa, ciana ciakwa ciha, nĩ ciana ciakwa njetereire, meko kai maumire nja, nĩ maumire nja, nĩ maumire nja hanini. Nĩngona ciana kũrĩa mwena wa Eldoret, nduĩtwo mamu wao, koguo njugaga nĩ ciana ciakwa na nĩ ciana ciakwa, koguo nĩ magũkĩte na ngakena mũno makĩria. Umire kũraihu, umire gũkuhĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Karibu sana. Asante. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia na tũkũnenehia mũno makĩria. Thengio nĩ ũndũ wa ũnene waku na ũtugi waku, ona tha ciaku nyingĩ.
igũrũ rĩa andũ aya akũ mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na nĩ ndarĩa bararĩa. Twahoya kũtherio na kwamũrwo na thakame ya Jesu Kristo. Ngĩrathimithia ngoro ici cia athuri na atumia, anake ona airĩtu ona ciana. Ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mũthamaki mwene hinya wothe. We nĩwe ũrauga thĩinĩ wa Isaia atĩ thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩaku we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre. Amwe me ihinda-inĩ rĩa gweterera, amwe nĩ kuma marauma. We ũtũmaga maũndũ magĩrĩre ihinda-inĩ rĩaku, mahe gũkirĩrĩria na gweterera nginya ihinda rĩaku rĩkinye, nĩguo marathime na ũmĩke maũndũ mega. Ũguo mokire ũrĩa moka na mahutia maguta kuma rũhĩ-inĩ rwaku, kuma rũhĩa-inĩ rwaku, mũthamaki mwene hinya wothe. Ndũkareke ũthamaki waku kahuka thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Maguta macio nĩ motorania, nĩ makũhingũrwo, nĩ makũingĩra revo ĩngĩ. Mũthamaki mwene hinya wothe, arĩa othe mahutia maguta mena wĩtĩkio atĩ niwe metĩkia nĩ gũtamp matamp kuma harĩ we, nĩ thakame ya kũmahutia. Angĩ mamoya maguta nĩ ũndũ wa maruo marĩa mekwo mĩciĩ, maninĩre maruo mau, hukia mathĩna mau, hukia kĩrĩro kĩrĩa gĩkirĩte mũciĩ ũcio. Amwe moya nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa matũraga mamenyuagĩra ndawa. Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, reke maguta macio twarie ũhonio thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Kwĩ arĩa moya maguta mau makĩenda kũgahĩrwo ũtungata, makĩenda gũtungata, makĩenda gũtungata kiugo gĩaku, makĩenda gũtheremia ũthamaki waku, magaithĩrio ũtungata kuma kũrĩ we Ngai, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mũthamaki mwene hinya wothe, ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogũcokerera. Nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku ona nĩ twarĩambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen and amen. Hallelujah. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega. Ndĩrona harĩa ningĩ ta harĩ andũ angĩ agemu, na ndĩramenya harĩ ona ũndũ maharĩrĩirie. Eha Nyambura na cũcũ wa kĩgongona. Nyambura eko, sister ya Monica. Anga nĩ ũikaraga kũraihu mũnabii wa Ngai. Hallelujah. Ũka nĩgetha wĩke kanitha ũguo. Na ũhiũha ũrĩa ũhiũhaga. Na nĩ arugaga cabaci njega. Okĩte nyendaga wandugĩre ta cabaci. Nĩ oĩ kũruga ta cabaci wega. Ũguo thikũ iria wĩ gũkũ, ngũrĩa ta cabaci tũtheri. Karibu ũgeithie andũ na ũmere kũrĩa umĩte. Mwathani agocwo. Njĩtagwo nyina Ashko, ndĩ mũrathime nĩ Ngai. Nĩ hotetwo nĩ wendo wa Ngai ona wendo wanyu. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Cũcũ wa kĩgongona, kũgeithia andũ. Nake Pastor Maine harĩrie, Pastor Mũkuha wĩharĩrie, Pastor Karo, atungatĩri ũrĩa twĩ nao gũkũ. Ũkwendaga atĩa? Ngwendaga kũmera atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo twathiaga tũkanyua kĩrĩa kĩa guka. Rĩu mũtigacoke kũnyua kĩrĩa kĩa guka, nĩ mwahonoka na mũrĩ ahonoku. Ũyũ nĩ Nyambudi, ndangĩmũhe story yake wa njege. Twarĩire nake njege nĩ mathĩna, no Ngai no mũtugi, nĩ amũrutĩte kũu. Koguo nĩ niĩ ndĩmumĩte thutha, no andũ maingĩ maugaga tũrĩ matha tondũ tũtiganĩte o hani. Karibu sana. Cũcũ wa kĩgongona, ithe wa Mbũi, ũke ndagĩka ĩmwe na ũke na nyina wa Mbũi. Mwathani agocwo, Ngai atũrathime. Nĩ ndakena ndĩ mbere ya Ngai na ndahe Ngai ũgooci nĩ tondũ ũrĩa Ngai amũtugĩte na akamwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda kwaria ũndũ ũmwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahanda mbembe ũgethe mboco. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahanda mboco ũgethe mbembe. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkagĩra ihoru, ngethuthuria thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩkĩ handaga mbere ya Ngai.
kiria ukuhanda wi mutungatiri nikio ukagetha na nikio rahaririria uguo nanie kiria nguhanda kana mushirika kirio kuhanda nikio kugetha rekei tuhande maundu mega megukenia Ngai megutiithia Ngai mekugocithia Ngai na Ngai amurathime. Amen. Cio nä må hunjia nä kä o kuonete ndambia guokoka. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Nderi na Nderi nĩ woyũ. Niĩ nĩ kũgoca ndĩragoca Ngai na ngamũkenerera mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ngĩaria ũhoro wa Monica nĩ mwana wakwa ngĩhika mũciĩ wao. Ngĩhika kwao ari mwana munini muno na toikaraga nake akihana tarĩ irigithathi rĩakwa. Ũguo nĩ ndĩragoca Ngai muno na ngamwambararia nĩ tondũ wa harĩa mũrutĩte na harĩa mũkinyĩtie. Niĩ ndĩramũhoera kĩrathimo kĩa Ngai akĩingĩra ũtungata-inĩ wa gũtungata Ngai. Ngai akũrathime na akũgitĩre. Amen. Amen. Ũcio nĩwe mũtumia wa Nderi, rĩu nĩ tata. Mwathani agocwo. Ndamugeithia thĩinĩ wa Mwathani nĩ mwageithĩka. Harĩtwa nĩ Naomi Karanja na Karanja nĩwe ũcio. Karanja nĩwe ũyũ na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kenya mbendehe ngeithi cia Mjomba. Augire ngeithie Bishop, ngeithie Mam na njoke na agũtũmire na rwĩmbo namba 3 cia mitha Mũgĩkũyũ. Moko matherithie o ũguo ndũnge mũkori wakwa. Agũtũmire ũguo tata? Aca. Okay, nĩ gũkĩnyona. Na andũ moguo. Okay. Na Nyambura ngwĩre Mjomba nĩ akenetio nĩ wĩra waku na coka uga atĩ ũkinye hau ũkinyĩire na nĩ akũhoera maũndũ mega nĩ tondũ nĩ wĩra mwega wĩrirĩirie. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Rĩu nĩ rĩu irigithathi ritũ. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Na ndimũiraga. Halo. Yes, ndikũiraga. Nĩ ma. Twĩhoke Ngai. Nĩguo. Geithia kanitha. Ndamũgeithia inyuothe nĩ mwageithĩka. Halo. Twĩ hamwe? Mũno. Amba ũikare haha. O ĩno. Asante. Atĩ twĩrĩtwo nĩ kiugo twendage Ngai hingo ciothe. Wenda Ngai nĩ arĩkũhea kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga. Wenda Ngai, ona wenda mũgũnda, wenda Ngai nĩ egũkũhe. Wenda ngari, wĩhoke Ngai nĩ ũkuona. Thĩinĩ wa Ngai nĩ ũkuona maũndũ mothe na wĩikaraga mwĩhokete Ngai na mũmwendete. Waigua wanyita icio. Ngai nĩ mwega na kwende pia. Amen. Katalia kwa Mwenyezi Mungu. Thank you. Ndĩna tungatĩri akwa arĩa tũtungataga nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũkorwo na mũcemanio wona twarĩkia igongona rĩrĩ mũrarĩrĩrie mũthenya wa mũcemanio wa kũgaya region ũrĩa ihana. Sawa sawa, nĩgetha twathĩrĩrie wĩra matũũra-inĩ marĩa mũrĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri akwa kamũndegire mũthenya barigici na nĩ ndĩmaingatĩte aya ngamera mathiĩ mahande igongona na tondũ nĩ andũ ogĩ nĩ mathĩkĩte ona pastor Maina no ona nginya pastor Lucio wakawagora no mũingate ndĩmaingatĩte othe mathiĩ mahande igongona no ndĩmaingatĩte atĩ nĩ kũmathũra nĩ kũmenda mũno. Ndagĩka ĩmwe ndĩmaingatĩte nĩ kũmathũra nĩ kũmenda tondũ nĩ ndĩramendithĩria maũndũ mega. Igai rĩao rĩtikae kũrĩo nĩ Aishumaeli tondũ nĩo Isaka akĩgongona. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ nĩ mwathĩkĩire mũgambo ũcio na ũteithio wothe mũrenda twĩnaguo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ithe wa mbũi kĩrĩkie. Hena mũthuri ngwendaga kwarĩria. Baba Rachel, habari yako? Karibu. Tupe maneno 2-3 unaweza kuwa naye. Bwana asifiwe. Amen. Pia mimi sina maneno ya kutosha ya kumwambia ila kusema asanti kwa vile mmejitokeza nyinyi nyote
kukuja kushuhudia Pastor Monica akimwagiliwa mafuta. Tumefurahia, pia mimi nimefurahia, ni tondu Ngai ni muigi wa kiriko, na hindi ciothe Ngai angikwirira kindu ndari hindi atigaga gukuhe, ni tondu ukiririria ni uri Ngai. Ndire na maundu maingi ma kuga, ni thengio Bishop, ni thengio Mam, thengio Pastor Monica. Thaisi we haha ni ngugwathikira ni tondu uguo niguo Ngai augite. No twakinya nyumba ndagagitue riu ningi ni akineneha makiria kana atia atumia kana mukuga atia no guku ni ngumwinyihiria ni ngugwa maguru-ini ni tondu ndwi guku ni pastor wakwa. Twakinya nyumba ni mutumia. Ngai wa moyo wa mũrathime. Ndire na maingi ma kuga ni tondu Ngai ni muigi wa iriko. Thengio ni nyuguga na mungikagia nondu uguo mweyumiria Ngai ndakanareke mwage ona umwe wa kumũnyitirira. May God bless you kwa sababu mmekuja. Asante. Thank you. Amen. Ni thengio. Yendaga ciume nene na tondu ni kwao kũgũranĩtwo ti gwitũ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩaria kana tiguo. Mwathani arogocwo. Amen. Harĩ handũ ngũ-correct Mwangi, one nyũmba nĩ ndungata ya Ngai, one mũciĩ, one mũtumia nĩ ndungata ya Ngai. Ingĩnyarara maguta marĩa ndingĩkinya harĩa nginyĩte. Ũguo nĩ ngamenya nĩ thũmbĩ na ti ithuĩ tũmĩkĩranaga. Nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũmĩkĩranaga. Tũngĩoya ciugo cia ndũrĩrĩ tũcigarũre no itũte, no tũngĩoya kiugo kĩa Ngai gĩtũrũnge nĩ gĩgũtumĩria. Ũguo ne mũciĩ nĩ ndungata ya Ngai, one nyũmba nĩ ndungata ya Ngai. Kana tiguo? Kana tũige ũhonokio thĩ twakinya mĩciĩ? Tũige ũhonokio thĩ, tũihore mĩcibi, tũige maguta thĩ twakinya mĩciĩ? We tũtikuohora, tũgũikara tũrĩ watungatĩ. Kana tiguo Pastor Monica? Mwathani arogocwo. Kana mũkwenda kũiga Jesũ thĩ hanini mwakinya mĩciĩ? Ũguo ũtungata ndũiragwo ona wĩ nyũmba. Ndini nĩcio ihunjagio ũguo, no kanitha wa kĩroho nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtĩa maguta ona me nyũmba. Ingĩira mũtumia ũrĩa kana onake angĩnjira nĩ twatharara, tondu kĩgongona gĩa Theophilus kĩhandagwo na kĩhumo kĩa mĩciĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aya nĩ watungatĩri akwa na nĩ ndĩmendete mũno nĩ tondu wa Mwathani. Eve Josephine na nĩ wathire kaũracokire na ndũnjĩrĩte? Oh, sawa. Oh, ndũĩtigagĩra mũrathimo gĩcokaga. We nĩ thiĩte? Oh. Bishop Kakui kũndũ gũrathio. Oh, sawa. Ndũkĩgeithie kanitha Pastor Maina. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ nĩ gũkena ndakena nĩ tondũ nĩ ndaiguĩte ndĩ mũira hĩndĩ ĩrĩa Pastor Monica akĩrirwo ũndehere gacati ka white na nĩ arehire na akĩrehe ndĩ mũira na agĩcoka akĩrwo kĩgongona gĩa gatano nĩwe ũgakorwo wĩ mũtungatĩri. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na nĩ mĩaka 14 atĩ yeka atĩa? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtaraga, no kũrĩ Ngai nĩ hĩndĩ kĩgongona gĩa gatano gĩakinyanĩra. Koguo Ngai eranĩra nĩ ahingagia, na nĩ ndacokia ngatho Pastor Monica. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ ngũririkanie, thamaki ĩtũraga maĩ-inĩ ma cumbĩ, no yategwo ũkĩmĩrĩa no nginya ĩkĩrwo cumbĩ. Nĩkĩ? Tondu cumbĩ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa maĩ-inĩ ndũtonyaga nyama-inĩ. Koguo na ithuĩ nĩguo ndamwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ mũhuro wa riũa kwĩna maũndũ maingĩ ona mehia marĩ oro kuo, no we wĩtĩkĩre gũikara ta thamaki atĩ matigũtonya thĩinĩ waku. Ngai ndakĩmũrathime. Niĩ pastor wa Thĩka na ndirĩ wiki tũrĩ aingĩ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho twĩna Pastor George haha, pastor wa Thĩka. Uko haha ũguo getha makũmenye ndarĩ na magego maingĩ no nĩ angenagia nĩ tondũ nĩ kijana. Mwathani arogocwo. Kĩnjuge nĩ ngenete nĩ Mwathani nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo na ũthamaki wa gũtũũra. Ngoretwo nĩ ngenete nĩ tondũ ũguo Ngai
ndona Ngai ũrĩa ekaga maũndũ marĩa andũ matakoragwo marĩa andũ matangĩhota gwĩka. Mwathani arogocwo. Nĩngũcokia ngatho na mahinda marĩa tũreragwo ũhoro wĩgiĩ Pastor Monica, ũhoro wa kĩamũro gĩake kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩragĩa na kwĩra Pastor Maina, ndĩramwĩra ndigũtĩra onokorwo gwitũ no kũraya, nyumĩte o kĩgumo kĩrĩa kĩa Mũrang'a, na ũndũ ũcio nĩ wangenia ngoro yakwa mũno. Ndaigua kwenda gũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai nĩguo naniĩ kũrĩkinya mũthenya wakwa na niĩ njĩkĩrwo thũmbĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Nĩngenete nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria igongona rĩa Pastor Monica. Rĩrĩa ndokire Theophilus Church njatha-inĩ ndĩ mũgeni, ndakorire Pastor Monica. Twatungataga nake kwarĩ na gĩthomo gĩa gũbundithia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tũgĩtungata na Pastor Monica na tũgĩtungata wega, hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũru. Kwa Ngai akũrathime mũno Pastor Monica, ngakena nĩ ũndũ wa ũtungata wa Theophilus Church, nĩ tondũ no tũraingĩha atumia matware kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa thĩ ng'ima, mategwĩtigĩra, mena authority ĩrĩa Ngai arekereirie, na nĩgetha tũhote gũthara mĩoyo mĩingĩ. Kwoguo Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nĩ ndakenerera igongona rĩu. Ngai agũtũrie na akũnyite na guoko gwake kũrĩo, agũtongorie na ndũkanahorie mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Njĩtagwo Pastor Caro na ndungataga mwena ũrĩa wa Jos Kamtalia, mwena wa nĩ Machakos County. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njũĩ twĩna andũ gũkũ, Ngai ameke wega arĩa mekire. Amen. Mwathani akumio. Mwathani akumio. Njĩtagwo Pastor Mũkuha kuma itũũra rĩa Kaguya. Mwathani akumio. Nĩ gũkena ngenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ ndakorire mũirĩtu ĩra ũcio ũngĩ mũirĩtu ũgũthaka na niĩ. Mwathani akumio. Tondũ nĩ okaga akanjĩra we narĩ gacoda, amwĩra ca ihinda nĩ rĩkinya. Ngĩmwĩra ndamũkũrire ũnjĩtage atĩa? Mwathani akumio. Ndamwĩrire ni ndĩ guka wanyu. Mwathani akumio. Na ndakena nĩ kuona atĩ nĩ tuongererwo thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Mwathani akumio. To Biblia yuga wĩra nĩ mũingĩ, aruti nĩo gũtarĩ. Mwathani akumio. Kĩrĩa gwekĩka, Monica nĩ ararĩ mwamũre nĩ igũrũ, no ũmũthĩ twagĩa na confirmation ya gũkũ thĩ. Mwathani akumio. Kuma kũrĩ aciari aitũ. Mwathani akumio. Ũguo Bishop oigire nĩguo ona ithuĩ no atũitĩrĩirie maguta, na kĩrĩa ekĩte nĩendete Ngai na nĩendete mũndũ gũtĩa kĩ. Mwathani akumio. Kwoguo nĩ ngenete nĩ ũndũ wa aciari aya, na ndaigua oria kũrathire Maina ona ndithiĩte ndĩ gũkũ na magũrũ maigana. Mwathani akumio. Amen. Njĩtagwo Mũkuha, ndungataga Kaguya. Mwathani akumio. We ũranjĩndorera wĩ hakuhĩ na gĩthũngũri ka mahendu na kwĩria iria irigicĩirie Kaguya, ũkamwori thata wanu nĩ ndagwĩtĩra keca tũrũgie mwaka hamwe. Ngai amũrathime. Amen. Tũtengatengerie. Mwathani akumio kanitha. Praise God. Amen. Ona niĩ no gũkena my Pastor Monica, Ngai akũrathime na ihoya rĩa ngoro yakwa nĩ ibuku rĩa Genesis chapter 18 verse 17 harĩa haratwĩra hĩndĩ Sodomu yendaga kũninwo, Ngai akĩũria nĩ ngũhitha Ibrahimu ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩguo nina itũra rĩa Sodomu. Wathiĩ na hau mbere nĩ ũkuona ndamũhithire ndundu. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai ndakana kũhithe ndundu na atũre akũiguĩte nawe ũtũre ũmwathĩkĩire, nĩ tondũ we nĩwe ũratũbatara. We ithuĩ nĩthuĩ tũrabatara Ngai. Ngai nĩ aiganĩtie arĩ o Ngai. Kwamũrwo reke Pastor Monica ũtungate wĩra wa Ngai, na harĩa aciari akwa kĩroho Ngai amũrathimage mũno, nĩ tondũ nĩ ũndũ wa bata mwĩkaga ngoro citũ, ngatuĩka mũira wa kuga Jesu nĩ Mwathani kũgerera kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mwathani wa muoyo amũrathime. Hamarĩtwa nĩ Daniel Mburu.
Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Eke njuge nani nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa Pastor Monica. Ndamenya atĩ kũrĩa tumĩte arĩ mwana wakwa wa Sunday school. Koguo nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ũngĩona kĩrĩa wahandire Ngai akĩambararĩtie na akamũtua ndungata ti ũndũ wa kawaida. Ngagocia Ngai na ngera rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩrorambarara. Mwathani arogocwo. Koguo Pastor Monica, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kũu na kũũmĩrĩria, na ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũtungatĩra Ngai. Ngai arogocwo. Na niĩ njĩtagwo Pastor Ruth kuma itũũra rĩa Nanyuki mwena wa Rikie nĩkuo nyumĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ part ya family na ndĩrĩ part ya kanitha. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Ngai agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Pastor Ibrahim Mwangi na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte mwena wa Naikuru, ndungataga under Pastor Dan Karanja, na ona niĩ ndĩ wa family, ndĩ ithe wa Monica. Mwathani agocwo. No ũcio wathi-inĩ mwarĩ wa maitũ, tumĩte nda ĩmwe, na nĩ niĩ ndĩmũrerete kuma arĩ mũnini, na agatuĩka mũndũ mũgima, akauma gwakwa kahika, na ndĩrakena kuona atĩ nĩ mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Na angĩ marĩ o haha no magereire rungu rwakwa ndĩ mwarimũ wa Sunday school, na Ngai nĩ mwega. Mwathani agocwo. Ndarĩ mwana wake wa Sunday school. Gĩtũhũrwo mbica na nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ baba no ndĩmũhĩmbĩrie. Arĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school, nĩwe ũnderete. Ngai akũrathime. Ndeciragia nĩ Ibrahimu wa Bibilia. Ndacokire kũmenya baadaye na nĩ ngwendete. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Nĩngenete gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa Theophilus. Andũ aya Ngai nĩ aciari akwa na nĩ njĩtĩkĩrĩte matuĩke aciari akwa ona ndĩ na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo, tondũ Ngai ena gĩtũmi gĩa kũndehe Theophilus ihinda ta rĩrĩ, na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ mega me mbere Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru, na no tũkuona ũrĩa Ngai egwĩka. Niĩ ndĩranyitanĩra na Pastor Monica ũhoro wa gũkirĩrĩria na gweterera Ngai. Ndaneterera Ngai na ngamuona, na nĩ njũĩ Ngai nĩ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Koguo nĩrĩo njetereire. Twĩna family yakwa Pastor Mary ndanahota gũka hamwe na niĩ, na nĩ njũĩ nĩ aratũhoera. Koguo Ngai no egũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩngenete still nĩ gũcuhudia kwamũrwo kwa Pastor Monica mũthenya wa ũmũthĩ, akĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata rĩu na kiwango kĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aratũtwara kũraihu, tondũ ũrĩa wambagĩrĩria wĩra nĩ aũrĩkagĩrĩria, ndatigaga gatagati, nĩ akinyanagĩria. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ manene me mbere kanitha wa Theophilus, na ndĩrakena ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩarĩria kanitha wa Theophilus, andũ matũnganĩte kuma kũndũ na kũndũ Kenya ng'ima. Ndĩmwĩra Ngai nĩ aratũtwara haraihu, na twĩtĩkĩre Ngai atũtware haraihu, na tũnyitanĩre na ndungata ici cia Ngai, Bishop witũ Reverend John Githire na Reverend Lecho Wangari, tũnyitane hamwe nao na atungatĩri arĩa angĩ twĩ nao gũkũ, na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime na muonekanĩre. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngeithie ũguo. Njĩtagwo Pastor Regina, nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Nĩ ngũrehe apologies ya Pastor Mwai, our bishop, na Pastor Monica. Tikũrega aregire gũka he andũ agũtengerete, na nĩ ndagĩũka ngwĩciria nĩ waciamũkĩra. Nĩ ngũririkana ndongoragia wana youth thĩinĩ wa Theophilus Church, ndĩ matroni wao, na nĩ ngũririkanaga hĩndĩ our mom anĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kĩnene mũno akiuga Pastor Regina na Pastor Monica nĩo megũtongoria wana youth. Ngĩigua ta ngũinamĩrĩra na kũu ũguo thĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũkenera Ngai tondũ Pastor Monica anyitire guoko akĩnjĩra nĩ tũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho
nĩ tondũ rĩrĩa ndanetha advice kwĩ Pastor Monica twananyitanĩra kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakenera Ngai Pastor Monica, may the Lord bless you na gwĩke wega nĩ tondũ wa advice yaku na hau nginyithĩtie wana youth. Wana youth, Bwana asifiwe. Wana youth, Mwathani akumio. Amen. May God bless you. Amen. Hallelujah. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa yamũrĩire. Kwoguo niĩ ona itangiuga ndĩ mũkenu na niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda tu nĩ kwendithĩria Pastor Monica maũndũ mega, tondũ nĩ niĩ njiarĩrĩirwo we, nĩwe ũciarĩrĩirwo niĩ. Kwoguo Ngai ũrĩa ũtũragia ndungata arogũtũria na riri wake. Ngai ũrĩa ũtũragia maguta arogũtũria maguta make memerũ o mũthenya na matikana kũre. Ngai ũrĩa ũtũragia iheo arogũtũrĩria iheo igũrũ rĩtikana gũthame, rĩtũre rĩkwanĩrĩirie ũtukũ na mũthenya. Irera rĩa matu-inĩ na ime rĩa matu-inĩ rĩtikanage gũgũtatĩra. Ũguo noguo ingĩkwendithĩria na ndĩ mũkenu. Ngai akũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ngetwo Pastor Josephine, ndĩ mũhonoku, ngoro yakwa ĩna gĩkeno. Amen. Nĩndakena nĩ kuona ndungata ya Ngai ikinya rĩu atuĩka wa gũkinyĩrĩkithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩngũkenagĩra Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa ndakinyire gĩkĩro gĩkĩ gũikara na my mom haha rita rĩa mbere anjĩrire Pastor Josephine, ndakwĩra ũigue no wakinya na wenderea gũkorwo gĩciria mũno nĩ ũkũgũrũka. Bwana asifiwe. Na akĩnengereria ndungata ya Ngai, nayo ndungata ya Ngai ndire nginya horere. Bwana asifiwe. Akĩnjĩra mwaki ũyũ woka ndũkũhorera, ngũthiĩ na mbere na kũwakĩrĩria. Amen. Na ningĩkorwo nĩndokĩra na ngĩkorwo nĩndahota gũthoma kiugo gĩtho, ndirikana ndokĩra itekũmenya ona gũthoma kiugo kĩa Ngai, itekwĩmenya itegwĩkũrana, no makĩnyita guoko mena ndungata cia Ngai. Kiugo nĩngenete nĩgũkorwo hamwe na inyuĩ na nĩnjũĩ ndirĩ ũrĩa ndahanaga nĩ ũthondekete. Ngai wa mwakũrathime na agũtware kũraya ũkĩrĩithia ng'ondu cia Ngai. Thank you Pastor Monica. Thank you. Ririkana rĩrĩa wetirwo nĩ Ngai mwetirwo mũrĩ andũ gĩkundi, amwe magĩcoka na thutha na igũrũ, nao ũkiuga nginya ũgakua. Mwathani agocwo. Ngai agwĩke wega Pastor Monica na akũrathime. Ũtugi wake ũrogi igũrũ rĩake. Nĩ wĩra waigĩrĩrwo ciande-inĩ ciaku wa ngoro ici cia andũ a Ngai. Na nĩ wega ta kiugo werwo nĩ Bishop kũrĩithagia ngoro ciothe, ĩrĩa ngũrũ nginya ĩrĩa nini, nĩ tondũ niĩ nĩ ũngũrĩtie makinya maigana ũna ingiuga nyitĩrĩire ngoro yakwa na njĩra nene. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngetwo Pastor Irũngũ kuma Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku na atũire mwĩhokeku na ndahuana mũndũ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mam na dad. Ngai amũrathime ona nĩ ũndũ wa gũtwamũrĩra ndungata. Ngai wa muoyo akũrathime Pastor na agũtware kũnene. Ndĩmwĩtaga Pastor wangu na niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no njuire aliyetenda haya, aliyetenda haya, sisi wote tunakuinua Mesia, uliyetenda haya, uliyetenda haya, uliyetenda haya, sisi wote tunakuabudu Mesia, uliyetenda haya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Pastor. Nĩngenete ona ndiũ ingiuga atĩa, nĩ gĩkeno njiguĩte gũkena na ndirauga ũguo ndĩyugithie kumia ngoro-inĩ yakwa mama. Nĩngenete Pastor
nĩ ngenete mũno nĩ Ngai gũtwongerera thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Ũrathimwo nĩ Ngai agũtũũria tũrĩa akũhithĩte na tũrĩa ahithĩte ũtungata ũcio waku tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Na niĩ ngetwo Pastor Dan Karaja wa Waithĩra. Waithĩra nĩ ũyũ wakana wa mbui muthenya barigi cie guku tikabongere kainuke. Waithĩra nĩwe ũyũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ngatĩĩa Ngai witũ. Thank you Pastor Moni. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na tũrĩa kũgitĩrĩte. Nikire ndathi na mbere na kuhoya no Ngai ahe mbegũ ya gũkirĩrĩria ta ĩrĩa wĩ nayo. 14 years down the line ũikara ũkirĩrĩirie na nĩ Ngai tondũ arĩa mekuona arĩa twĩkuo thikũ ici tũroka twaimwo kĩhunjio Sunday ĩmwe ya kerĩ tũkaumagara tũgathiĩ toka tũgetera thikũ igĩrĩ ya gatatũ tũkona ai bishop ndareka ũndũ tũkaumagara tũgathiĩ. No ngatĩĩa Ngai na ngamwambararia nĩ aciari arĩa tũhete matiĩkaga tondũ nĩ wauga na matiĩkaga tondũ nĩ ũrenda, mekaga tondũ igũrũ nĩ rĩaria. Mathani arogoco mekaga tondũ igũrũ nĩ rĩaria na Ngai wa mũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Amen. Mwathani agocwo na niĩ ngetwo Pastor Margaret wa Karaja nĩ honokete Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndakĩndĩra Ngai tondũ rĩrĩa ndĩrathaithanaga nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ona ndiroĩ karũgano ga Pastor Monica ũhoro wa ũtungata. Mwathani arogocwo no nĩ ndĩraheirwo ibuku ndĩrerwo thĩinĩ wa Isaia 60 verse 22 na rĩrĩa ndaigua ũira ũrĩa warutwo mũno mũno nĩ Pastor Dan ndauga kumbe nĩkĩo atĩ during my own appointed time I the Lord will make it happen. Mwathani arogocwo atĩ na ndacoka ndaigua tiga nĩ gũkirĩrĩria gwake muthenya toyo ndũngĩakinye. Mwathani arogocwo ũguo ndakenera Ngai na nĩ ũndũ ũharĩrĩirio na nĩ Ngai ũraugĩte. Mwathani arogocwo ũguo nawe ndũgakue ngoro ndũkaigue to gũcoka na thutha. During his own appointed time he will make it happen upon you. Ngai amũrathime. Atoketie nyina nderi nĩkĩo ngwĩtanagia nake. Okay. Mwathani arogocwo ngũkiugaga nĩ wa Kana family. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matinogaga no reke tũtue nĩ manogire tondũ na ameni ndĩroima. Mwathani arogocwo mũroiga ameni nogu na nĩ ndĩra understand tondũ mathaa no mathia ũkaha Pastor Margaret. Pastor Margaret nĩ ũmwe wa directors arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus na ndekũruta wĩra njaga ekũruta wĩra ordained pastor. Ũguo nĩwe tũgũcoka kĩamũro gĩake. Ũguo nĩwe tũgũthiĩ twamũrĩre mũciĩ wa Naikuru. Nĩmekũbanga na nĩmekwĩra board of directors na merĩa tungatĩri arĩa angĩ mũthenya ũrĩa mekũheana next year ti mwaka ũyũ tondũ mwaka ũyũ nĩ wagĩthira. Bwana asifiwe sana. Twĩna mũbango wa kũgaya region na nĩndĩramenyithĩtie Pastor Maina ũguo nĩ tũgũkorwo na gĩikaro nĩgetha o mũndũ amenye area ĩrĩa arĩ na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka na akĩruta wĩra nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũikarĩirwo thĩ nĩ our mom na Naomi na Pastor Gathu tondũ niĩ rĩngĩ nĩ mũrĩnjeterera mwĩke atĩa kana tiguo nĩ tondũ wĩra no gũthiĩ ũrathiĩ ũkĩingĩhaga na ingĩaga kũgaya wĩra nĩ ũrĩ nditũhĩrwo naniĩ na tondũ mũcerirwo ethe athuri 70 Ngai witũ nĩ andeithie ahe andũ a ngoro yakwa na ngoro ya arĩa barendia gũtungata Ngai. Andũ mategũtukania Ngai, andũ mategũkorokera ithandũkũ rĩrĩ, andũ mategũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame, andũ megũtungata andũ a kĩruka gĩothe mũkũrũ mũnyinyi mwĩthĩ gĩtonga mũthĩni nĩgetha tũkinyie andũ aya matu-inĩ. Tũtiramũtungata tũmumĩrĩrie ploti-inĩ maguta ithuĩ tũmũroretie Jerusalemu. Mwathani arogocwo tũtikũmwĩrĩra ngari nene tũtikũmwĩrĩra mĩgũnda mĩnene tũramwĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie na kĩmũrĩithie na kĩmũmenyerere. Ũka Pastor Monica ngĩrĩkia
nigetha ngunengere kiugo giki amukira Biblia na urorete na guku ngirikiriria nyita. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiu nikio ndakunengera urithie ngoro ici nakio. Maundu mothe mari ongiririria me kiugo-ini giki matire mihuko-ini ya andu aya, matire ibeti-ini cia andu aya. Ndukagarure kiugo giki, ndugatukanie kiugo giki, ndukaingĩrie sarakasi nigetha ũgucĩrĩrie andu. Ingĩhia mahoya tongorio nĩ roho wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ahĩngĩcaga mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũrĩmĩ rwaku rũtikanarie rongo kĩgongona-inĩ, rũtikanarie maũndũ ma gũkenia andũ aya nigetha matikore kanitha. Ndukanathaithe kĩrĩndĩ, no gĩthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai, no thaithe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndukanainamĩrĩre mũndũ na ngari ciake na mĩgũnda yake na mbeca ciake. Maru maku nĩ magũturĩria Ngai wa igũrũ. Tũtũnganĩte na itonga nyingĩ, tugatũngana na andũ aingĩ me igweta, no ndũkanende kũgĩa igweta rĩa wĩra ũngĩ tiga ũrĩa wĩra wa Ngai. Ngai arokũhe bĩba, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka, no ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndũgĩũke tũkĩaria kĩrathimo harĩ ndungata ĩno ya Ngai. Rũgamai kanitha. Kiugo kiu ũnyitĩte na moko maku nikio twakwĩhokera, no twage indo nyingĩ cia thĩ cia gũkũhe, no gĩkĩ kiugo gĩkuĩte indo ciothe. Itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Gĩthũrai, Ngai angĩenda gũkwĩhokera rĩo nĩ ta peanut, nĩ ta njũgũ karanga kamwe tu karĩa mũndũ oyaga agathiĩ akĩrĩaga. He nyũmba nene mũno harĩa ĩtagwo TRM, nĩyo mall ĩrĩa nene na ĩngĩ ĩtagwo Mountain Mall. Indo icio nĩ cia thĩ. Ngai angĩenda gũkwĩhokera ũtonga wa thĩ, nyũmba ta icio gũkũhe nĩ ta peanut. Gũtirabatarania Jesu acoke mũtharaba-inĩ nigetha wĩhokerwo motonga maya mothe ma thĩ. No wanyiha na wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ kũrĩ kũrĩa egũkũroria na nĩ egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai. Arĩ othe njĩra ciao ihingĩkĩte, ndahingũrithia njĩra cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩ ũtungata ũhonokio matũũra-inĩ ũnyitĩtwo mĩgwate, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru matũũra-inĩ manyu, ũtungata-inĩ wanyu, na ndetĩkia Ngai nĩ ekũmuonekanĩra. Mũtigatukanie ũtugi wa Ngai, mũtigatukanie kiugo kĩa Ngai, mũtikendie Jesu. Nĩendirio rĩmwe na rĩa kũigana nĩ Judasi, na mbeca icio itirĩ ũndũ ciamwĩkĩire. Ndũgatukanie kiugo kĩa Ngai, mũtigatukanie Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩyũragĩria. Abararia moko maku na igũrũ wega, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndeithia gũikara ũtugi-inĩ waku, ndeithia ndikanainamĩrĩre mĩhianano, ndeithia ndikanatongorio nĩ guoya ũtungata-inĩ ũrĩa ũhete, na kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ Akalidei, nĩ Ahumenayo, nĩ twamatunyũkithia moko-inĩ ma geri ngero, twamathĩrĩria ya Ngai.
nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũthamaki twakinengera na moko-inĩ maku kĩrũĩrĩre arĩwe kĩgitĩre arĩwe kĩmenyerere arĩwe ũtungata ũrĩa twĩtungataga nĩ wa gũkũgocithia na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni tugĩrwo kĩrathimo kĩa Jehova ro kũrathima nĩ our mom Reverend Lecho nĩgetha tũrĩkie. Amen. Sorry, ndona harĩa hena andũ maraingĩra marenda kuga atĩa matiũke na rua. Nĩ irio. Nĩ irio. Okay, kiuge kĩrathimo no hoere irio. Kwĩna keki. Nĩ gĩũke. Mũtinandĩka programu-inĩ. Mũtikĩhiũhe. Tũtikũhingĩrĩria ũndũ. Igongona rĩa mũndũ rĩega nĩ rĩrĩa rutagĩrwo muoyo wakĩona. Rĩa mathiko andũ mathiaga na mahũa manene maraũndi mangĩ marabu na mũndũ ndaro. Kaba rĩrĩ tũcererwo na rĩrĩkĩrĩre ũrĩa rĩha. Mwathani arogocwo. Ithandũkũ rĩa mũndũ rĩharĩrĩrie rĩu muoyo no ti rĩrĩa akuire. Ũguo no tũkũrĩaga keki. Thank you. Mũira mathondeke metha ciao. DJ twĩhe rwĩmbo nĩgetha ithuothe twambararĩrie Monica tũmwĩre nĩ twekĩra wĩira gĩka atĩa. Twekĩra wĩira gĩka atĩa. Thank you. Reke mathondeke metha ciao. Twambe tũgoce hanini. Naftari nĩ ũkũnjoera video ĩno ya rwĩmbo. Nayo wo wega. Muoyo wega. Tondũ ndũgĩ. Haya, anza tena.
tene wa mũndũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũndũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcindanaga aninirie rĩo Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kanotharie kĩgongona ndukanatua ume kanua-inĩ gake nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũndũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũndũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũndũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũndũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru. Amen. Bishop reke ngwĩhoe ndagĩka ĩmwe tu mũnjĩtĩkĩrie tu atumia nĩ amana meha atumia ciangia my brother moke ihenya ukama marayo ukama majoi ukama mabi tenyera ihenya ukama mawambo ithe tiguo ore mwetu ni atumia bata onao nĩ ũriganĩire ona Pastor Margaret mwĩra irathimwo nĩ Ngai nĩ mangĩrĩ gũkinya tenyerai mũrĩ anini mama rayo ndũrĩ ũrakinya Pastor Dan tuthogerie kĩrĩ ĩno hanini madhabahu ĩno thongei na Pastor Maina nĩkũhota wĩ wiki Pastor Biago nĩ mũndũ wiki madhabahu endaga andũ erĩ ũkai haha mahũrĩra irũhĩ wega ka Pastor Margaret matigĩũke na athuri ao nĩgetha mũkĩdansi wega ũkai haha nĩmũronera athuri mũno mwathani agocwo ũyũ nĩ mũtumia my brother ikarai thĩ hanini etagwo mama rayo kana Grace nĩ mũtumia my brother wĩtagwo Ruben na Ruben nĩ haha kush tha cia kũhũra mũtumia waku rekoro ihenya ũyũ nake nĩ mũtumia my brother etagwo Pastor Dan na etagwo Pastor Margaret ũyũ nake nĩ mũtumia my brother niĩ wahika nĩ ndagũteithagia ndatũraga njũthĩta ndĩmwĩtaga mũiru wakwa no ndĩ mũiru tondũ ahikĩtio nĩ guka rĩu nĩ kĩũ gĩkũyũ-inĩ etagwo nyina Mbũi na kĩrĩa mũthuri wake etagwo ithe wa Mbũi na ũcio tũmwĩtaga Apostle nake ũyũ nĩ mũtumia ũyũ nĩwe number 1 nake ũyũ nĩ number 10 nĩ wa Jimmy nĩ mũtumia wa Jimmy netagwo mama Joy kana Ani nako gaka nĩ kairĩtu twendete gaka nĩ kamaitũ ka mami niko kau mũrona nyitĩte nĩ mũtumia wa mwana wa my brother kucio ũyũ mũrona haha mwĩre irathimwo nĩ Ngai mwĩre nĩ twamaka twĩciragia wĩ mwanake no kuma ũmũthĩ tũrĩ gwĩtaga bababi ugai bababi etagwo bababi kaka nĩ kana gake no rĩu tũngĩmeta othe ndĩmetaga atumia my brothers mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru tũine rwĩmbo rũu ihenya ihenya gĩbange ihenya mera-inĩ athaka na athuri ao nĩ marega nĩ moke ihenya kana maheo marũa merungu rwa Theophilus mabatiĩ gwathĩka magĩũke ihenya o mũndũ arũgame he mũthuri wake he mũtumia wake
Haya, Kafes kuja kwa nini? Kwa microphone, kwa kamera. Nimage kinyete. Wapi Ruben? Nakeo ni muthuri wa my sister DJ Hanini na ndimwendete tagwo Mwangi kana baba Karecho na uyu niwe mutumia muhimbirie ndura muhimbiria ndumuhete kindu ni we oya mami ni arugamire ithenya-ini ruenda makumuconora kuri aratake na niguo kire na mabeste ehe muhimbirie ciande cieri wega ni uguo wega mwena ucio ungi ni ithambo ihimbirie nyina mbui hurira ithambo itoro mwena ucio ungi haya Jimmy himbirie mutumia waku hurira Jimmy rohe ucio ni baby number 10 ni ahimbirie mutumia wake Ruben ni orire kushuka haha tia gwitwa we busy kiraine tutirenda mbica kahaha uhimbirie mutumia waku hurira ikushi rohe rwega kihimbirie mutumia wake babara yo tugwetereire haha ehe acha kuhimbanire kwa mutumia cokera etagirwo second ciganona mwena ucio ungi ambiriria iringi riu mwena ucio ungi niki karo ambiriria ringi mwena ucio ungi aca ambiriria ringi warekio kambiriria ringi mwena ucio ungi hurira Ruben rohe rwega kihimbiria mutumia wake we tiga gwitigira Pastor Dan rugama haha aca cokera ringi ni mwaraihaniriria kuhaniririai ambiriria ringi ni miena yeri aca ambiriria ringi ni miena yeri mutarekanitie mwena ucio ungi one riu uguo mahurira iruhe mera marathimwo ni Ngai ithe twina my sister no ithe tutari andu my sister mekire uguo ithe turi airetu no mukugia Ngai turenda kuina mundu aikarani na mutumia wake Pastor Dane himbiria waku no muhimbirie wega uguo aha haya nitukiinei inywe ni muguka muhimbirie bishop ehe nituinei ithu nitukwambiriria uthia bishop nduke no nginya ugithaite amen kai wagithie mundu araina na muthuri wake uyu wakwa ndo ikinya mutikarore ikinya ndi mugaciko uguo mutikarore kera rwimbo iguru DJ sabai mutige Hanini no njike uru ka Gladys henya mwina Kafes no njimwike uru ni uria ndorete haria mama midara turirikana uka Kafes ihenya ha Kafes ni atenyere ihenya reke tuinage muira ni makinya ihenya mera imarathimwo ni Ngai na mekwega ni Ngai icio nicio ciana citu cio ni Kafes mekire uguo Kafes ritho riake rikeki-ini mimo mekire uguo ucio niwe mimo riu rugamai haha himbirie your brother himbanĩria wega muhimbirie your brother wega na mwena ucio ungi tutire na karia kanini kethingira Ngai witu ni mwega nikei tukiine rwimbo ukorugame haha na hena twana tungi ginya bless ginya reke twambe tuine beta na mani mukuona ta ciana nyici ta kanitha ukoragwo wa family itu tuika na nyina nderi guku nyina nderi ni agiukire gutugeithie ha nyina nderi tukiinaga kahora nyina nderi uka wa ciana 10 ugaine tata wa probox anti wa probox haya tuinaga ine tata wa probox agiukaga
moko igũrũ ndekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kũmũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre akwĩra nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru Ngai aririe na Musa na akĩmwĩra nyambũrĩra Harũni mena ariũ ake matherie nĩguo mandungatĩre itĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru yaririe na Harũni na akĩmwĩra ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩ wa mũrũ tũre ũnungatagĩra nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcindanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thaahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai ndũthingu na ũtheru nindekera ũira ũgĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira atĩ nĩ wa mũrũ
kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na gĩkuno theru. Wow. Ngai amũrathime gĩthimo ikare thĩ nĩgetha tũhoere keki. Bishop. Keki no nĩngũhoera. Ithe ndiuma na arĩa marehe. Matigĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa. Ndagĩka nyinyi. Pastor Dan tũcokerie mathabahu. Na tondũ nĩ hĩndĩ ya kũrĩa mũtikanoge o ũguo mwakirĩrĩria. Wambui kadogo. Wambui ufanyie watu hivyo. Simama hapo wafanyie hivyo. Ucio niwe nyina nderi. Shosho wake gogona. Mere mwathani agocwo. Amen. Thank you. Hallelujah. Mwathani agocwo. Kaĩ tũnogire? Ai, githigire ndatuiguĩra tha. Na acoka atũitĩrĩria kĩrathimo kĩa mbura. Na rĩu nĩ hakinya ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na ceremony nyingĩ citithiraga citarĩ na keki. Pastor Monica, with all honor, ukotinie ga keki. As we congratulate you on this day. God bless you so much. Ngai wa moyo akũrathime mũno na akuongerere matuko maingĩ. Ũtungatĩre andũ, ũgatũhe gacame ũrĩa ũkũigua haha. Wĩna gacukari, tũkarĩa cukari, kiugo kĩa Ngai, ũtungata ũgatutukanĩria kiugo. Kwĩ mũthenya ũtũrutaga ũhoro wa teaching, kwĩ mũthenya ũgatwĩraga atĩ teaching no tũrĩgĩa na kĩgeranio, ũgatwĩra kwĩna hĩndĩ ya irathimo, ũkarekereria irathimo, no honio, no tungata ũrĩa wĩnaguo. Tukera Ngai no twĩrirĩrie guo, no Ngai nĩ gũtuiguĩra tha na nĩ agũtũhe. Amen. Congratulations. No utimie. Lakini kuna kimoja. Eno nĩyo yaku. Gaka nĩko gaku. No gaka gatikũrĩo, nĩ gakũgemia. No rĩu gatinie karĩo ũguo. Amen. Hallelujah. Tinia. Ũguo tũikũrũkĩte ũguo. Ũguo nĩguo ũrĩtũthĩnjagĩra kiugo kĩa Ngai, you dissect it. Ugatinia wega, wanjĩrĩirie mwambere ũkĩrĩkĩrĩria. Ngai wa muoyo akũrathime. God bless you so much. Yes. Mũhuri wa rokoko kahumba iri watwarire ruo-inĩ Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ nĩndĩmũbacanie wanandirĩrĩra Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Nĩ kiugo kĩa Ngai ndanengererio na tondũ nĩ maandĩko ndanengerwo nĩguo ngarutana na nderwo ndikana henanie na kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai, how pure it is. Bwana tukuzwe. Na how 44 ni moe. I don't joke with the word of God. Na wapatianga how it is. Bwana tukuzwe. Na niĩ ndacokia moyo kũrĩ aciari akwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio gĩakwa kĩa mbere gwĩka, Bishop wanitestire na mathandũkũ ma sadaka, ũkĩnengereria cabi cia sadaka na ndiarĩ kĩgeranio kĩhũthũ. Bwana tukuzwe. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndarĩ mũhũtu na ndwaiyire kĩndũ na kĩna ndũrĩ waiya na ndirĩ ndaiya na ndirĩ ndaruta.
na bishop ni ajihokeire fegi ciake nyingi ngina pin number na hatire mbeca ire ciora na tiri ndaruta mbeca ona pastor Dani hana uguo. Bwana tukuzwe. Amen. Mamu uguo na taguo ni ujihokeire indo ciaku nyingi pin number ciaku na iria ciana cianyu citari mukajihokera ngina cia save na matikabuate nyu thutha. Bwana tukuzwe. Oguo kigeranio giakwa kiari kia mbere heigo wandomire cooperative ndware mbeca na ngiriganirwo gukwira ndire na tigiti ndaumire ngomongo ngina cooperative Zimmerman haria mithema maguru na ndari na makiria ma ngirigana rimwe ria kindu no ndiarutire cia tigiti tondu ndieritwo ndute cia tigiti ndathi ndakori raini ndaihu muno ndarugamire hau na ndiari na mbeca cia kugura soda no ndiarutire tondu ndieritwo ndute cia soda na ndariki ndacokire ongomongo maguru tondu ndieritwo na karithiti ndina koguo muthenya wo muthi mukijihokera maundu manene ndirakena muno makiria weterera it's not in vain. Pastor Maina ndatwarire sati muthenya ucio na undu wa magegania hindi ya birthday ya bishop tomifagire hamwe na Njuguna my brother in law na mom dera Rachel leo tunaenda birthday ya bishop akijereta kumnunulia gift ngimwira ni sawa tutafika west tutaingia kwa supermarket utaniambia nini unataka kununua kuchukua twaingira na twarinagi na Ann na Mimo Rachel athire gina rugongo supermarket athire kiruga mashati-ini ya white niyo amiorotire na akimio ndendire kumenya ni mbeca cigana ndio ndekirite sande anatiguo na ngimioya undu ucio ni wangihire muno makiria na kwaria uhoro wa Rachel ona ndatuhoyagira nie na baba wao ona tukihoera irio ugaga kumbuka baba bishop na thaici ruga tulinunua gari V8 sasa tusaidie hiyo ndege inakuja jumi ndio ndakanga hapo mbele na neguka injira. Bwana tukuzwe. Amen. Gacokia ngatho ni undu wa onawe wakiririria na watwika mwihokeku Ngai ni agugukinyia kundu kuria wiriragiria koguo ndoka kucamithia ageni aratakwa aciari akwa tondu ni arata aya ma ni aratakwa ni twaragia beyond cia ciari na ni aratakwa hakuhi muno makiria ndugitinangagie keki tutigũgĩita mata. Thank you. Amen. Wewe nyuma gathutha muno. Muhuri wa rokoko kahubana iri wakorira ruwaine gaido digira njoya na igoro gayoge thodeko wana joya igoro yede mufashania wana direrera motirima wakwa wana jarereria ona itarikuhe amokirogocia gukira gitio wikite manene borigi wa ciama gaiketio nyuguto ndiatireri oru magethugundira uthiro wakwa ugiuka mujoi itana bashana ukidiririrai kana haragaso wana joengo nede mufashanie wana di
aciari nĩ gũka ndĩroka ũkokenete ũmũthĩ ndiraria mũno no ciĩko wĩ karibu sana na ũkage ũguo hĩndĩ ciothe amen Mwathani agocwo cũcũ eha kaĩ mami witũ ekũ kaĩ aneana kĩgongona orire na anti Moki ũguo kina Wambo kujeni mama Rayo kujeni mbio mbio Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga mwana hubera njaga yakwa aciari mwana rowa mbara ciakwa aciari mwana rumwo nĩ ũndũ wakwa aciari mwana conorithio nĩ ũndũ ndanakwĩka maingĩ ndanakwĩingatĩra arata mũciĩ ndanatuĩka gĩkeno gĩaku ona maithori maku na kĩndũ andũ matoĩ niĩ ndĩ mwana ũrĩa mwende gwitũ mũciĩ na mwana ũrĩa mũru bora tukuzwe koguo ngagũca Ngai na ngambararia Ngai nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kuna watho gwĩkĩra mĩbuto gwaku nyũmba ngĩkwĩra we nĩwe mwĩteti niĩ na rĩu nĩ ndetwo ndamwĩrire niĩ ndũkũnjĩra njĩkĩre ũrenda we nĩwe mwĩteti tigana naniĩ we wĩkĩra ũguo werirwo wĩkĩrage naniĩ ndirĩ nderwo hĩndĩ ĩrĩa akanjĩra nĩ ngeke na tondũ nĩ anjĩra nĩwona tuharakishe Yesu Kristo cio mũrũ wa Ngai nĩabatithirio nĩ Johana mũbatithania akĩrindwo rũĩ maĩ magĩtherera Roho Mũtheru agĩũka igũrũ rĩake nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ maĩ magĩtherera Ngai amathira na waganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Haya, tuharakishe kidogo sababu ya time. Tukuje. Nigetha netinio nyingĩ nigetha andũ manengererio wacha watu manengererio. Hani iria ci hau nĩ kũneanwo ũguo. Haya.
tutapea hawa halafu wachungaji tafadhali. Hata watoto wangepewa tu, hizo ziko hapo. Wachukue kama wameenda kuketi chini. Haya. Ndirona andu marahe andu. Ashering tafadhali mtatusaidia. Asha zabiriria ikinaanisha merio biriria raini Watoto no. tunaletewa mahali tulipo hapo, tunaletewa tu hapo mahali tulipo. Toto tokete ni tuheo tudhiore mu tuheto. Chukulia tatu pea watoto hapa. Hizo tunazipata kiasi. Simama hapa. Haya. Uko hapa. Haya, wachukue moja moja hao wakienda. Thank you. Haya, unachukua moja unaenda unaketi chini. Hao watoto wengine wataletewa hapo mahali walipo. Ni maberirie. Haya, unachukua hivyo unaenda haraka. Haya, twende. Thank you. Si ingine ikatwe. Hiyo hata hiyo ikatwe, watu waanze kupewa. Oh, kuna zenye zimeenda. Sawa. Haya. Haya. Ni atukuteri ni mareka. Thank you. Now we can help join the team. And we can get you pale. Shosh. Tafadhali shosh. Haya. Praise ni oje tena ikatotaika. Hapa kuna line moja, hakuna ingine wanaweza gawana. Keki ciothe nditututinirie iturie. Ndio na line ino ndiri na keki neno. Kwa basket ni moja, basket moja. Kuna ingine iko nje. Kuna ingine iko nje. Natoka nje akirudi ndani. Shosho. Nito tuhoe norera hoera irio giuke nigetha. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.